Haha tuguthie mundu aikire ngari-ini yake na uria utari na ngari atigwo haha watigwo haha tuguthie tugwethera uria uguthie nginya kuria mucii na tuma haha mundu wina ngari yake tuguthie nginya haria Santa Mo hetagwo nje ya guthie Kagiaro tutiguthie na njira ya guthie na Nyeri tukuingira na njira ya guthie Murang'a twathie mbere biu haria ni hetagwo Santa Mo haria mbere handu hetagwo Karigo-ini ni ukuona njira ingiragwo ni tuitite coka wa Hoyt iyo niyo njira twaingira hau ni tukurugama ndagika 5 mutungatiri tukurugama ndagika 5 twetanirire hau niguo tukiuma hau tuguthite musafara twathie nginya mucii ni mukuona uria tuguthie na ni mugatubangite yothe no atungatiri matikurugama hau atungatiri meguthie mathiete koguo hau ni ithu tukurugama andu aya angi niguo twetanirire ndagika 10 peke yake ndagika 10 ciathira na mutikaume ngari twambie gwethana hau ndagika 10 ciathira no ngari mukuona yambia gukura ya mwiri hau ni hega. Thank you very much. Ndekwo kiundu turauga twathie mathiko igongona ri haria mucii kuria twitaga kwa Njuri Arusi nikuo mucii twarikia igongona hau ni tugucoka tuthie mucii kwa nyina wa Ciru uguo ndugathiethite kwa ithe wa Ciru mucii direct tuguthie kuria kwari kwa nyina wa Njoroge nikuo tugwikira igongona twarikia igongona ni tugucoka tume ni turi mutaria twarikiriria muthira tuguthie naguo na hau mucii tondu he gacira gakunderu kaundu ni he kubatara mutaratara mundu gwitwo transport manager habango wega nigetha tutigakirigicanire na hau uguo kinya turemwo ni gukiinuka so reke njitikirie our bishop ithe wa Joshua nigetha atuhoere nigetha riu twambiririe maundu macio mangi Murega thiini wa Mwathani rekei tuhoe tukuharitwo ini itheru ria Ngai witu na roho na Jesu Kristo Mwathani witu arogocwo Ngai baba witu na roho na Jesu Kristo Mwathani witu Jehova Ngai wa muoyo na uhonokio wa wiki uturaga muoyo tene na tene na gutire na Ngai ungi utarie tawe muthenya uyu ugite na undu waku we mwene undu niwe woete muoyo na mihumo ria wahumukire ndungata yaku ithe wa Ciru na riu ithuĩ twĩhaha nĩgetha tũmuoe tũmũtware mwĩrĩ ũyũ tũkaũige harĩa hagĩrĩirwo nĩ kũigwo tĩri-inĩ o ta ũrĩa woigire. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtongoria andũ aya aku othe ithuothe tũtikũrarĩte gĩikaro-inĩ kĩmwe na nĩ ũtũtongoretie o ũmwe witũ watũkinyia gĩikaro gĩkĩ na thayũ na nĩ kũrĩ andũ moimagarire maga gũkinya kũrĩa megũthiaga ithuĩ tondũ wa tha ciaku amũkĩra ngatho citũ tuohere no tũrekere mehia marĩa mangĩtigĩrwo tũthikĩrĩrie twaima haha Mwathani no nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ kũrĩ andũ angĩ me njĩra-inĩ
onao matongoria nigetha makinye na thayu. Ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩtariĩte ũũ, andũ nĩ moragwo nĩ hinya Mwathani, we mwekanĩri hinya gũtarĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, ĩkĩra andũ aku hinya arĩa matigĩtwo, na ithuĩ ta kanitha mũrĩithi mwega twarane hamwe na ithuĩ twekĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Wona twakinya kũrĩa mũciĩ, ngari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuĩte mwĩrĩ, nĩndĩreciria kũrĩa kwĩna andũ arĩa maigĩtwo kwa security, nĩndĩreciria kwĩna kũrĩa ngari mekuonanĩria kũrĩa ngari cikũpakwo, koguo nĩ kũhũthĩria gũkorwo kũrĩa tũgwĩkĩra igongona ngari citikũingĩra. Ngari ĩrĩa hihi ĩgũtonya ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mwĩrĩ, na wona twakinya mwĩrĩ ndũkambe kũrutwo ngari-inĩ kinya atungatĩri mathi mekĩre nguo, mekĩra nguo nĩo maroka maheane rũtha rwa kũingĩria mwĩrĩ. Koguo hau nĩ twanyitana wega, koguo mwĩrĩ twakinya ũrĩa kũikare ngari-inĩ kinya atungatĩri moke nĩo mariuga mwĩrĩ ũrutwo ngari-inĩ. So rĩu tũkwambia gũkĩona mwĩrĩ ũrĩa ũratũhingũrĩra nĩ ahingũre, na andũ amwe mũno metĩkĩre kwamba gũcoka mwena ũyũ rĩu mathi mahĩtũkĩte. Tulikuwa tunafikiri utuwekea hivi watu wakuja kama wanapita wakiona. Kisha iko pande gani? Basi
Abrahamu mucuragia tawa niguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ngata ciothe cia makanitha nĩmũigĩirwo moko mũkĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtuo ira nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai
Amor,
Imama twine agitoma uriri igikarage nawe ague makiria ikai wakwa yakunde ithagie igukumagie na matuko mothe igukenagie na dona mathina ujikalagie yakue makiria igai wakwa matuko mathira imagukuthe undware iguru amwe nawe inionga kenea
aroka akiumagari inawe ndo mwingi agithiayo ete magare ithanie na Elizabeth nyina wa Johana monanire Elizabeth akira Mariamu ewe mũrathime ikuria rĩange othe gĩtondũ wangeithia kana nĩgakena ikamba arakenda Mariamu akĩgoca Jehova akiuga ngoro nĩkũgoca Mwathani wakwa tondũ nĩerũĩtie rĩĩtwa rĩake rĩrĩa yothe rĩire Baba Iburahĩmu Jehova hĩndĩ ĩrĩa yaikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ĩndĩ Zakaria ambire gũkora ekĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmwambia njĩra nĩatũmire Isiraeli itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩre kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova akarongoria na njĩra cia ma ũtugi ũyũ wothe nĩnyonaga nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi mwega ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungura ibũkuru nduma ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe na Jesũ thiarĩ waku na mũrĩgi waku nĩcio igũtũma makũrũke ũnjagĩra metha harĩa ndĩ okũng'etha-inĩ gwa thũ ciakwa mũitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nĩkĩiyũrĩrĩire matukũ makwa mothe marĩa ndĩ muoyo ndĩonaga wega na ũtugi na ngatũraga nyũmba ya Jehova njikare kuo tene ona tene tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega andeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ marĩa mena ũhurũko ariũkagia ngoro yakwa yacuthĩka akandongoria na njĩra cia ma ũtugi ũyũ wothe nĩnyonaga nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi mwega ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungura ebũkuru nduma ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe na Jesũ thiarĩ waku na mũrĩgi waku nĩcio igũtũma makũrũke ũnjagĩra metha harĩa ndĩ okũng'ethera-inĩ gwa thũ ciakwa mũitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa ndĩkĩiyũrĩrĩire matukũ makwa mothe marĩa ndĩ muoyo ndĩonaga wega na ũtugi na ngatũra nyũmba ya Jehova njikare ho tene ona tene tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega andeithagia kũrĩa kwĩ nyeki ciothe igĩcoma ĩno mĩrũngũ ya muoyo
yake igua inyothe mumenye nama githĩ-inĩ wa kanitha noguo gũtariĩ Jesu agabiria tũmũnyarĩrĩ ombe kĩrĩkanĩro kĩerũ iraumĩte kũrĩ Jehova ũcokagĩrĩria kĩnoro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake Mwathani witũ nĩombire ciĩga ciothe na gĩcio na wendani mũtwe na moko na magũrũ na matũ na maitho ningĩ na kanua kĩraumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria noro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake ũcio wothe warĩkia kũmbwo Jehova kĩũitĩria orege ũgĩ wa kũrutithia kĩra o wĩra wakĩo mwene aumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria noro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake kanitha wothe ũkĩgĩa tũmwo kĩna nabii na arutani ciama iringagwo cia kuonania kĩna gũteithania na gũtarana kĩraumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria kĩnaro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake ĩrahinya nĩgũkũrana ũrĩa wa ma na roho mũru ũrĩa ũngĩbuthia kanitha wothe ũharagane ũtuĩke mũkuũ iraumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria Gai, gai, gai,
karema yakuwe na musie niho mwathani otene ambirwo muthĩ-inĩ ũtingĩhota kũmenya ũrĩa thĩniria nĩtũĩ nĩ ũndũ witũ anyamarĩkire ũndũ wa mawĩra maitũ ithĩ atũkwĩrĩire atũkũre na thakame nĩguo tũhonoke gũtiga we agũtũrĩra nowe wiki wahotire tondũ wa kwagĩrĩra twendete mũno mũno na ithuĩ nĩtũmwende tũmwĩtĩkĩre ti therũ tũtuĩke ake tũrĩ karĩma hakuhĩ na mũciĩ nĩho mwathani otene ambirwo mũtĩ-inĩ ũtingĩhota kũmenya ũrĩa thĩnirio nĩtũĩ nĩ ũndũ witũ anyamarĩkire ũndũ wa mawĩra maitũ nĩ atũkwĩrĩire atũkũre na thakame nĩguo tũhonoke aciarĩirwo agĩthamia mũharatĩ wathani nĩatũrire otangĩanae mũnene hingo yake awana guorera no Jesũ nĩendaga nyina mũno arĩ mwana mũigua twana tũmũtuĩke twana twega ũtake akũrire o ta ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tuonaga aiguaga kĩana gĩkeno agatheka na karĩra ona rĩ bamenyaga wathĩna na twakena tũkamuona na maitho tondũ nĩwe watũkũire mwana ũcio mũhoreri rĩu nĩ mwene hinya wothe ningĩ kũu athiĩte getaga twana twake kana gake atũkona kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe tũkamuona kũu igũrũ guoko-inĩ kwarĩo kwa Ngai hamwe na twana twake tũrĩa tũmwĩhokete ũrĩa Daudi aciarĩirwo tene kwarĩ kiugũ nĩho rĩmwe ararire mũndũ mũkana kana nyina nĩwe Mariamu mwana nake nĩwe Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyia gũkũ thĩ nĩ kiugũ aciarĩirwo agĩtomio mũharatĩ mwathani nĩatũrire otangĩanae mũnene hingo yake awana guorera no Jesũ nĩendaga nyina mũno arĩ mwana mũigua twana tũmũtuĩke twana twega otake akũrire o ta ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tuonaga aiguaga kĩana gĩkeno agatheka na karĩra ona rĩ bamenyaga twathĩna na twakena tũkamuona na maitho tondũ nĩwe watũkũrire mwana ũcio mũhoreri rĩu nĩ mwega
igũrũ ile ya ng'ombe tũkamuona kũu igũrũ guoko-inĩ kũrĩ kwa Ngai hamwe na twana twake tũrĩa tũmwĩhokete Daudi aciarĩ.
Makeria Ngai wakwa iko yakwa wejika kuema Makeria Ngai niedemo Keria Ngai wakwa ni makunenga mama twine ngekoma olikage nawe hakuwe Makeria Ngai wakwa Yesu ndeizagiego okumagiena amatuko mone egokenagie enadonama amena odi kagie akuwe Makeria Ngai wakwa atuko mavira yemagokove odwae iguru Bwana awe neogakene atodungatu orava akuwe Makeria Ngai wakwa atuko mavira yemagokove odwae iguru hamwe nawe neogakene akuwe Makeria Ngai wakwa Yesu nemureithi wa mbũri ciake utore yake umakio tũmũhikagĩre tũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwega Yesu nĩ mũrĩithi ena kayũ gake nĩko twetereire gatũkanie ona gatũkanie no twĩkendaga atũrurwake tukamutia Yesu nĩ mũrĩithi enake nĩ mwende andũ kwakwĩire nĩ ũndũ wa mbũri nĩtwĩkĩrĩtwo rũri tũmenyekage na nĩ wathakame Yesu nĩ mũrĩithi nĩatũikaragia ũhĩngĩũka igata harĩrĩa tũgakuua tũthiĩ
ikamaka itondo amore ithi ukarioka walieko ayadia wena vajunare tuone kaivito tuona koru tuona kwega rogo kana ke adarogo kana ke ada to diego ke mo tagerigera mo tagere aige ani to tire guaya atuna takuwe ai kaige na mwala Yesu Kristo na mwala ani Yesu Kristo anewe moto domo die modie ukarake anage omana age mwanani agatoe atotiga sokaru ena ne kwaga itora ne kwaga itora tora bedenya yodeo odeo kana ivuwe iyo mwamwalora asani motigerego ogwotogwo egama Yesu Kristo ne awe aga nakeno amwetere nakeno amwetere amosie siamoda oge kana ihuwe iyo gwa mwado atani motigeragwa ogwa Yesu Kristo ne amwetere nakeno amwetere nakeno amwetere Moshe Samobaka Dieko Agadia Wena tunaregu Neoyendo Towade Tuane kaivito Tuana koru tuana Wena rogo Kanake ada Kanake ada Odie wake mosie Jara mono Korama Kono anuarega Adiaga Enye mona ekeno Nesio siyo letekwo Jesu ni akumagio Edesio da Inuanebe Odega Ende sereke Oto tagaja Yananu Totiko na konoko Itodole kwa Jesu Togatora Eme konoko Uneamwe ode Ema kena muno Oro emwa Eno ena tobezie Toa kene ona izwe Otora Matuine Ekinyate Ete iwa ide Mwana ke Guaya ya zine Ona maki Edo Negurira Neguatabia jakumu Eitoja mose Etueirio marune araika Dea otire Ijane Akiwane oswane Aria meruguruade Aria maini aine Leera imane Neiwe tuake maine Keigere iwaiga Namuo
Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Akorwo ina gitete kiria guikarira na ugaikara thio tegukiaria. Bas, thengio ni tondu hau twakinya ni tondu wa Mwathani. Tukomba kwineana mbere ya Ngai tondu ni atutongoria kuma micii-ini itu, kuma kuria tuma kuria mochari. Na riu ningi no tukwenda gukimuhoya rutha nigetha tuhe rutha nigetha tuhote gukiruta wira uyu twi hamwe na Mwathani. Mwathani arogocwo. Kwenda gwitikiria Reverend Isaac nigetha oke haha nigetha atuhoere nigetha riu tukiambiriria igongona ritu. Karibu sana Reverend. Thank you. Ngai mwene hinya wothe na niwe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo we uturaga muoyo na gutiri Ngai ungi uhana tawe. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa hau tukinyite kuma haria Ngai wakwa Mwathani tuthire kugira mwiri uyu. Jehova ithe witu nyurehanite hamwe na ithuĩ nikio Jesu ithe witu we ni ukenagio ni magongona mothe mega ma gucokia ngatho. Ni ndoiga ni wagiri na ndoiga gutiri Ngai ungi uhana tawe. Ritwa riaku Ngai ithe witu rirogocwo. Tugithie na mbere Ngai ithe witu na igongona riri mbere itu ni ndahoya gukorwo gwaku ho. Aria othe Ngai ithe witu mangirugama na nigetha matwaririe muthenya wa umuthi ni ngukuhoya Ngai ithe witu witikire kumahuthira na njira ya magegania toria kuri wendo waku Ngai na mubango waku. Undu ria ndaregana naguo no roho wothe waciagago ona roho wothe wa mwigatho na mwitugirio roho ucio noguo ndaregana naguo. Ndahoya gukorwo gwaku ho maundu-ini mothe na no utatu-ini wa Ngai na roho na Jesu ndahoya na ndetikia. Amen. Thank you very much Reverend Isaac ni tondu wa gutuhoera. Riu hau twakinya ni tondu uria mathaa maitu mathiite tondu twacereirwo muno tondu turaiguithanirie na family tukwambiriria igongona riri thaa 5 na riu ngwiciria tondu nawe wina thaa na tucereirwo na ithaa rimwe na ndagika cigana ona uguo ni tukugeria gutengatengeria tondu turamenya ni kuri andu maumite kuraihu na riu ningi kundu guku na wona kwina riua ni kurakinya mathaa mangi gukaura uguo ni tukugeria kuhiuha uguo haha turi tweciria tukuhuthira mathaa meri nigetha ni ithaa rimwe tuhuthire na haria hangi. Mwathani arogocwo. Uguo tukugeria kuhiuha ona maheo kamweke tikira gukahuthira uria kwagiriire nigetha tuhote gukirikiria wira uyu na njira iria yagirire. Kahinda gaka ndenda gwitikiria ngatiri mwenzangu ugwetwo Reverend Sami nigetha
Okay, ete andũ aya me haha arĩa megũtwarĩria nĩgetha tucoke tũtonye section ĩyo ĩngĩ ya kũigua kiugo kĩa Ngai. Karibu sana Reverend. Mwathani arogocwo. Njora guoko kwa ndio ranyona. Amen, amen. Njĩtagwo Reverend Samuel kana Sami nĩguo andũ manjĩtaga senior, na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ. Rĩu ndĩrenda ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mwĩnake hau hakuhĩ, ũmũrore. Nĩwamũrora wega? Waga thimũ yaku nĩwe wathiĩ nayo. Na wambe ũmĩhutie kana ĩ hau mũhuko. Ũhutie, nĩwahutia, nĩwaigua ĩ mũhuko? Nĩgetha ndũkamũigĩrĩre kĩgenyo. Rĩu wamĩaga, wamĩhũra yauga mũteja, ũmenya nĩwe wathiĩ nayo. Mwathani arogocwo. Ndigũikara mũno tondũ mahinda maitũ no mathiĩte mũno, na Ngai nĩ atwĩtĩkĩria gũtũhe rĩera rĩega, na nĩ mũramenya rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia. Koguo na ndĩramenya kũrĩ andũ moimĩte kũraihu. Rĩu ningĩ toguo mũthamaki, tondũ ũrĩa ũtũtigĩte nĩ mũthamaki thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa Mwathani. Ndathikagwo tene mũno, na ndathikagwo ũtukũ mũno. Koguo athikagwo na hau kwambata ũguo. Koguo na tũngĩgĩkinyia kĩndũ Nazareth gĩtie kuo tarĩ. Akĩrĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata. Nĩngũhoya family matigakorwo mathiĩte kũraihu, makorwo maikarĩte hakuhĩ. Maikarĩte hema ĩrĩkũ family? Tondũ nĩngwenda kũmenya family harĩa maikarĩte. Ndĩratangatha ngauga atĩ okorwo he mũndũ wa family wĩna kũu kũraihu, tafadhali aikare hakuhĩ, nĩ tondũ tũkĩte ithuothe nĩgetha tũmũnyitĩrĩre hamwe na kanitha wa Mwathani. Mwathani witũ arogocwo. Nĩngwenda gwĩta mũndũ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrĩ na ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni nĩ Pastor Daudi Mbaka, nĩgetha agĩtũnyite ũgeni. Karibu sana Pastor Daudi, nĩgetha andũ aya Ngai ũmanyite ũgeni. Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩa gĩũkĩra. Thank you. Mwathani arogocwo. Ĩtũgeithia nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Mũrega inyuothe. Rĩu na nditĩ na ũru, njĩtagwo Daudi Mbaka. Witũ-inĩ itũra rĩrĩ haha thukuru ya Karigũ-inĩ. Rĩu ningĩ mũthuri nake haha. Nĩtũkorwo tũtĩ nake ihinda inene mũno. Matukũ maingĩ mũno. Na rĩu rĩrĩa arahurũkire nĩndĩraigua ngoro yakwa ndareka atĩ no nĩ atĩ nĩndĩrathiaga gwake tũkaria ciugo imwe njega, na akandara na akanduta, na tũgacoka kanĩrĩra maũndũ macio magagĩkorwo makĩrĩ mega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, inyuothe mũkĩte gũkũ nĩ karibu gũkũ kwa mũndũ wĩtwo Ithe wa Shirũ, nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũno, kanitha nĩ mũnyitĩte, ona bamĩrĩ ya mũndũ wĩtwo Ithe wa Shirũ na no mũnyitĩte, mũigua mwĩbiri mũno na mũigua mũrĩega mũno. Rĩu ningĩ handũ ha gwĩteithia nĩ na haha ũguo, wathiĩ harĩa ũgũgĩkora harĩa ũgĩteithia, nĩ tondũ o ithuothe tũkorwo twĩna mabataro ma ũmwĩrĩ, na nguaga Ngai akĩgocwo na mũrathime mũno. Thank you. Thank you mũno. Tũmũhũrĩre rũhĩa nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Nawe no twakũnyita ũgeni, tondũ gũkĩnyitwo nũ. Twerwo atĩ ũngĩigua handũ ũrabatara gũthiĩ gwĩteithia, twerwo nĩ na haha ũguo, na hau tũgwĩtĩkĩria atumia. Arũme gĩthiĩ na hau thutha ũkore irigũ, wĩhũgũre wone hatirĩ mũndũ, wĩbangĩre hau irigũ-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata. Na tafadhali wona ndagwĩta haha, waigua ciugo iria ũkwendaga kuga nĩ ciaugwo, woka hau nĩ Mwathani agocwo wĩikare. Kana tiguo andũ aitũ? Tondũ no tũcicokere ciothe. Tũngĩga na ũhoro wa pastor, tũngĩũgana kuma kĩroko o nginya hwainĩ, tondũ ona niĩ nĩ baba witũ nĩwe ndakorire thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, nĩ anderete maũndũ maingĩ na nĩ arakĩrĩ mũrata wakwa more than a friend. Koguo wona waigua atĩ nĩ aganwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, nawe ũkĩwongerere ciugo nini, ndũkongerere ciugo icio ingĩ. Ndĩrenda gwĩta mũndũ wa family representative kana family member, nĩgetha nake agĩe na ũhoro wa kwaria. Pastor Muchina, karibu sana. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Tũgeithanie nĩ tondũ wa wendo wa Jesũ. Haleluya. Amen. Ngai witũ amũrathime. Amen. Nĩ tondũ wa ũguo mwetĩkĩra gũka nĩgetha tũrute wĩra ũyũ tũũrĩkĩrĩrie twĩ hamwe. Niĩ ndarũgama kwa niaba ya family ya Ithe wa Shirũ. Niĩ gũkũ nĩ kũruta ndutĩte mũtumia. Mũndũ ũcio wĩtanagio na Ithe wa Shirũ, Shirũ ũcio mwenyewe, ũcio nĩwe mũtumia wakwa. Mwathani arogocwo. Ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe
makoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mũthee agĩire na thĩna wa mwĩrĩ ta mĩaka 3 ĩna mĩthiru. Nĩ rũgendo rũnene tũkĩte nake na andũ aingĩ nĩ matũteithĩrĩirie, andũ aingĩ nĩ marutĩte indo ciao na nĩ tũcoketie ngatho mũno. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩno rĩu tũrarĩ na macakaya, no nguga nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa marũgamĩte na ithuĩ, andũ arĩa marutĩte indo ciao, andũ arĩa Ngai ateithĩtie nginya makomĩrĩria ngoro citũ. Nĩ tugĩte nĩ thengio tondũ tiga nĩ inyuĩ ũmũthĩ tũtingĩhana ũguo tũtariĩ. Koguo Ngai amũrathime. Mũthee ndeto ciake nĩ nyingĩ na nĩ njega, tondũ niĩ kuma rĩrĩa twamenyanire nake itahikanĩtie, tondũ ndamũmenyete mbere ona itamenyanĩte na mũtumia wakwa. Ndeto ciake nĩ nene na nĩ nyingĩ, no ũhoro wa kũmakania gũtirĩ hĩndĩ mũngĩaria na mũthee atagũcokia Bibilia-inĩ. Koguo nĩ mũndũ ũratwendete, nĩ mũndũ ũrakoragwo agĩtũhe ũhoro wa gũthiĩ kwa Ngai, na hĩndĩ ciothe ona maandĩko mangĩaga ũmũhũrĩre. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo, ithe wa Shirũ nĩ arahotaga gũkwĩrĩra nĩ ha maandĩko marĩ, tondũ meciria make nĩ marakoretwo matuĩkĩte engaged ũhoro-inĩ wa Ngai. Koguo mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata na nĩ mũndũ mwega. Rĩu ngwarĩria arĩa rĩu twatigwo tũrĩ ciana cia mũciĩ ũyũ, na he kiugo niĩ nderirwo kana ndĩrakĩmenyire recently atĩ gĩtĩ o gĩothe kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũciari gũtirĩ hĩndĩ gĩikaraga kĩ vacant. Ona rĩu mũthee arathire, mũmenye inyuĩ tũciaranĩirwo na inyuĩ, mũciĩ ũcio ndũtigĩtwo ũrĩ ũtheri tondũ nĩ twatigĩrwo mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ngũmũhoya arĩa tũciaranĩirwo nĩ twĩtĩkĩre kũhe mũciari ũcio twatigĩrwo thayũ wa ngoro, wa meciria, rĩu nĩgetha onake tũgĩikarange nake matukũ maingĩ marĩa Ngai onake ekũmũhe. Koguo mũmenye rĩu mũthee ndarĩ ho, no nĩ twatigĩrwo mũkũrũ tondũ rĩu ũcio nĩwe waikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩraikaragĩrwo nĩ mũthee. Koguo maũndũ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Akorwo nĩ ũrokaga kuona mũthee, rĩu ĩtĩkĩraga gũka kuona mũkũrũ, tondũ rĩu gĩtĩ kĩu gĩtinatigwo kĩ vacant. Akorwo harĩ ũndũ ũrekaga mũthee, ona rĩu thiĩ na mbere ũgĩkaga maitũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Koguo niĩ ngũmũhoera thayũ na ndĩmwĩre atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ twatigĩrwo, no gũkorwo tũrĩ na thayũ wa ngoro na wa meciria, nĩgetha mũciĩ ũrĩa ũrathiĩte na mbere ona rĩu ndũkarũgame, nĩ tondũ nĩ twatigĩrwo mũkũrũ na Ngai amũrathime. Inyuĩ inyuothe mũkĩte nĩ twacokia ngatho kwa niaba ya family, nĩ tondũ wa ũguo mũtũnyitĩrĩire na Ngai amũrathime. Thank you, tumuhũrĩre makobi mega. No nginya tũhe family ihinda rĩu tondũ nĩo matigĩtwo, koguo ningĩ tũtingĩkĩmahĩka tũmathinĩkĩrĩrie na matirĩ hĩndĩ makona mweke ũngĩ ta ũyũ. KCD 307N ũthiĩ ũkahorie hazard tondũ ũgũtwĩra tũgũtindĩkĩre ngari. 07N ũthiĩ ũhorie hazard, otherwise nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna tondũ nĩ gũkĩnina betiri. Mũno ũkwaria handũ-inĩ harata. Mũthuri ũcio nĩ twarĩ nake kũrĩa mũthenya wa Kiumia, I think, tondũ andũ a thikũ ici matiratindanĩra na rika rĩu nĩ rĩateirwo. Mũthuri ũcio nĩ wa rika rĩa baba witũ na nĩ mũthuri wa bata mũno ũgwĩtwo Bwana Mũirũrĩ. Karibu sana, tũmũhũrĩre makobi agĩũka. Na nĩ andathimire Sunday akĩnjĩra ona niĩ ngakũra ũũ ndĩmũthondeke wega ndĩna kanyamũ nĩgetha ndikae. Nĩ ndarĩkia. Thank you very much. 1 2. Mwathani arogocwo. Amen.
Rĩtwa rĩakwa toguo mwaigua mwanake ũcio anjĩta. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Njũgũna. Nĩ tondũ wa gũikara hĩndĩ ciothe mĩthiĩre yakwa, mĩikarĩre ona mĩtũrĩre ĩthiĩ erema-inĩ na ũhoro ũcio wa ũhonokio. Na mũtumia wakwa harĩa, rũgama tu na woe guoko, nyina wa Njane. Nyina wa Njane, nyina wa Njane. Ũcio nĩwe ndugagĩra ngima na tũnyeni. Na nĩ mũrata mũnene wa mũrũ wa ithe witũ Charles Ndung'u wa Njoroge. Thank you. Ikara, nĩ ikarire. Niĩ nĩ tũrutanĩtie mũno. Niĩ ndirona arĩ kũndũ athiĩte. Tondũ nĩ tũramenyanĩrĩte ihinda inene na nĩ twarutanirie hanene. Nĩ tuma na mũthuri tũgũikarĩte nake harĩa na njĩra andirikania ũrĩa twathomaga kuma 1958 nĩguo twekire common. Noyo warĩ ho twarĩ kĩrathi. Na mũthuri ũngĩ ũrĩ harĩa ndũkame mũthee. Na twarĩkia gwĩka common entrance examination tũkĩũranwo. Tondũ hĩndĩ ĩyo na mũndũ ũrĩa ũngĩ akorirwo agĩthoma angĩagũire ndangĩacokerire nĩ kũinũka inũkaga. No tondũ arutani arĩa matũrutaga ũgũthiĩ Mũkerenjũ, ũgũthiĩ kũ, niĩ ndacenjeirio rĩtwa. Ndetagwo Mũirũrĩ wa Njũgũna ngĩtwo Gĩtũ wa Njũgũna nĩgetha njĩtĩkĩrio. Tweka common entrance niĩ ndahĩtũkie gĩgĩthiĩ Starary 5 gũha Gĩthũngũri na tũgĩtuka gũkoranĩrĩra itĩri-inĩ. Rĩrĩa ningĩ twakoranire itĩri-inĩ rĩu ndũgũ ĩgĩkĩrũma na ũhoro ũcio ũkĩneneha. No na tũgĩthoma no twathiaga tũgĩtiranagĩrĩra. Nĩ tondũ ingĩonire mũrũ wa ithe witũ agĩka kaũndũ gatarĩ kega ndamũcukaga kwĩ maitũ Salome. Nake akamũkania. Onake taguo anjukaga kwĩ maitũ Lois. Nake akangania. Ũguo nĩguo twatũrĩte. Tũgĩtũrĩte ũguo tũgacoka ningĩ tũgathiĩ tũgekorerera atĩ nĩ tũratungatana. Mũtumia ũrĩa niĩ ndahikirie ũcio kũrũngie harĩa hĩndĩ arĩkia cukuru ũcio akire Kenya Preliminary Examination mwaka wa 63. Niĩ na niĩ ndekĩte 62. No ũcio hĩndĩ ĩrĩa etirwo wĩra wa gũthiĩ gũthoma cukuru mami witũ ũrĩa ũnjiarĩire mũtumia kwao nĩ haha kwa Njoroge wa Mũcore. Kwa Njoroge wa tũtimenyerere gwĩta aciari aitũ marĩtwa ti wega. Agĩtũmana akiuga Ndung'u oya mũithikiri ũthiĩ kwa ng'ania ũthiĩ wĩre Nduta oke nĩ abataranĩtie. Mũrũ wa ithe witũ oire maithikiri agĩthiĩ nginya Mairũngi akĩigĩrĩra mũtumia ũrĩa arĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo. Akĩmũigĩrĩra mũithikiri akĩmũkũrũma ndĩarũgamire handũ ĩgĩũka ĩkĩmũtwara kwa mũthuri wĩtagwo Hiramu Kĩengi. Kũu nĩ kuoirwo mũthenya ũcio ũngĩ agĩthiĩ agĩtwarwo college Macaku. Ũyũ tũrutanĩtie hanene. Twagĩa ciana niĩ ciakwa-rĩ nĩwe ndaneire. Ũyũ atũrĩte atungatĩte ciana ciakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũciarwo. No makũrakũra hanini tondũ nĩambĩte gũthiĩ wĩra wa gũtuma torĩa nĩguo ararutaga nĩguo ararirĩirie kũruta. Rĩu
athiĩ Nairobi na niĩ ndathire Thĩka Gĩthũkũma, na rĩrĩa twacokire gũtũngana twatũnganire ena kĩremba, na rĩu kĩremba oha na niĩ nĩ ndathĩkĩra Mwathani, rĩu ningĩ gĩkĩro gĩkĩmata. Mũthuri ũyũ nĩ aratũrĩte andigĩrĩrĩire mũno, nake ndirĩra agacoka agatirĩrĩra ciana ciakwa. Nĩwe ũratũrĩte ataraga ciana ciakwa, na ũhoro ũcio nĩ tũranyitanagĩra. Ciana ciakwa nacio ikamũhe gĩtĩo gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ, tondũ ona othe maranjũririe atĩrĩrĩ, maigua ithe wao nĩ akomete Ngai, rĩu twatigĩrwo ũũ. Niĩ ona niĩ nginya ngakorerwo no hĩndĩ ya kuga atĩrĩrĩ, anga nĩ ndatigwo theri, na noguo kũrĩ, no nganjaririe, tondũ ona andũ arĩa tũciarĩirwo nao rĩ, ndigwĩciria mahota kũruta wĩra ũrĩa ũrarutĩtwo nĩ mũthuri ũyũ gwakwa. Ndigũkiuga atĩ gũtingĩoneka, tondũ gũtirĩ handũ nĩguo twerwo atĩ gĩtĩ gĩtikoragwo gĩ gĩtheri. Rĩu ũhoro ũcio ũgakĩneneha. Twĩrirwo mathaa nĩ manini na tũtikwenda gũkua ihinda inene, no nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Athuri, tondũ nĩ mũrona ihinda rĩrĩa tũrĩ na nĩguo mũthuri ũyũ aratũrĩte andutagĩra ibuku rĩa kĩrĩkanĩro akĩndara, tondũ ngwĩciria kĩrĩkanĩro kĩngĩenda kũmenya harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna kiugo kĩngĩroririe mũrũ wa ithe witũ kĩrĩkanĩro kĩo kĩene, tondũ ũyũ oĩ kĩrĩkanĩro nginya akamenya nĩ mwena ũrĩkũ kiugo kĩrĩa arenda kũgweta kĩrĩ. Kũu nĩkuo kũmenya kĩgeranio kĩrĩkanĩro. Rĩu twanyitana ũguo, naniĩ ndĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro, tũkanyitana andũ erĩ mekwenda gũrũmĩrĩra mataro ma kĩrĩkanĩro, nĩgetha ũhoro ũcio ũgatuĩka mwega harĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga. Aratũraga njĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ megũikara handũ hamwe mariganĩtie makĩaria kiugo kĩa Ngai, egũcokera ciugo cia mũnabii Malaki atĩ rĩrĩa mũraria kiugo kĩa Ngai, nĩ harĩ mabuku marahingũrwo kũrĩa igũrũ, marĩtwa manyu makandĩkwo mabuku-inĩ macio, tondũ nĩ mũraruta wĩra wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Mũtikae gũkanatuĩka atĩ nĩ mũraria kiugo mũkona ta mũtaronwo, muonagwo na mũkaiyũrio thĩinĩ wa ibuku rĩu, nĩgetha mũmenywo kũrĩa igũrũ, na nĩgetha ũhoro ũcio wakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũkanario ũkario. Mũtigatigithĩrie kwaranagĩria kiugo kĩa Ngai mwĩ hamwe na andũ arĩa mũrathikanĩrĩria, nĩgetha marĩtwa manyu makagĩa on record. No ningĩ mũtikariganĩrwo, rĩu tirĩ ibuku rĩa muoyo. Ibuku rĩa muoyo rĩ na ũhoro ũngĩ. Ngĩrĩkia haha ngwenda kwaria ũhoro wa ciana iria ciatigwo. Njoroge ciothe, Mũrĩgĩ na Kagwa-inĩ, Mwaũra, nĩ harĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩra. Ona arĩa angĩ othe maciarĩtwo nĩ aciari ao me gĩikaro gĩkĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtũrĩte tũrutaga na mũrũ wa ithe witũ Ndung'u, wa kwenda gũtũrandũndũgĩra matũ. Rĩrĩa rĩothe mũkũ address aciari anyu, na tondũ nĩ ndĩraigua atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũingĩrĩte ona kũrĩ andũ aingĩ, ithe wa mũndũ nĩ kĩhumo origin. Nyina wa mũndũ ahana ĩno ĩkũraga irio tũkarĩa. Menyerai kwaga gũcoka gwĩta maithe manyu mũthee. Ĩtĩkĩrai, tigai kwenda kũmenyera gwĩta maithe manyu
muthe kana gwita ndirĩ na mbara kana gwita mutumia mũkũrũ waigua thoni oro rĩu wagimara waremwo nĩ gwĩta thoguo baba nĩ kũriganĩrwo wariganĩrwo atĩ nĩwe kĩhumo gĩaku kũmwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩmũtariĩ na ũrĩa rĩmũhana nĩkuo kwĩna kĩrathima makĩria tondũ mũndũ nĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ anjĩta atĩa na mũgambo rĩ wohora atĩa nĩgetha akarathimwo menyerai kũmwĩta baba akorwo ndũngĩhota kũmwĩta baba mwĩte awa mũkũrũ wagũciarire ũkamwĩta mũkũrũ akorwo rĩ mwĩte maitũ anjĩrĩ kũngũ tũigaga kũngũ maitũ na kĩ na hunyo wake mũhe gĩtĩo nĩgetha akaigua nĩwe ũkorerete nĩwe wonkire nĩwe wanyuire thakame yake mũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwe menyererai ũhoro wa gũtĩa ihumo cianyu na macio manini mwĩtĩkĩre nginyie hau nĩgetha ndikae kũrĩa koma thayũ mũraithe witũ mwathani nĩ aroka. Amen. Tũhũrĩre baba witũ rũhĩ tũhũrĩre baba witũ rũhĩ wega tũmũhũrĩre wega tondũ nĩ atũhe mataro mega ũkĩmenya no ũrĩtaga mũthee tondũ njigua matondindĩko gĩkĩ na mũthuri wa ndĩnire rwĩmbo na nĩndĩramwona haha agĩtwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũthuri kiugo kĩa mũthuri kiugo gĩa kwarĩria nĩ kĩhokeirwo Jethero ima haha na nĩwe waria ciugo icio koguo wĩmenyerere mũno mũkũrũ ũmenye nũ twĩra ũmenye nĩwe kĩ na thoguo nĩwe kĩhumo kĩagu gĩaku koguo tigagwĩtanaga mũthee nĩ ũkũmenya kũrĩa aumire mwathani arogocwo na no nginya ingĩamwĩtĩkĩria kahinda kau tondũ ngũrani noguo araigua arata arĩ wakinĩ wakinĩ nĩ Julius ndũĩ gĩtĩri-inĩ nĩ nakũ kũu kwerũ wahota gwĩciria na gũkũ mũgũnda na kũ Reverend Julius ti gĩtĩri-inĩ gĩkĩ handũ mathiĩte koguo ararĩ wakinĩ wake na noguo maretanaga na nĩ abata mũno harĩ atumia abata mũno maraceragĩra baba witũ atumia abata mũno na nĩ ngwĩrĩtwo ũhoro wao nĩ marokaga makarĩma mũgũnda magoka makamũhandĩra magoka mageka maũndũ manene mũno tondũ baba witũ arendaine na andũ othe ũyũ ningĩ twa kwaria ũhoro wake no gũtukire na mataro marĩa anahe na ciugo ingĩ araheaga nginya ngarekondi thimũ-inĩ ndĩrathikĩrĩirie hwaĩ ngirĩte ũguo ndĩroria atĩrĩrĩ mabiũ nĩwe twathiĩ gũthika ndĩrakiuga hatikĩrĩ ũhoro nĩ tũkonana na ciugo iria wananjĩra nĩ ngũcirũmĩrĩra wa Manoa harĩa ũrĩ wa Manoa ũkorũgamĩrĩre atumia acio nĩgetha warie kiugo nĩ tondũ wa baba ũyũ witũ na mũrata witũ na ndungata ya Ngai koguo mũtumia ũgwĩtwo wa Manoa harĩa angĩkorwo arĩ ũkawĩyũmĩrĩirie na warie kiugo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩro wa Mbũi wa Ngũgĩ kana nyina wa Manoa. Nĩngenagĩra Mwathani Jesũ nĩ tondũ ũrĩa akũrire muoyo wakwa na agĩthara. Ke njuge tũkoretwo tũthiĩte gathabarĩ kega o mũtumia wa hika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũnyitanaga tũgakorwo twĩ hamwe na ũmwe witũ tũngĩona nĩ agĩa na gathĩna kana nĩ agĩa na ndwari tũnyitanaga tũgathiĩ gathabarĩ na mũndũ ũcio na nĩ tũthiĩte thabarĩ njega mũno na ithe wa Shirũ tondũ nĩ akoretwo mũrata witũ mwega agakorwo gĩtugĩ gĩa itũra rĩrĩ na nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra na mataro na nĩkĩo atumia itũra rĩrĩ nĩ tũhotete kũrũgama nĩ tondũ wa ciugo cia ithe wa Shirũ nĩ tondũ ũrĩa akoretwo athiĩte gathabarĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa aragĩire na ndwari nĩ twagĩrĩire na ihinda rĩa kũmũkuhĩrĩria mũno makĩria
na tuthiĩte gathabarĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa ararĩkirie kuma thĩ ĩno, na tutiraruta Ngai mahĩtia tondũ arekire o ũrĩa aronire kwagĩrĩire, na hena ciugo arakoretwo agĩtwarĩra agatwĩraga tũikare tũmenyereire ũthingu na ũtheru, tondũ nocio igatũma tũtũranie hamwe na Mwathani. Ũguo nĩtũramenya ithe wa Shirũ no gũkoma arakomire, no he harĩa tũgathiĩ tũmũkore ona twaikara na ũthingu na ũtheru. Ũguo nĩ ngũmwĩra mwĩtĩkĩre tũikare na ũthingu na ũtheru wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai matukũ maya ma kũrigĩrĩria nĩ gĩcambicũrĩtwo na njĩra nyingĩ, no we ũraigua mũgambo ũyũ twĩtĩkĩre gũikara na ũthingu na ũtheru, na nĩgetha tũgatũra-inĩ na tũkĩinũka agatwĩra no nginya tũrũine. Rwĩragwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, na hangĩkorwo hena kamweke atumia arĩa othe a itũra ritũ na Ngai nĩ ekũmũrathima, nĩ ekũmwĩka wega. Thank you. Kũratuĩkanĩrwo kũinwo tondũ nĩ rwandĩkĩtwo o ta ũrĩa arendete, koguo Ngai aromũrathima. Tũmahũrĩre rũhĩ atumia acio. Nĩwakiona watuĩka mũtungatĩri nginya itũra nĩ ũrabatara andũ marute wĩira atĩ ũrarĩ mũtungatĩri. Angĩkorwo nginya atumia a itũra nĩ maraigua nĩ matigĩtwo mũno nĩ ndungata ĩno, onawe watuĩka ndungata ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa Mwathani, andũ karute na nguru kuhĩ. Eciugo anjĩrĩte hĩndĩ ndamũragwo ngĩtuo senior reverend, agĩũka akĩnjĩra ta thikĩrĩria mũriũ, kũrĩ arĩithi maita merĩ, mũrĩithi ũmwe arĩithagia na rũthanju, ũcio ũngĩ arĩithagia na nguru kuhĩ. Wona mbũri yathiĩ mũgũnda aikagia nguru kuhĩ, na no ĩhĩtie yume kũgũrũ kana ĩmĩringe mũtwe ĩkue, no mũrĩithi wa karũthanju athiaga akagũtha mbũri ĩgacoka harĩa yagĩrĩire. Koguo ũkĩmenye ndũgatuĩke mũtungatĩri wa nguru kuhĩ, na nĩ aingĩ mũno matukũ marĩa tũrĩ a nguru kuhĩ magũthaga mũndũ magagũtiga hau ũgĩthagutia, wenda gũkĩra nĩ ũgũkĩra, waremwo wĩikare. Ndĩrenda gwĩta neighbor ũmwe egwĩtwo Elizabeth Mũmbi, nĩgetha on behalf ya neighbor yake oke nĩgetha arie. Ndĩreciria nĩ mũrata mũno wake mũno. Tũmũ appreciate agĩkunja agĩũka tũkĩmũrĩo karũhĩ ũguo, mũndũ akaigua na muoyo agĩũka. Mam, Kenyambe ngũgeithie. Amen. Yesu aheo goci. Nyumba ya tungatĩri nĩngũnyiha mũno. Mchungaji, thank you very much. Njĩtagwo Elizabeth Mũmbi wa Mwaũra, na Jesũ nĩ Mwathani. Na ingĩtua kwaria ũhoro wa ndungu nĩ rũgano rũngĩkinyia nginya hwaĩ-inĩ. Ũyũ tũreretwo hamwe, elimu ya msingi tulikuwa na yeye. Ndiye arĩ kĩrathi kĩrĩkũ kana ndarĩ kĩrĩkũ, no tũthomete nake. Kwao kwarĩ gũkũ, na kuo gwitũ kwarĩ gũkũ, kwĩna matangi maya me haha, kwĩna greenhouse. Na aciari nĩ manyitanagĩra maũndũ maingĩ, na nĩ matũteithirie mũno ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kũmũtũũrĩra. Rĩu niĩ rĩrĩa ndeherire ngĩthiĩ kũrĩa ndathire na kĩhiko, ndĩracokire Mwathani aranjokia hakuhĩ na hake na kũhe mũgũnda hau. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio nĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kwa ndungata ĩno na nyina wa Shirũ nĩ mũira, nĩ tũrainaga rwĩmbo rwainwo haha, na nĩ tũrainaga Ngai wa arĩa me muoyo. Rugire tiguo twaina Ngai wa arĩa me muoyo. Na rĩrĩa Jehova agetana, na rita rĩa mũthia twainire rũu rĩrĩa Jehova agetana, na ti tene mũno. Ndamũhũrĩra thimũ ngĩigua tetoro, ngĩmwĩra ndungu nĩ ndĩroka, ngĩcoka kũigua tondũ nĩ ndacereirwo mĩthenya ĩrĩ ũguo, ngĩcoka ngĩigua nĩ ainũka. Rĩu rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai, ihinda nĩ itare, atĩ nĩ rĩu ũrũgamĩte, ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndũrĩ ho. Rĩu nĩ kwĩyũria ũgathiĩ kũ. Na Sunday rĩrĩa kwarĩ na gĩthomo nĩ ndoigaga ũhoro wa putting the house in order, kũiga nyũmba ya ngoro yaku ĩna order ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani.
na mũrwaithe witũ rũgano rwake nĩ rũingĩ tondũ ona anake akwa matikĩrĩ haha nĩwe marakonsultaga rĩu ona andũ agatĩ igũrũ mũmenye ya consultant nĩ akoma tũgũkorwo na gĩthurano tũmenye nũ gũkorwo maguta nĩgetha ambĩrĩrie kũruta wĩra ũcio tondũ ũrarĩ wĩra mwega gũtirĩ mwanake ũraterethaga na tũmũ gwake ta consultant nĩgetha athiĩ aheo ũhoro wa mataro makoniĩ mũndũrũme tondũ atumia maũndũ mamwe rĩngĩ nĩ tugaga no kwĩ maũndũ tutagĩrĩirwo nĩ kũhutia magĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu na ũndũ ingiuga ũyũ itũra ritũ tondũ nĩ itũra rĩkĩrĩ na ageni rĩkĩrĩ ũmwe wao tondũ ndakĩrĩkĩtie gũgĩthiĩ ningĩ ndĩragĩcoka itũra ritũ nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wĩkĩo mũno rĩu niĩ ndaremwo nĩ kũrĩmĩra mĩkorobia ndĩrathiaga gwake ngakora nĩ arĩmĩire yake na ararĩ mũndũ ũrarĩ mwendia andũ na mũndũ mwĩnyihia na mũndũ ũtarendaga inegene kana thĩna na mũndũ noguo nĩguo twagĩrĩirwo gũikara rĩu mĩgũnda nĩ nyihire ngũĩ yambĩrĩria ĩraiguo nĩ ciana ciothe mũno ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kaka tũikare twendete Jehova mwanake ũyũ nĩanyingataga kĩharo anjĩraga atumia moka ehera kĩharo rĩu nĩ tũikarei twendete Ngai na ndona ndandaya tondũ mwana mũciĩ ũyũ arĩ mũrata wakwa mũno Julia Lucy mũkoragwo mũrĩ athaka mũno ona tũngĩathiangire ũguo nake rĩu niĩ ingĩrĩ ngurubu-inĩ ĩyo no mwathani nĩ mwega tondũ kĩrĩ wa Mathai Union na tũkĩrĩ handũ hamwe rĩu rekei tũtũrĩre Ngai no kene no menye atĩ matukũ ma mũndũ wa thĩ nĩ maingĩ maiyũire mĩtangĩko ĩyo ĩgathira na no tũrĩinũka mũndũ eyũrie akainũka kũ ndungata cia Ngai nĩguo ihunjirie nginya mata mahũa nĩ kũhunjia na no maracoka na thutha rĩu rekei tũthiĩ tũtagũtuĩka andũ a gũcoka na thutha na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe ndugu yetu mĩaka ĩyo aikarĩte nĩ andutire na nĩwe wa kwanza wao rĩrĩa ndambĩrĩria gũcogothwo ũguo andũ magĩcogothagwo marĩ mĩaka ĩyo nĩwe wanjũragĩria na make sure nĩ ndarĩkia thabarĩ kũrĩa ndagĩthiĩ mũmbarikiwe sana tumpigie makofi wonderful mutumia wĩ mataro mega mũno twarĩ nake mũthenya wa kiumia ti kĩharo ndamũrutaga nĩ kũrĩa ndonire nĩ ekurĩrwo na mbura nĩ yatataga rĩu ndingĩtĩkĩra urĩrwo ndĩ haha no nginya ndĩmwĩre athiĩ na hau hema-inĩ na ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata mũno na nĩ mũtumia mũũgĩ na nĩ ararutaga kĩrĩra nĩ kuonania ona bamĩrĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno tũngĩmũcokeria tondũ mũthuri ũyũ nĩ tũramwenyũrangaga mũno na mũtoĩ tũramwenyũrangaga mũno mũtamenyete no Ngai akĩrĩ ho ngwĩciria nĩ egũtũhe ũngĩ wĩna kĩrĩra ta kĩu na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ ũndũ mwega na wa bata mũno atwĩrire put your house in order tera neighbor yaku ũguo put your house in order tondũ waga kũiga nyũmba yaku in order reke ngwĩre ihinda nĩ rĩũkĩte na no ũgakorwo thuburia wacigire mũromo-inĩ ikombe ciĩna thĩinĩ rĩu ũgakorwo kũhĩngĩcanĩte mũno hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩgĩũka kũrorwo ndĩrenda gwĩta in-law ũmwe nĩ ũndũ wa upande wa wathoni egwĩtwo Bernard Ngugi tafadhali mahali huko tafadhali unaweza kuja Bernard Ngugi ako mahali karibu karibu sana baba yetu karibu sana najichunga sana nisiseme mzee ujue tumekatazwa karibu sana baba yetu nĩ wega mũno ndungata ya Ngai nĩ ona ũngĩnjĩta mũthee nĩguo ngũkena tondũ already ndĩ na arama ũndũ wakwa igũrũ Bwana asifiwe mwathani akumio nĩ wega mũno nguga ũguo ndĩna haki ngoro-inĩ yakwa atĩ Ngai nĩ ahonokagia na nĩ ahonoketie Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ rĩu ndikĩigua gũcoka na thutha njugaga gũkinya ikinya rĩake na haha nĩ hega mũno tondũ nĩ hagamie na hakonekana njamba iria irĩhanĩirie irũa na caitani nĩ wega mũno wa kerĩ njuge ndetwo Ngugi rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Muthee na ndikĩrĩ mũhonoku nĩ wega mũno Ngugi handũ hangĩ
no etikirio ogwo anjigeire kiria anjigeire wira ucio muthuri uyu wi haha turona haha ni ngwaria nake kwa ufupi. Muthuri uyu ni muthoni witu na wa mbere muno twaikagia mbii nake utogwo igwire muthuri ucio uma hau mbere muno akiuga uria twanaikia mbii nake no wagikinya hindi ya kugana kiria kumagara o mundu na o kaihu na kwao nie ngigithie na kuria ndathire na o mundu agithie na kuria no riria ndiracokire mwaka utekunene 93 niguo nderagwo atiri ni undu ungi na murata guo ri niwe wakuire ng'ania ni agikire wega ni mugi oire akinyita nyumba yakwa akinyita nyumba yao akira nyumba mundu ni uyu noe ngwenda na o nyumba yakwa ikiuga ni uguo riu nie ndikiriu ona nie tuikarite tuheanite gitio muno kuma hindi o twi thukuru mari andu anini no ithuĩ twari andu anene ri twakiigĩtwo handu handu no kume thukuru wira wake hindi o ni kwari nyamu cietagwo nini njuka uyu wakoragwo mwena-inĩ wa kuhoreria na akiri mundu wa bata muno ona riu ahoreretie akahoreria mucii wake akahoreria hau akomete akome wega. Haya nayo family ya andu akwa ri ndimere atiri mama muthuri ni akoma riu wekira nguvia ici menye uria ukuihuthira worio kiuria ukamenya akiugo gutuma ha wona gweke kondu ukamenya no kwariria tondu no iciaritwo ri riu ciana itihuragwo inyue na inyue ri kihe kiria gikuru na ithe ri ni undu muthuri ni atiga uthondeka na wagira na tutingienda ucoke na thutha nie ndiraikarire na ku njui ati ni twaganirwo ri ndiracokire kuona ndio hau hake ndiroya karuhari na ndiratwara mwanake hau ndirathie ndiramwira ucio thondekani ugithondeka gwaku na ndigwite na uru na ndigwite haro kuu tondu ndire ndiretu koguo na inyue ningwiciria uria muigitwo ni muthuri uyu muguthii uguo na uguo niguo tukwenda ndikwenda kunogithia andu maundu maingi ni marie na ni mekwario mwathani wa iguru mukiuma haha muthie na wega ithuĩ nĩ tũigane wega mũno nĩ arĩa moimĩte kũnene arĩa moimĩte hakuhĩ nĩ ũndũ wa gũka kwĩharĩria kũhurũkia mũthuri ũyũ witũ. Asanteni sana na mwathani amũrathime. Thank you very much. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Thank you very much. Kuna administration ni huko, kuna chief, sub chief, DO, tafadhali kama uko hapa kana muthuri wa itora niwe jetereire tondu ndorete kuhinga miario kuja hapa baba yetu kuja hapa nigetha ugitwire itura riri rihana atia tutangathire matangatho ma cibu akorwo kwina baratha kana andũ arĩa mararegire gũtwara ciana grade 10 makagĩrwo ri hena mũbango bangĩtwo wa kũmagĩra nĩ wega mũtabarĩri na itamaria ũguo wauga nyambe njuge njĩtagwo Amos mũndũ wa Kamau na ndĩ mwĩtĩkĩrĩku kwaria ũguo ngĩenda kuga gĩikaro gĩkĩ nĩkĩa nĩno tũmĩte tũikare haha ũũ na itanagweta kaũndũ kanene nyambe njuge atĩrĩrĩ
ageni arĩa mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ kana mũgoka mũtũmĩte we ũtware mũndũ ũngĩ oke kũmũmĩrĩria gwetha kũmwĩra ĩno ĩtagwo supplication itũra na tũriganĩtie haha na rũrĩ haha na nĩ ngũmenya assistant chief wao hanene harĩa karigũ-inĩ na nĩ njũĩ nĩendete wĩra na rĩu ĩretwo supplication ya kabati koguo ĩno nĩ nenganie ĩkarengwo ĩgacokio kabati mũkerenjũ kũu nĩkuo gwa Shirũ njuge hau tũrĩ nguga macaka maya nĩ mega tondũ nĩmathiĩte na mũthuri ũyũ harĩa hahe rũĩ tetagwo gaicangire yothe tene mũthuri ũkoragio ũtũmĩrĩ yothe kuma Ngungo kinya kũrĩa gĩtagwo Kabũkũ yathĩra wa Koithani ndikwenda gũcoka kũu tondũ nĩkwarĩtie ngwaria kũu niĩ ngĩaria njuge ndimwĩtĩkĩrĩku kwaria na njuge ithe wacio atungatĩte o biũ kinya mũrĩmo ũrĩa agekiria mũhiki ageka kĩrĩa kĩngĩ mũrĩmo ũrĩa makanitha arathoma ũrĩa wa Manjũ kuma Karũgia magoka makona kanitha Manjũ nĩ Manjũ nĩ harĩa koguo ndauga ũguo tondũ nĩekĩte mega mbere yakwa ngona na tũgathiĩ maũndũ mangĩ nginya ng'ambi itegũcokera ngenda kuuria atĩrĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ njega tondũ nĩ nguona ageni arĩa maumĩtwo na ng'ambi marĩ gũkũ amwe mananyona o kũu tũthiĩte o wiki wa mwana njuge kuma rĩrĩa tũgũtwarithio igongona rĩrĩ mwĩtĩkĩrie na gũtuĩka mũtabarĩre wĩ atĩ athikana na thinacara ndiĩ ndona athikanĩte thinacara ũyũ na ngomũĩ koguo ũcokacokie mathaa thutha na ũmũthĩ tũtikũhatĩkana mũno tondũ nĩ nyingataga andũ niĩ ngĩona ũgĩcagĩria andũ nĩ njiguaga rĩu tũthoma mathomo ndũgatuĩke wa gũcokera. Thank you. Mũrĩgai mũthuri ũcio baba witũ Rũhĩ menye ũcio nĩ mwene watho nĩ mabundithĩtio watho no harĩa tũragĩthika njamba nene mũno Mwathani arogocwo na ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata ndigĩtie ũndũ ũmwe tu niĩ nĩgetha njikare thĩ njoke njĩtĩkĩrie Bwana Karangũ nĩgetha oke atũhere aini arĩa megũ. Bwana asifiwe. Niĩ watoro wa matha wetagwo watoro wa matha by the way nena ndũmĩrĩri ya bũrũri nĩakũgeria kũmĩhe tungatĩri harĩa tũgũcemania mũhũthĩrie mũthuri ũyũ mũrigo ndũmĩrĩri ũyũ mũmĩoe mũmĩtware na inagua rĩu mũcoka mũmĩthime na inyuĩ tikonage mũkũrinũ witũ agĩthiũrũrũka na nĩanogire mũno nĩ sawa kai tũhũthanĩrie mũrigo. Mwathani arogathwo njĩtagwo Daniel Muchunga ũrĩa wakũnyire rwĩmbo rũrĩa gwathwo nĩwarahire wĩhia na rwĩmbo rwa gĩkuũ ndĩrainwo kĩhungo kĩmwe njikare thĩ nĩ ndamwĩra njĩtagwo Daniel Muchunga. Ĩtigai cio gwatwara toro itĩ wa gĩkuũ tondũ mũndũ akua mũroiga atĩ nĩ kũrogwo mũndũ arwara kwa mũkoiga ũcio nĩ mũrimũ na mũndũ angĩthiĩ ũgeni-inĩ no nginya kainũka. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Andũ arĩa maugaga nĩ andũ gwa kũrinwo matiugaga atĩa matirega kuuga ũguo na mũthuri ũcio na rwĩmbo rwega mũhũrĩre irũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani akumio itagwo Reverend Kimunyi. Thank you. Mũrĩega andũ othe maraiga Mwathani akumio niĩ nĩ ndagarũrĩra mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Wandaro. Wandaro rũhĩ wega koragwo kũrĩa kwa Inoro githĩ mũtimũthikagĩrĩria mũndũ ũkwaga gũthikĩrĩria Inoro Saturday mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtendete akũrinũ tahũrĩrai Wandaro rũhĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo njĩtagwo Mũguongo. Wetagwo wa Steve Mũguongo ugakorwo mwamenya Mũguongo nĩ wa bata
mutingikahurithia mite na ki uguo ngiona mundu urahurithia wake ni haria atoy. Bwana asifiwe. Jitagwo Mufea Paul kana Baba John. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ani jitagwo Cege Wawiri. Rai Cege Wawiri ruhiri wega. Wathani arogocwo jitagwo Ibrahim Ndungu. Ibrahim Ndungu. Ai munogire. Ni mukuhura ruhi. Eko Kezia wa Johana. Ugamana guku we. U ni muini. Kezia ndwe riu nake ni ariganagirwo ni muini. Turithikaraga tugikuririkanagia. Mwathani arogocwo murega inyuothe njitagwo Njeri wa Beni. Njeri wa Ben. Mwathani arogocwo inyuothe ni njitagwo Martha wa Mau. Kihure Martha ruhiru wega. Mwathani arogocwo ngetwo Naishal Naomi. Na mwanyita ria mbere utinginyita iri akeri nyita iriu. Mwathani agocwo njitagwo Boni Mũnga tucemanagia na inyuĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ every Friday tukigoca Ngai. Asante. Muhorera iruhiru wega. Mwathani agocwo ringi njitagwo Simon Ayub na ndi munoki ni undu wa Jesu. Wow. Ukakezia. Unake umaga wa bru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njitagwo Kezia wa Johana. Ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia na Ngai amurathime. Amen. Yejava ni pilave akiyuria nyambo imbwa mbeba yothe na kiubaile ma ona thenyumo bebe na mae akiambulania Arunete kule Jehova Negusokeleria Nara moru huru jaga Adu othe modu na tira yake. Amen. Tondu aini ayo othe ni marendete ithe wa Shiro. Nyina wa Shiro eko? Eko nyina wa Shiro? Oka nyina wa Shiro. Ni muini ndimugiaga. Riu handu ha gutire tukiina rwimbo ri. Ithuĩ tondu ona kono ithe wa Shiro wi haha no tungiamurora ri. Ndenda turore mutumia uyu. O ithuĩ aini tu. Ni sawa? Utikioe thimu yanyu. Oka. Nĩtiwega turore uyu. Tiristi ona okorwo ni wiki imwe ri. Aria age akauga aini acio mokire mathiko ma muthuri wakwa ni mekire wega. Nitugukorwo tuhititie. Na Shiro horo waku. Hapa ni urameririkana. Serious. Ndurameririkana. Shiro koragwo ari honest arajira karango niyo mani ati ndireka ate. Ndirameririkana ohe ukasara urehe namba ya nyina Shiro. Na ni ya nyina Shiro kwaja. Namba ya mukuru. Mwathani agocwo. Tukeana namba ya Njoroge. Tondu mukuru thaa ici ndarĩ na thimũ. Rekei tuheane namba. Namba ya Njoroge na nigetha mukuru nake akĩgũrĩrwo thimũ. Namba nĩ 0720 985 965. 0720 985 965. Kenneth Ndungu. 0720 985 965. We oka. Ndaigua ona andu aya angĩ othe nĩ maruta thimũ. Thimũ ti amĩruta. Aya akĩruta iyo na inyuĩ. Kũhe nyina Shiro ti ũru. Cokerere andũ othe namba. Ndona harĩ andũ aingĩ mũno nginya arĩa maikarĩte thĩ mararuta. Aya rekei tucokere namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0720 985 965. M-Pesa. Ũka Njoroge cokera rĩngĩ. Aya Ngaruia nĩwe harĩria. Aya 0720 985
965. Oda, ndaigua hari andu mauma na kaci. Ukonengere we watware. Nengere oya. Ari ungiuma na kaci. Tionengere mukuru ngiri iyo. Riu tukoina rwimbo rwa Sara tuikare thi ithuothe. Karuia nduke. Koja DJ. Karuia geithania mwezi wa kuria thubukia. Na yetikie a Kenya nituri maheni irai Karuia nitukamuthura mutiko muhani augai nitukamuthura aya mutiri na kuria thubukia geithania no haria aya nyamuranga geithio cio muriganitie nake high five mwire hai mugeithĩrio no mwire hai mwire no wageithio nĩ Karuia no wageithio nĩ Karuia tawo Karuia Junior. Bwana asifiwe. Tukihurira Jesu rohi tondu ni mwega na ni mwega. Thank you Karango o muraya. Nie njĩtagwo Karuia Junior. Ndoka tondu gĩtĩo kĩrĩa mami witũ ũgwĩtwo Julia Lucy twarĩ nakĩo na nyĩmbo iria nĩ mwĩ ciatũmire menyekane mũtumia ũcio nĩwe waheire kĩrathimo kĩu. So ndingĩtĩkĩra gũtĩra tondu nakorwo maitũ Julia Lucy ekuo na baba witũ nake ahurũke no tũngĩoka ĩndĩ toguo nĩkĩo gĩatũma ngorwo ndĩ haha. Ngai amũrathime. Ndikwenda kwaria mũno gwitũ nĩ kũrĩa Thubukia kũu no kuo ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia tondu atungatĩri maandĩko maugaga andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene na wa Ngai ndũĩyo ĩndĩ tiguo ona acio me mbunge rĩ ithe matiaciarĩtwo nĩ atumia na ithe twagwĩtia metirie ũguo ndĩretia na ithe matiathurirwo ũrĩa ngathurwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Ithe tũtikamuthura. Aya rugamai tukoina rwimbo rũrũ twĩ hamwe ithuothe nigetha twarĩkie ũguo rĩu njokerie kanitha itarĩ na thirĩ na andũ othe maigua atĩ nĩ maiganĩra ĩtiguo iria ũguo tũkoina rwimbo rwa Sara tũgũtĩĩte mũno wĩ mami Hallelujah.
tukiragĩrĩriai ona rĩrĩa twĩruaine. Haleluya. Iragĩrĩriai rĩrĩa mũkũruaine gĩtondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Asante. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nyinacikũ wa Njoroge nĩũretwo oro hau. Nyinacikũ harĩa ũrĩ wa Njoroge nĩũretwo harĩa nĩ Sara. Ngai witũ aromũrathima. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũreke tũnengere kanitha igongona. Asante. Thank you very much. Mwathani arogocwo. Nĩtũhũrĩrei MC witũ rũhĩ wega. Tondũ nĩatũtwarithia wega. Thank you Reverend Sami nĩ gũtũtongoria wega. Hũrĩrai mũndũ ũgwĩtwo Karangũ karũhĩ kega. Nĩ tondũ nake nĩatũtongoria ga section kau ka aini. Na mũkĩhũrĩre aini aitũ nĩ tondũ wa ũguo metĩkĩrire gũka. Bas, andũ acio nĩ mathaga maitũ tũiguaga tũgĩtĩa mũno nĩ tondũ wao. Tondũ nĩ atungatĩri. Na nĩkĩo Karangũ ngari-inĩ yaku hatigĩtwo kanjũ. Tondũ kanjũ ciĩkagwo nĩ atungatĩri. Rĩu nĩ ũmenye kanjũ yaku nĩ ũkũbatara kwambia kũmĩharĩrĩria. Tondũ andũ aya nĩ mahunjagia kũgerera nyĩmbo nĩguo ndĩrenda kuga kana itiguo matũheaga ũhoro mwega kũgerera nyĩmbo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekũina ũngĩthikĩrĩria ciugo iria maragia nĩ ikoragwo na ũguũrio. Mwathani arogocwo. Bas, rĩu twakinya gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kanitha nĩgetha tũkĩhakania ũhoro ũcio ngwenda gwĩtĩkĩria mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Peter nĩgetha atũhoere rĩu nĩgetha tonye gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Karibu sana mchungaji. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Mũrĩ ega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Ngeithai ũguo. Ngai witũ aromũrathima. Harĩ rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Maina nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ ũrĩa Mwathani anyendire na agĩthura na agĩtĩkĩra nduĩke ndungata yake. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we ũtũrate na tene tũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ na ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũtugĩte mũthĩnjĩri mũnene. Twĩna gĩkeno na twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ithe itũ mũthamaki mũnene rĩracoka na thutha nĩ ũtũtongoretie na nĩ ũtũmenyereire ariũ arĩa othe marĩtie. Ngai ithe itũ nĩtwaigua makĩraha wega waku ona hinya waku ona ũrĩa ndungata yaku mũthamaki mũnene ũramĩmenyereire na ũrĩa ithe itũ arakwendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagoca rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene. Ihinda rĩrĩ Ngai ithe itũ mũthamaki mwega tũrakũhoya andũ aya Ngai ithe itũ mũthamaki mũnene tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku ũndũ wothe tũngĩka Ngai ithe witũ ũrotuĩka wa kĩrathimo rathima ngoro ciao na meciria mao. Thayũ waku nĩguo twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre wĩikaranie hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rona Jesu Mwathani witũ. Arogocwo Jehova Ngai ithe witũ na rona Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Mũndũ ahoithia nĩ ahũragĩrwo rũhĩ akĩhũrĩrwo eni agĩtuĩka wega. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrenda twambe tũgoce Ngai nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire mũno makĩria. Ngaruya Junior kathiĩ
bas aikoni agithie nĩ kwenda gwĩtĩkĩria Chege Wawiri nĩ egũka haha ũguo na Martha wa Mau tikĩrĩ gũka haha ũguo andũ acio marĩ erĩ nĩgetha matũtongorie na kĩgoco nĩ mũkwenda matũtongorie na kĩgoco ũmũthĩ ni bas koguo Chege ũkana haha ũguo na Ngaruiya Junior korwo nĩ ũraigua korwo ndũthiĩte kũnene tikĩra gũkana haha ũguo na Martha wa Mau moke na haha ũguo nawe mũndũ wa keyboard wambĩrĩrie kwĩharĩria ndona inawe nĩ ũcio nĩ mwega ũcie sawa nĩgetha andũ matũtongorie na kĩgoco nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ magocithagia Ngai na ũhoro ũcio ũgĩkorwo mwega tikĩrĩ kũrũgama na igũrũ akorwo wĩna magũrũ wĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai tondũ tũtikũina tũikarĩte thĩ na tũgoce Ngai witũ ta andũ marĩ muoyo nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno makĩria so karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Ngwĩciria hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũkuga ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ nĩgetha rĩu twambĩrĩria hau. Hũrĩra Ngai waku rũhĩ rwega ũguo. Hũra rũhĩ wega ũguo. Ndĩna mũrata ũtanarĩa angĩ nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩata kĩndũ kĩa kĩgoro ndikamũtiga nginya koima thĩ niĩ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irathakaya nĩkwĩrwo meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha na niĩ rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra njĩra muoyo kĩmũrĩkĩega ndikamũtiga nginya koima thĩ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irathakaya nĩkwĩrũmeia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wacha tuone makofi kwa Yesu kila mtu. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ wega ũguo mũkenete Jehova rĩu Mwathani nĩngũmenyete ũgambia nĩũgambĩtie ĩtaya matũ igua mahoya marĩa ngũoya rĩu ndĩthĩno nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irathakaya kwĩrũmeia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Makofi kwa Yesu kila mtu. Hũrĩra Jesũ rũhĩ wega we wĩ muoyo no ũgoce Ngai Jehova kĩgocai Mwathani wa theru rĩu tumĩtairia ĩrĩku mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao gocai Ngai tũgocai kĩgocai Mwathani wa theru mathĩ na mathiĩte gũthira nĩ twambate na mwĩrĩ wao Jehova Mwathani Jehova Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia mina kararia marakara matanakinya twaria ngarari na ũremi nĩgocai Ngai tũgocai Mwathani wa theru mathĩ na mathiĩte gũthira Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia mina kararia marakara matanakinya twaria ngarari na ũremi gocai Ngai tũgocai Mwathani wa theru mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao Jehova Ngai witũ Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire
wĩyũmbĩire Mwathani ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai wapi makofi kwa Yesu kila mtu orera Jesu rwego ũguo ai Jehova Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Nĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Nĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Nĩtũine Jehova Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matuinĩ na nĩ ũtũiguaga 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 Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Nĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Jehova haya wapi makofi kwa Yesu kila mtu orera Jesu roho rwego ũguo pigia Yesu makofi mazuri ya juu twende piga Ini tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho Ni arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai Na arĩa rũaru rĩu nĩ moige Ni arĩa thĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime Ni tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Nĩ Jehova ũrathamaka Jehova Enake Jesu ariũkĩrire toma ũkahunjĩire maciakwa ũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete Na arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ aondu Nĩ arĩa thĩni nao moige nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime Nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Tũine Arĩa thĩni mauga nĩ atongu arĩa methĩ mauga nĩ marũgamĩte Akwa gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arĩ irima-inĩ na mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra rĩo mũgima Ni arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ aonu Arĩa thĩni nao moige nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime Nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Nĩ Jehova Aya Jehova Ũtungata ũrĩa ndungatagĩra Aye nĩ wa gũgatwo Kũrĩa igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire Ni igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngatũaga Ni igũrũ rĩerũ nĩngatũakuo nĩkuo tũira ndungatagĩra Jehova Hallelujah Mwathani Nakĩo kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene Kĩrĩgĩrĩro ndungatagĩra Wega gũgatwara igũrũ rĩerũ Ni igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngatũaga Ni igũrũ rĩerũ nĩngaikara Ni tondũ nĩkuo tũira ndungatagĩra
kũu nĩ tũgatũra karango. Aha. Emũrũ na mwarĩ tiga meka watorania. Watoria koigaga. Mũgĩkagĩrwo thũmbĩ. Ciana ciao thama. Igũrũ rĩero nĩngarĩonaga. Igũrũ rĩero nĩngaikaraga. Igũrũ rĩero nĩngatũra kuo. Tondũ nĩkuo tũiga ndungatagĩra. Twende. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega ũguo wega. Ũguo. Kĩgocia ikajĩra mucoire. Makĩambata kĩrĩma-inĩ nĩguo makaoe. Ĩmoete moko matheru igũrũ. Ĩnita moko kuoyo igũrũ. Ĩnĩ moko matheru Ngai arenda. Ĩmathuria yathiku na nĩgetha moyo igũrũ bare kahotanwo. Tomoko. Tomoko mothe. Aha. Musa noga moko amaigathe. Akamahora gũkũrwo. Atirwo nĩ uri na Harũni bareka hotanwo. Tomoko kuoyo igũrũ. Ĩnĩ moko matheru Ngai arenda. Mathuria yathiku na nĩgetha moyo igũrũ bareka hotanwo. Tomoko. Kalangula. Tomoko. Jesũ akĩambata nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru wa gũikaragia. Atuonagie njĩra gĩtũta arũngagĩrĩria makinya maitũ. Niĩ nĩgũthiĩ thiĩte. Ingũkinyĩtio nĩ Roho nĩngũthiĩ. Nĩgũthiĩ thiĩte. Ingũkinyĩtio nĩ Roho nĩngũthiĩ. Wathani. Nĩgũthiĩ. Na ithuĩ tũtigũikara tũhana ng'ondu cia gĩtĩ itarĩ na mũrĩithi. Ĩno nĩatũthaithanagĩrĩ agatũcaĩra agatuonia njĩra. Niĩ nĩgũthiĩ thiĩte. Nĩkinyũkithĩtio nĩ Roho nĩngũthiĩ. Nĩgũthiĩ thiĩte. Nĩkinyũkithĩtio nĩ Roho nĩngũthiĩ. Makofi. Piga. 1, 2, 3 kamata. Wapi shangwe na vigelegele. Hallelujah. Asante. Yes. Thank you. Bas, thank you very much. Tekera kwihurira ruhi. Ni tondu ni twagoca Ngai wega na ithuĩ twaigua ni twagoca. Steve wa Peter niho ndingĩehera mwathani arogocwo. Thank you ni tondu wa mwathani tondu hau atukinyia ni twathiĩ wega. Hena kaundu kariganira kuri MC uria uma mbere itu. Ni kumana kiriko na family ati he committee iria cirakoretwo cikihaririria uhoro uyu na ni ikutwikite ni ikubatara gutamburwo akorwo nari wa committee kana nari committee kura Nairobi kana nari committee guku itikira kurugama na iguru akorwo wi handu ungerugama mundu wothe nari wa committee members nio mahotete gwetha hama ici magatha macini ici makahariria maundu maya mothe orona kiwanja giki gitiko kihana uguo gikoragwo gigitheri uguo orona kihana hena andu maraikarite thi handu nigetha marute wira ucio na tondu hihi makiretwo shughuli hapa na pale ni ngwenda gwitikiria mwanake twitaga Ndwati aka Livondo nioke na haha niwe ukwariria andu handu-ini ha committee cieri tondu uria mathaa maitu mahana tutingihota kuhe committee ya guku na tuhe committee ya kuria tukuhe mundu umwe tu tondu ithuothe turari kindu kimwe na turarutaga wira oro undu umwe arie handu ha committee icio cieri
na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo kĩrĩ mwega. Ũyũ nĩwe Rivondo witũ, ũyũ rĩu nĩwe Rivondo witũ ũyũ, ahana ũguo. Basi reke atwarĩrie. Thank you Reverend nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu. Thank you mwana wa kanitha, tungatĩri yothe na atumia kĩgongona na arata aitũ, bana Karangu Muraya, aheshimiwa aitũ, thank you nĩ ũguo mwĩtĩkĩrĩte gũka. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũndũ ũyũ wa kũhurũkia baba witũ ũkoragwo wĩ mwĩto wa kwĩrutĩra Bwana Njogu wa Kĩirũ. Nĩ kwĩrutĩra gũtheri, hatikoragwo na ũndũ ũngĩ. Na tondũ tũrarĩ na kĩama kĩrĩa kĩratongoragia, ngĩarĩ ũguo nĩ ngwenda Sarah Kameme Mrs. ũkaha tafadhali ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria Miriam, ũkaitũ Julius ĩtĩkĩria andũ aya moke nĩguo andũ aya mamone, tondũ wĩra ũndũ ũrarĩ wakwa wĩ waike. O kuoneka tu marũgame nĩ mwahe rũtha, ũkaitũ muonekane, tondũ wĩra ũyũ ndũrarĩ wakwa ndĩ waike, na tini ndutĩte wĩra ũyũ. Tũrarĩ na chairman ũratũtongoragia etagwo Amos, na mũtumia wake nĩ ngũmuonete gũkũ no kĩamũrũgamĩrĩre, na Haroni tiga gũthiĩ kwĩrĩria na mbere tondũ nĩ ũrarĩ transport manager, na ũyũ nĩ wetagwo Miriam nĩ ũrarĩ secretary, no nĩwe treasurer witũ, na treasurer witũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Ũrĩrĩ karũĩ kega gũtũigĩra mbeca cia kũruta wĩra ta ũyũ ikawĩra kanini kana atĩ andũ aitũ ehoketwo nĩ family na ithuĩ tũkamwĩhoka, na tondũ ti biacara. Ta rĩu ũngĩthiĩ bengi ũmũthĩ uge Karangu, ũmũthĩ Karangu MT mũnene uge ũmũthĩ nĩrenda kũiga mbeca bengi, ũgĩthiĩ kũruta ndũkaruta ciothe, nĩ makatima, no nginya ũkarengwo cia kũruta. Ũyũ mũtumia ũyũ muona haha gũtirĩ kĩndũ aratũrenga, ona nĩ kuongerera arongereire. Nĩ kũrĩ bengi hana ũguo, nĩ kũrĩ mũrũĩ karũĩ kega, nĩekĩte maũndũ manene na marĩa tũrangĩhota gũtarĩria haha. Wa mbere kamĩtĩ ya Nairobi nĩ rutĩte wĩra mũnene, nĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ gĩcagi. Ĩno ya gĩcagi nĩyo ĩratwetheire itũra rĩrĩ. Mũtiona nĩ ithaka, mahũrĩre irũhĩ na ndinamona Julius, tondũ matinoka mekwagĩrĩirwo gũka haha. Ndoka tondũ hao. Okay, rũgama hau nĩguo andũ aya makuone, gũtigatuĩke tarĩ niĩ ndĩratuaga atĩ wĩra ũyũ nĩ wakwa wothe ndĩ waike. Andũ acio angĩ kwenda gũcokeria ngatho nĩ arĩa twanyitanĩire nao kũrĩa hĩndĩ ya gũthondeka memorial wa Mũrĩithi, Mama Ibu Kenya One, mũrĩrĩ karũĩ kega na wakoinga. Nĩ ngũmuonete gũkũ, nĩ ngũmuonete gũkũ, gũkũ nĩ athire ona ithe wa Irimũ. Andũ acio maratũnyitĩrĩire, maumĩte mathiko magathondeka magoka nginya memorial service ĩrĩa tũrarĩ nayo kũrĩa Nairobi. Andũ acio ĩtia bata bahũrĩre irũĩ rwega. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda tũtambũre na nĩ wa bata mũno, ũrĩa watabanĩrie igongona rĩrĩ etagwo Gathũkũ, ndinamuona kũrĩa arĩ, no Ngai wa mũrathime mũhũrĩre irũĩ rũu mũkinyĩre kũu arĩ. Ũcio ũngĩ wa bata mũno ũrĩa watũmire tuone mbeca, Julius Karangu wa Muraya, mũthuri ũrĩa nĩ wa bata. Augaga atĩrĩrĩ, we wĩrutagĩra ekaga atĩa? Rathimwo ndugu yetu, rathimwo. Mũthuri ũrĩa okire magongona marĩa maingĩ athiaga nĩ MC wa goro, okire akiuga igongona rĩa mũthee nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa ciana ici ngũruta itekũhenda ũndũ. Ti wĩra wa bata ũcio arutĩte, mũrũĩ karũĩ kega. Twĩra mũthuri ũngĩ gwĩtwo wa Ndaro, MC Mwarimũ nĩguo ndĩmwĩtaga, harĩa mbere nĩ ngũmuonete. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mũcemanio arĩ wa mbere gũkinya agĩtwĩra mwĩyũmĩrĩriei na mũgĩe thayũ na wĩra nĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa Ngai. Mũrũĩ karũĩ kega. Thank you. Andũ acio othe mũraigua ngĩtambũra, ndĩramatambũra nĩ ũndũ wa memorial gwetha mbeca ici mũndũ gwĩtwo wa Njangi twarĩ nawe kũrĩa. Thank you hũrĩrai wa Njangi rũhĩ rwega, wa Kĩirũ, wa Cikũ, andũ acio othe wa Mũrĩithi nĩ ndĩramuona, no nĩ mũnĩ gũkinyia wa Cirũ eha Mrs. Ma'am rũgama tu reke ngũtambũre, hũrĩrai mũtumia rũhĩ rwega. Nĩ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra Rivondo nĩwe wĩna wĩra wa Nairobi, na tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega, ma'am tunakuheshimu. Andũ a kanitha ĩrĩa tũthomaga ya JPC tũtongoretio nĩ Reverend na ma'am harĩa mama kanisa tũtingiriganĩrwo nĩ inyuĩ. Hũrĩrai atumia acio rũhĩ rwega, na mũtumia wa General Secretary wa kanitha Mama Rachel, ithe wa Lea Mũkũrinũ na Mama Lea nĩ ndamuonire gĩtĩo kĩu kĩamũkĩrei. Mama Joshua Rebecca wa Gĩkomba, mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Andũ acio othe mũraigua tũkĩgweta nĩ andũ arĩa ũiguaga wako hapa
kwa hapa na familia. Kwira kwa tere ni muthungu. A friend indeed is a friend in need. Mwathani arogocwo. Hindi ria wage gathina wona handu kurin hau ni hokaga na ni hongai yokaga muno. Thiini wa maundu macio mothe tutikwenda maundu maingi tondu ni mwikite maundu mega. Mundu gwitwo Murigi na family yake ni mwikite undu wa bata. Ngai wa murathime. Kendi mucokerie ngatho icio. Njoroge uyu Kenneth tuthomana kanitha na andu ni maronaga tari mukuru thiini wa muci uyu. Ha mundu gwitwo MC Karango Njoroge tuye mukuru ikoro ngwitagwo Shiro na muthuri wake haha witagwo Mr Muchina ndariganirwo niwe. Ngai wa akurathime na gwika maundu mega. Ucio Shiro niwe mukuru thiini wa muci uyu na Njoroge ararutire wira aratindikiriria nginya aya akuru marona ni wira wa bata urutitwo. Hururai muthuri ucio ruri wega na Zack na family yake na family yothe etraje haria mwana mato muthe arari na wendo mwingi muno thiini wa ibuku ria Kolosai. Hau Paulo akiandikira kanitha wa Kolosai haugaga atiriri itikirai tu ndiathome guthoma muna-ini umwe wa 14 haugaga atiriri tungatari ndutira Kolosai 3:14 tafadhali thome muna-ini ucio wa kumiriria family kamiti ino ndiri no ndu ngienda irokire kunyitirira family no ndu wa gitio kiorata na tondu urata ucio uria tungienda kumatigira ni wendani na thayo niguo mucio wiki atia urugame tondu baba wao riu ona tungitinda tukirira niguo reverend atwiraga ona twitungumanie gutiri ndu kungihana kiundu kia muhiriga ucio tuthomere hau mutungatiri na 14 Kolosai Paulo akiriria kanitha wa Kolosai 14 thoma ndureke tuthome Kolosai muhari wa 14. Yes. Ningi gukira maundu macio mothe ri tiga gukira maundu macio mothe Njoroge giaga ina wendani ucio na niguo wohanagia maundu mothe hamwe niguo magirire kuna. Amen. Hurai roho ni undu wa Ngai thiini wa maundu macio mothe mwenda kunyitanira family iyo giaga ina wendani niguo maundu macio mothe magirire kuna. Mundu na gwitikiria haha ni Mrs niguo hera birabino urutira birabi ciaku wi family no ndinona kameme kuria thire ni uratutungatira gikaro giki aria Mwathani agocwo kamutai na hinya Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Atungatiri akwa nyendete muno na ndĩĩte muno atongoria arame gikaro giki na ini aitu na kanitha wi wothe arata na family ni ngwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu muriega nie no njage maundu maingi ngiuga njitagwo Sara wa Kameme niguo andu ingi manjui muthuri wa kwetagwo Njoroge na guku nikuo gwitu mucie na ni ngutia Ngai wa iguru muno ni tondu ni atuoneire kanya kega ga guka kuhunjia kiugo giake kuhitukira uhoro uyu wa dad nie ni ndirakoretwo ndwaranite gathabari kanini kana kanene na dad tondu ria ndokire muci uyu ni ndamukorire na ndiramutite ta muciari wakwa tondu andu twari na inyume morio ni ndamwirire ati hindi ria baba witu Filipo Mwaura akuire twatigirwo na dad Ibrahim Ndungu na ni atutwarite wega ni aratuikaritie wega ni aratwaragiria ni aratutaraga na ni arakoretwo ari murata wakwa wa hakuhi na makiria ma mothe arakoretwo ari muhunjia wakwa na agakorwo ari munabii wakwa nie nguga ati uguo Mwathani akite kwenda gwake na family tugie na hinya mwitikire tugie na hinya na tuikare tukuhaniriirie muno tondu uguo noguo tungikenia ona wa mam tondu ni watigwo ndutigitwo wika ni tondu ni uri na ciana uguo turuka kurora dad ugatutungatira Ngai atwika mututeithia ni turiukaga tugakugurora ni tondu riu niwe muciari uria tutigiirwo Ngai wa murathime ni ngucokia ngatho nyingi cia mwanya ni tondu uria muratuonirie wendo wanyu muingi ni muratuheire indo cianyu na indo cianyu ni nginyu na ni nginyu kuria kwagiriire na ni irutite wira uria ciragiriire gukorwo ikiruta na nguga Ngai uria wonaga ngoro thiini Ngai uria wonaga kwenda kwa mundu
aromwika wega amuikarie na amumenyerere na gitio kinene Ngai amurathime. Amen. Thank you very much. Oh, sawa. Yasa, niguo. Okay, thank you very much. Tupigie hawa wana committee makofi. Sababu ya kutufanyia kazi nzuri. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra mwega. Githĩ na ndũrakĩoneka? Marutĩte wĩra mũthaka, nĩ marerutanagĩria mũno. Tũraboca gũtũtinde gũkũ, gũcemania, gũtukĩrĩrwo tũkĩinũka. Nigetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magĩrĩra ũguo mũramona mahana. Mwathani arogocwo. Koguo andũ acio Ngai amarathime mũno na ameke wega tondũ wa kwĩrutĩra. Kiugo kiugaga mũrata wa mũndũ amwendaga hingo ciothe. Aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ yake ya mathĩna kana ya menyamaro. Mwathani arogocwo. Ũguo no tũngĩrarũgamĩrĩra na family ĩno tondũ nĩ mamakoretwo makĩrĩ arata aitũ. Nĩ ndĩrenda kũ introduce family members, nuclear family. Nĩ tondũ ndĩramenya kwĩna andũ megũkũ na matiramemenya, koguo nĩ ngwenda nuclear family ciana cia mũthee metĩkĩre gũka na haha ũguo please. Tũtihũthĩre gwĩka ũguo, no ĩtĩkĩra igũka. Nĩ ndakorwo ndaherwo nĩ andũ nderwo atĩ kwĩna andũ mataramũmenya, koguo mam na ciana ciaku ĩtĩkĩra igũka na haha ũguo nuclear family. Ĩtĩkĩra igũka na please, harĩa mũrĩ onakorwo hanene ĩtĩkĩra gũka, wona arũgama ũgetĩkĩra kũmũhe njĩra, akona na njĩra harĩa hihi nĩ kĩhingĩte, ĩtĩkĩra igũka na haha ũguo. Ona arĩa mahikanĩtie gũkũ na arĩa mahikĩte gũkũ ĩtĩkĩra igũka na haha mũrĩ inyuothe. Na ihenya. Mũkũrora kũrĩa gwĩ kamera. Rũgamai haha ndĩ ũguo, kai mũrũgame haha ũguo. Na korwo na mũrũgame na ũrĩa mũthiĩte no kũrũ nĩ wega mũno. Nĩ nguona ũguo, nĩ mwĩ ũrĩa mũthiĩte mwĩbange ũguo. Na mũndũ akarũgama na family yake. Akorwo ĩna mũtumia, ũkarũgama na family yaku, ũkarũgama na mũtumia waku na twana twaku kũngĩhotekeka nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya. Family members, nuclear family, ĩtĩkĩra igũka. Ndĩramenya mwĩku na mwĩgũkũ tũkoretwo na inyuĩ. Na andũ aya nĩ ega mũno, nĩ andũ very comparative. Nĩ andũ makoretwo matwĩtĩkĩrĩtie gũikaraga na baba wao na matinatũthĩnagia. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũthee, ona hĩndĩ ĩyo tũnatungataga mũthee nĩ maratũheaga rũtha rwa gwĩkora wothe tũngĩhota, nĩgetha tũtigwe kũndũ tũthiaga tũkagirio ũkerwo rĩu hau ndũgũkĩra. Bas, mwĩho inyuothe? No maroka? Ũkai tu. Ũkai, kũratuĩka no aingĩ atigaru atĩ aya mokĩte nĩ wanini, arĩa matigarĩte gũkũ nĩ waingĩ. Haya. Thank you very much. Na ngũcĩrĩ mwarũgama mũndũ na mũtumia wake na twana twake ũguo. Nyina wa Karis harĩ ori wĩtĩkĩre gũka, na nyina wa Karis nĩ mũtumia wa Mwaũra. Ate wa Ndũng'ũ na nyina wa Ndũng'ũ, nyina wa Ndũng'ũ ndiramuona ti therũ. Nyina wa Ndũng'ũ, nyina wa Karis harĩa mũrĩtĩkĩra igũka. Na mũtumia wa Mbũrũ onake aratuĩka ĩtĩkĩre gũka. Na wao. Na wa Wainaina. Na wa ũngĩ. Na wa Keba. Na wa ũngĩ. Na Keba we mwene. Keba we mwene ona mũtumia wake. Na by the way ndatuna matwĩra family gaikara hakuhĩ tondũ no kũrĩ kinya ihinda rĩa kũhoerwo rĩu nĩ twendaga mũgaikara hakuhĩ na korwo andũ no mahote kũhoya ite handũ hamwe nĩ wega. Bas, okay, ũka Keba na mũtumia waku akorwo na hamũke nake na wa Karis. Wa Keba mũtumia haha, oya gũtigĩte Keba na kũrĩa i. Okay. Mũtumia wa Mbũrũ nĩwe mũtigaru. Wa Karis we nĩ okire. Nĩ ũrĩa. We ũmĩrĩrie tu, rekei moke kahororo ũguo. Nĩ tũramenya hao no haritũ na nĩkĩo mũrona nĩ moretwo nĩ hinya, koguo no tũkaga na ihinda rĩa kũmeterera na Ngai no ekũmeka maũndũ mega. Ũcio nĩ anyitwo ũguo, nĩ anyitĩrĩrwo nĩ aikario handũ thĩ. Bas, ndĩrenda gwĩtĩkĩria ithe wa Njeri, ketuga nĩwe mũkũrũ gũkũ, ĩtĩkĩra gũtũ introduce la family no please. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe hinya nĩ tondũ nĩ gwakĩrĩirie ũguo mũno makĩria. Ĩtĩkĩra gũka haha ũguo. Ũkai ũguo mũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rekei tuiguithanie. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ngũrũgamĩte hĩndĩ ĩyo ya family makĩaria, no rĩu nĩ ngwĩtĩkĩria my brother Mr. Mũrĩgĩ nĩgetha atũ introduce ciana cia mũciĩ ũyũ. Karibu Mr. Mũrĩgĩ. Okay. Ndamũgeithia mũrĩega. Ngai wa aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Njoroge mũkũrũ.
ithuĩ mũrona haha nĩ ithuĩ ciana cia ithe wa Shirũ kana Ibrahim Ndung'u. Ngai nĩ amũteithĩirie ũnini-inĩ wake na ihinda rĩrĩa arĩ na hinya wa mwĩrĩ, na agĩkorwo Ngai amũteithĩtie gũkorwo amũhete ciana ici mũrona haha, na tũgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ atũrerete na njĩra njega nginya hau tũkinyĩte. Rĩu nyina wa Ndung'u ndarĩ haha no reke nyanjĩrĩrie. Ũyũ nĩwe mami witũ etagwo Miriam Wambui wa Ndung'u. Nĩtũmũhete gĩtĩo, ona mũnini o ũguo nĩ aciarĩte njamba me hamwe na mũthuri wake ũgwĩtwo Ibrahim Ndung'u. Mami wĩhe hinya, mũthee nĩ agũtigĩra njamba haha na no gũtũtwarithia wega. Haha twĩna my sister, ũyũ nĩwe mũkũrũ, nĩwe irigithathi rĩa mũthee na maitũ, etagwo Esther Wanjirũ, na mũthuri wake etagwo Sami Mũcina. Na haha ena ciana ciake, hena Njeri na hena Ng'ang'a na hena Ndung'u. Ĩyo nĩyo family yake. Tuima hau tũgoka he Njoroge etagwo David Njoroge kana Kameme, nake mũtumia wake etagwo nyina wa Cikũ. Tuima hau tuthiaga he mũndũ gwĩtwo Philip Mwaũra. Philip Mwaũra mũthee amũtuire mũrũ wa nyina ũrĩa mwene gĩikaro gĩkĩ, nĩwe ũcio etagwo Philip Mwaũra. Mũtumia wake nĩwe ũcio wona anyitĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Haha na tũirĩtu twake nagwo etagwo Shirũ, etagwo Wambui, na Ngai nĩ mwega. Twaima hau tũgũka he my brother ũyũ ũngĩ etagwo Kenneth Njoroge. He handũ ngũriganĩirwo, mũtikahĩngĩcĩke mũno, mũthee nĩ mũndũ warĩ rĩrĩa arĩ hinya wake warĩ mwega biũ, na nĩ mũndũ ona haraya. Rĩu nĩ arĩ na ndebe igĩrĩ, ndarĩ mũndũ yendete, nĩendete andũ, nĩkĩo akorirwo hana ũguo. Ũyũ etagwo Kenneth Njoroge, nĩwe irigithathi rĩa maitũ ũrĩa mũnini wetagwo Rebeka Wambui, na nĩ arĩkirie gwĩtwo nĩ Mwathani o kahinda gathiangu mwaka-inĩ wa 1992. Kwoguo tũkĩaria ũguo nĩ tũkũrĩte twĩ hamwe, ona andũ aingĩ matingĩmenya tofauti atĩ ũyũ nĩ wa mũtumia ũyũ kana no wa mũtumia ũyũ, tondũ nake maitũ ũyũ mwona haha atũrerete na wendo mũnene mũno. Ona mũrĩa gwitũ mũciĩ tiga ũtangĩũka kana ũtarĩrio nĩ mũndũ wa nakũu nja anjie kuga aya nĩ a mũtumia ũyũ kana aya nĩ a mũtumia ũyũ, ndũngĩkũrana. Yes, ũcio etagwo Kenneth Njoroge, na mũtumia wake haha etagwo Salome, na mena kana getagwo Wambui, na ũcio ũngĩ Esther. Na Ngai nĩ mwega. Ũcio athomaga kũrĩa JPC, na nĩ mwakĩona ũrĩa akĩnyitĩrĩirwo nĩ njeci yake. Twaima hau tũgũka he mũndũ gwĩtwo Foibe Wanjirũ. Foibe Wanjirũ nĩ ũyũ kĩmwana gĩtagwo Joshua, nakĩo gĩkĩ, na mũthuri wake etagwo Elisha Irũngũ. Ĩyo family hana ũguo. Twaima hau tũgoka he mũndũ gwĩtwo Kebabaragu. Kebabaragu akoragwo kũrĩa Kariũbangi Machachari. Twaima hau tũgũka he mũndũ gwĩtwo Samuel Mũirũrĩ. Nĩ mũranyita? Ti mũnene neno. Etagwo Samuel Mũirũrĩ. Twaima hau tũgoka he mũndũ gwĩtwo Zakaria Mwaũra, nake ũyũ nĩwe mũtumia wake ũgwĩtwo Naomi, mena kairĩtu kao gegwĩtwo Becky. Twaima hau tũgũka he mũndũ gwĩtwo Obadia Mbũrũ, mena mũtumia wake wĩ haha ũgwĩtwo nyina wa Ndung'u, na nĩ marathimĩtwo mena tũhĩĩ tũtatũ. Twaima hau tũgũka he mũndũ gwĩtwo Gabriel Mungai, mena mũtumia wake nĩwe ũyũ. Gabriel Mungai nĩwe ũkoragwo wĩ gũkũ mũciĩ, na nĩwe tũnyitagĩra maũndũ ma gũkũ, twamwe kũrathime. Twaima hau tũgũka he mũndũ gwĩtwo Daniel Wainaina. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhinganda, mena mũndũ gwĩtwo Mungai. Wainaina nĩ kĩhinganda kĩa nyina wa Cirũ ũyũ mũkũrũ, nake Mungai nĩwe kĩhinganda kĩa maitũ mũnini, na ũyũ nĩwe mũtumia wa Wainaina.
nĩ marathimĩtwo na twana twĩrĩ. Ngai amũrathime. Bamĩrĩ itũ ihana ũguo, nĩ muona ũguo ĩtariĩ, no he kĩmwana kĩmwe gitũ gĩatũtigire gĩetagwo Zakaria Kĩmĩngĩ, na rĩu mũthee atũtiga tũhana ũguo. Rĩu nĩ ũndũ ingĩmũhoya o ũguo tũrakorwo tũnyitanĩire, mũthee arĩ ho atwĩra twĩgikare ũũ tũgaikara, Ngai etĩkĩre tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo na tũmenyerere mũno mĩario ĩrĩa ĩragwo nĩ ya caitani ya kũheherera. Rĩrĩa gĩtugĩ kĩngĩehera nĩ kũgĩaga kwĩragwo mũgumo ũngĩgwa rĩ hameraga kĩ itharĩ. Reke twĩyũmie na tũnyitane biũ nĩgetha tũkoragwo twĩ nyũmba nũmu. Tũmenyere mũno mĩario ĩrĩa yumaga na kũu, tondũ kwĩragwo hapo nje ndio mwiba na dunga hivi. Na Ngai amũrathime. Twamũcokeria mũno inyuothe mũkĩte gũtũnyitĩrĩra. Tupigie hiyo familia makofi. Tondũ nĩ family njega toguo mwaigua. Tũkũrĩte na andũ aya na tũtikoretwo tũkĩmenya atĩ nĩ family igĩrĩ, no nĩ atĩ nĩ tondũ ũrĩa matũrĩte mena wendani. Mwathani arogocwo. Koguo mũthuri ũyũ ararĩ njamba ũhoro-inĩ wa gũkĩrera ciana, nĩ mũndũ mũna nĩ arerete ciana. Agakĩrera ciana njega, agacirera na gĩthomo, agacirera na mĩtugo mĩega, tondũ matikĩrĩ rĩtwa rĩũru, tũtiguĩte rĩtwa rĩa ũrĩũru. Na ithuĩ no tũrerutanĩria na Ngai no egũgĩtũiguĩra tha, tondũ nĩ twambĩtie kũhũma. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrahũma rĩu, no Ngai no egũgĩtũiguĩra tha nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Bas tũgĩthiĩte wega na rĩu nĩ twakinya hau, na rĩu tũrĩkia kũ-introduce family. Rĩu tũrenda gũgĩthiĩ mwena wa kanitha. Nĩ tũkũgeria kũhiũha na nĩ tũkũrenga aria aingĩ mũno, tondũ ndĩramenya kwĩna aria aingĩ mũno me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na onakorwo nĩ ngugĩte nĩ tũkũhiũha, niĩ nĩ thĩnjaga. Wĩra ũrĩa mũno professional yakwa nĩ ya gũthĩnja na kwendia nyama, na nĩ njũĩ ng'ombe noru ndĩthĩnjagwo na ihenya, tondũ nĩ thiaga ĩkĩmenyagĩrĩrwo maguta. Rĩu na tũkugĩte nĩ tũgũteng'era, nĩ ũrakora atĩ no tũraremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũgĩthiĩ ihenya rĩu inene, no Ngai no egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩratonye mwena wa kanitha, na nĩ ndĩramenya nĩ mũkuona mũno nĩ ngũkoma mwena wa tungatĩri, tondũ ũngĩthiĩ mathiko ma ndagĩtarĩ ũkoraga ndagĩtarĩ nĩcio nyingĩ na nĩcio cikoragwo na maũndũ marĩa maingĩ. Ũngĩthiĩ mathiko ma mũrutani ũgũkora arutani nĩ waingĩ na nĩo makoragwo na maũndũ marĩa maingĩ. Rĩu tondũ mũthuri ũyũ ararĩ mũtungatĩri, nĩ mũgũkora mũno nĩ tũgũkoma mwena wa tungatĩri, tondũ nĩ agĩkoretwo atwaranĩte thabarĩ nene na atungatĩri aingĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ hakwa kĩamba kwaria, mũthuri ũyũ tũratungataga kanitha ũmwe nake, aratungataga kanitha ũrĩa ndungataga wa JPC kũrĩa Karũgia. Na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ndamenyete na hau kabere ndĩ kũrĩa Nairobi handũ atumaga nguo, na nĩ ndamũkoraga hau he mũtumia matumaga nake wetagwo nyina wa Paũlũ, na mũndũ ũngĩ wetagwo Fredi, na harĩa hetagwo Hanjuri Arusi, harĩa hahũragwo hekagĩrwo practice. Na ndaigua mũthuri wĩna ciugo njega. Hĩndĩ ĩyo ndiamũĩ mũno, no nĩ ndamũĩ tondũ twakĩrĩa kanitha mũno tũtiaingĩranĩte mũno. Rĩu ndaigua mũthuri aria ciugo njega. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ ngĩũka ngĩmũkora, mũthuri ũyũ ndamũkora nĩwe wanyamũkĩrire kũrĩa kanitha-inĩ wa Karũgia, na nyamũkĩra he kĩndũ ndonire thĩinĩ wake, nake akĩona kĩndũ thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndonire mũndũ ũyũrĩte ũhoro mwega na mũndũ ũyũrĩte kĩrathimo ũyũ, na ngĩra andũ ũguo, ngĩmera mũthuri ũyũ ena kĩrathimo. Mũndũ ũkenda kĩrathimo egiritanie nake. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndegiritanirie nake. Andũ arĩa manjũĩ hĩndĩ ndaikaraga Nairobi na ũrĩa manjũĩ thaa ici, andũ atũaine nĩ moĩ atĩ mũthuri ũyũ tũtwarĩte thabarĩ nake na niĩ nĩ ndutĩte kĩndũ harĩ we. Mwathani arogocwo. Ona arĩa meiguire makĩnyitithania nake ũmũthĩ onakorwo ndamahe kamweke haha, nĩ ndĩramenya ona no mauge atĩ he kĩndũ marutĩte he mũthuri ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngwendaga kũmwĩra mũthuri ũyũ tũtwaranĩte nake gathabarĩ kuma mwaka wa 2007 nĩguo ndokire itũra rĩa Karũgia ngima kũrĩa Nairobi na ngĩmũkora. Nĩ areraga mũtumia wake na akera family yake akamera atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaheirwo mũndũ wa gũtũtongoria tũgakinyĩra kĩrĩa tũtarahotaga gũkinyĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ nderaga andũ ngamera ithe wa Shirũ nĩ anyitwo wega tondũ ena kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Arĩa twaiguire ũguo
muthi uyu twina kindu tungiraha mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Wana kire muthuri mwega turihanite nake gathabari na tugioka na ingĩ ni kwaria uhoro wake uyu. Niĩ nĩ tũrakuhanĩrĩirie mũno ona hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ ekũrwara na akĩambia gũtwarwo thibitarĩ tondũ mbere ĩyo ndioĩ ũhoro wa mũrimũ mũno na ko nĩ ũgwa nĩ arĩagwo nĩ mahĩndĩ ti mahĩndĩ atĩ magĩkoragwo magũtuĩka magũthiĩ thibitarĩ ũguo mũno no hĩndĩ atuĩkire nĩ gwĩkwo operation ya mbere nĩ ahũrĩire thimũ ya harĩa Kenol Hospital akĩnjĩra ũka na ũke na ihenya ngĩũka ngĩmũkora harĩa Kenol Hospital na ndaingĩra ndera arĩa marangĩri ngĩmera ndoka kuona mũthuri wĩtagwo na magĩkĩnjĩtĩkĩria nyingĩre nathi ndamũkora harĩa aikarĩte thĩ kijana ndakũhũrĩra thimũ na ndagwĩta ngĩmũria kwenda atĩa kijana nderwo nĩ ngũthiĩ thieta na ndagwĩta nĩgetha warĩrie Ngai ngĩtonya kũndũ gũkũ. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoya nake na agĩkĩingĩra thieta thutha wa mathaa maigana na akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩaumire thieta na yuma successful. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ mũthuri tũrarĩ hakuhĩ nake na ndauga ingĩgũtua kwaria ũhoro wake no njarie maũndũ maingĩ na no tũikare haha mathaa maingĩ mũno. Ũndũ ũcio ingĩenda kũgweta nĩ atĩ hĩndĩ ya kanitha wathire ũkũrĩte akibishop ũrĩa hurũkĩte akiuga nĩ kwenda kanitha ũyũ kwamũrwo akuongererwo andũ arĩa megũkorwo me itĩ-inĩ cia reverend na gũkũ gwitũ gũgĩtuĩka nĩ kũmwe nĩ tũkũheo gĩtĩ kĩa reverend. Twacemania niĩ nĩ ndambire kuuga atĩ ithe wa Shirũ nĩwe ũgũtuĩka reverend witũ. Harĩa twaragĩria na arĩa marĩ ho nĩ aira oririe nĩ warĩkia ngĩmwĩra nĩ ndarĩkia akĩnjĩra na niĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ we nĩwe ũgũtuĩka reverend. Ngĩmwĩra sawe nĩwe ũgũtuĩka reverend. Kaũndũ kau gagĩthiĩ ũguo nĩ karũgano karaihu no ndikwenda gũkarĩkia no mũthenya ũmwe na kwarĩ mũthenya ũrĩa ũthiagwo Pasaka kwarĩ mũthenya wa Tuesday twarĩ tũthiĩ Pasaka ũrĩa gũthiagwo mahoya ma mbere nĩgetha rĩu andũ metererwo acirika metererwo ũrĩa athuri mathiaga mahoya nĩ twarĩ tũthiĩ mahoya mũthenya ũcio wa Tuesday na hĩndĩ ya bishop atwetirie nĩgetha tũthiĩ na mũndũ ũrĩa ũgũtuo reverend na niĩ nduĩte nĩwe nake akiuga iharu ekwenda tũthiĩ na ithe wa Shirũ na twathiĩ tũgĩthiĩ tũgĩkorana harĩa bara ya rami tũgĩkĩra bara twakĩra bara tũthiĩte na magũrũ angĩrendire gũkwĩra ũndũ na ũigue aranyitaga ngĩrũgama kĩnjĩra rĩu ngũkwarĩria ta mwana wakwa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ twathiĩ mbere ya bishop ndũgathiĩ kũnjonora ngĩmwĩra atĩ ndigathiĩ gũgũconora tondũ twathiĩ mbere ya bishop. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagire ciugo cia kũmwĩra tondũ anjire ngũkwarĩria ta mwana wakwa akĩnjĩra nĩ ndĩreigua na kũu thĩiniĩ atĩ wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo nĩ reverend niĩ ndingĩhota gũikara mbere ya mũthuri ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaigua ndirĩhotaga gũikara mbere ya mũthuri ũyũ na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩrĩkia mahana tũgĩcoka na gwakinya mathaa mathenya tũgĩgĩthiĩ Pasaka. Hĩndĩ ĩrĩa mathire tũng'ethanĩre koguo hĩndĩ ĩrĩa kũririo karoria no ũramũrwo we nĩwe waririe akiuga ndĩna mwanake ngwenda kwamũrĩrwo ũcio nĩwe ngwenda mwamũre atuĩke reverend. Ũguo ndiakĩrĩ ho tũkĩng'ethanĩre nĩ ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ ũguo kinya ũgĩkinyanĩra na ngĩ nake kinya arandigĩra nguo. Mwathani arogocwo. Tondũ tũrarĩ ũrata nake na family yake nĩ moĩ ũguo ona nĩ aranjĩtaga mũno angĩrendire kwaria kaũndũ nĩ aranjĩtaga akanjĩra nĩ ngwenda ũũ no nginya gũkinya kũhurũka gwake. Ndĩna rũgano rũnene mũno rwa mũthuri ũyũ na ndikwenda gũkĩrũtarĩria makĩria hau nĩgetha tũtonye mwena tũtambũre tũngatĩrĩra twĩ nao nĩgetha tũcoka tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa mũthuri arendete mũno na nĩ rũkũgwetetwo thĩinĩ wa gĩkĩenda kũinwo rwĩmbo rũu rũrugaga niĩ nĩ ngwenda Ngai amenyage. Mwathani arogocwo. Kĩbungo kĩrĩa arendete mũno nĩ kĩrĩa kiugaga kĩa mũico kiugaga atĩrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya. Kĩbungo kĩu nĩkĩo mũthuri arendete mũno kĩa rwĩmbo rũu na nĩ arandaragĩria mũno ũhoro wakĩo akanjĩra ũhoro wa kũigua Ngai na mũiguĩre ũrĩa wana thĩiniĩ. Mwathani arogocwo. Ĩni gĩthimi gĩa gũthima wendo no ũhoro wa kũigua rĩ na mũiguĩre ũrĩa wana thĩiniĩ rĩ. Mwathani arogocwo. Wa kũigua Ngai tũhoe Ngai atũhotithie igĩthũka nĩ andũ kwaga kũigua Ngai. Ciana cia mũthuri ũyũ nĩ ngwenda Ngai amũteithie ona ithuĩ ta kanitha atũteithie ũhoro wa kũiguaga Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩruta kũiguaga ona bũrũri witũ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkwagĩra. Mwathani arogocwo tondũ wa kũigua Ngai. Ndenda ithuĩ tũrũgame na igũrũ njĩtĩkĩrie ithe wa Shirũ atũtongorerie rwĩmbo rũu wona twaina rwĩmbo rũu tũtonye mwena rũu
ũrĩa ngĩaria no wona ndakũ-point we wagũ-pointwo ũgetikĩra nĩ tondũ ũrĩa mathaa maitũ mahana na no tũgũkenda gũthika mũthuri na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Karibu sana Baba Shiko. niĩ nĩngwenaga mũno nĩwe gĩtondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda igocio irio ciana nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhea muoyo naguo nĩ ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakamwe yewe mũthenya wega ye maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndum ndingĩhota gũkĩra tũmage kwende mũno na kũigua yewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage aku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndum ndingĩhota gũgũcokeria wega wa nĩnda ũhoyo tũmage kwende mũno na kũiguage. Amen. Nake ũmũthĩ oka haha nĩgetha tũthomere rũgano rwa mũtigairĩ. Karibu sana. Ana nĩikũheanĩtwo nĩiheanagwo haraka haraka. Mwathani arogocwo. Amen. Ng'ara ikĩheanagwo ndĩgweta marĩtwa makwa No. nokia Mwathani arogocwo. Mbũratha Kamau wathioma Mwathani arogocwo. Ndakena mũno nĩ mathiko maya nĩ ũndũ wa ũguo tũkire ona he mũthuri wĩrirwo nĩ warikana mũthuri ũyũ uma handũ harĩa ũguo na ndĩreciria no ho arĩ ĩni ona nĩyo ũguo kwa igũrũ he kaũndũ aririe ka mũthuri ũyũ wĩtagwo ithe wa nene ndaigua hau nĩ twahanana no he kaũndũ kangĩ tũtekũhanaine auga nginya Biblia yo nyene ĩngĩũrio kabasi fulani gakoragwo ha auga mũthuri ũyũ nginya Biblia no tondũ ona nĩ korwo Biblia no ngĩkinye kiwango kĩu Biblia no ĩngĩtuĩka ta ona nĩ kũnjũria kabasi fulani gakoragwo ha ũndũ ũcio githĩ ti mũthaka ta mũtungatĩri. Mwathani arotũteithia ithuothe twarigwo nĩ kabasi nĩwe tuoragia agatwĩra ke mũraini mũna. Mwathani arogocwo. Nĩngũcokia ngatho itanakinya nĩ manairwo maratathi maya itanathoma rũgano nĩngũcokia ngatho kũrĩ aini na kũrĩa Thubukia. I wish him all the best. No he kawĩra kamwe ingĩmũnengere nĩgetha akarute kũrĩa Thubukia nĩgetha tũhote kũmũthura Juma ndarĩ kuo na ndendire gũkwama na nĩ taũni kabara kau gekĩrwo marima me hau manene mũno ndendire gũkwama hau ũguo warutũrutĩrwo kau onoko matigaga gũthura Ngai nĩ agakũrathima. Mwathani arogocwo. Gĩthome rũgano na he kaũndũ ngoretwo ngĩra andũ o mũndũ akeruta kũmenya gwĩka tũmaũndũ tuothe tondũ rĩu niĩ ndirerwo thome rũgano nderwo hena tarĩka mũtarĩrio nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ na maratathi no mahote gũscan QR ĩkĩrĩtwo gũkũ hema-inĩ nĩgetha mahote kũruta rũgano na rũke thimũ-inĩ arĩa mena thimũ ciao. Ona mũndũ wa IT anjĩra ndũgame haha tondũ kwĩna andũ angĩ maratwĩrorera me kũraihu rĩu ona andũ arĩa mekũrũgama thutha wakwa mũtikarore ona gũkũ mũno mũkarora mũno mwena ũyũ nĩgetha tuonwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ Kandara sublocation Kandara subcounty Murang'a county. Aciari yake marĩ atigaire Njoroge Irandi na Saloma Wanjiru Njoroge maciaranĩirwo na Omo. Ephraim Ndungu nĩ ambĩrĩirie gĩthomo mwaka-inĩ wa 1957
na agĩka kĩgeranio gĩa KPE mwaka-inĩ wa 1965. Wĩ kanitha Frem Ndung'u nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa AAC Gĩthũngũri na akĩbatithio mwaka-inĩ wa 1960. Kia mũnene nginya aratiga kanitha mũnene wa JPC kũrĩa Karũgia ũrĩa rĩu ũrũgamĩrĩirwo nĩ Reverend Julius ũcio ũratũtabania. Kũhikania nĩ acokire akĩhikia Charity Wambui Baragũ na nĩ mũtigaire na amũhikĩtie mwaka wa 1980. Nĩ matanĩirwo na ciana ciao Sarume Wanjirũ, Daniel Wainaina, Kenneth Njoroge, Faibe Wanjirũ, Kefa Baragũ, Zakari Mwaura na Gabriel Mugai. Ndwari na kũhũrani ta Thika Nursing, Kenyatta Rivaro Hospital, Keno Hospital na Murang'a County Hospital kũrĩa arahurũkĩirio nĩ 26 thaa 11:30 cia rũcinĩ nĩguo ahurũkire. Atiga mũtumia wake Alice Wambui Ndung'u na ciana ciao na tũcũcũ na tũcũcũ. Haya kaĩ mũtararirikana atumia atungatĩri ni atumia atungatĩri bas nĩngwenda mũgeithanie tũkũhingũrwo ngeithi nĩ mũtumia wakwa tondũ nake akĩrĩ wa mũtungatĩri. Wona twageithio nĩ mũtumia wa mũtungatĩri Julius, tũgũcoka tũgeithio nĩ mama Rachel mũtumia wa our GS, tũcoka twĩtĩkĩrie mama Shiro nĩwe ũgũtũhingĩra ngeithi icio na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo kĩrĩ mwega. Angĩtĩkĩra gwĩka andũ ũguo tondũ wa mathaa maitũ tũtingĩhota kũmũhe kamweke. Mũrĩ inyuothe Ngai wa moyo aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũgemia igongona rĩrĩ. Karibuni sana acio ndauga atĩ nĩ mekũgeithanio na maheo microphone mũndũ ũgwĩtwo nĩwe ona inyuĩ angĩ ũkai haha ũguo nyina wa Shiro kai haha mũhĩanĩri wa nĩ tondũ wa mũthee nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ aramũrerete kai haha guoka ta twakorwo haha tũrĩ ũguo tũrĩ ana nĩ mũmenya nĩ inyuĩ mwatũrũgamĩrĩire ũhiki mũririkanaga ũguo mama Shiro. Sawa, thank you. Twekora o rĩngĩ ũkũrwo no mũgũĩ tũinũkia ũrĩa matũinũkirie tondũ twĩna kĩahama. Haya, Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa ngetwo Nigeri wa Reverend Julius kana nyina wa Esther. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro. Mwathani agocwo. Mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha no nĩ mũno nĩ kwaria ciugo nyingĩ. Mwathani agocwo tondũ ararĩ baba na ararĩ mũtungatĩri wakwa na ararĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Mwathani agocwo na nĩ ndorĩrwo nĩ mũrata wa bata. Mwathani agocwo. Ngĩaria ciugo icio maitũ nyina Acirũ gwĩciria nĩ arahũra mũhũri tondũ wĩra wa ma nĩ tũrarĩ ndũgũ. Mwathani agocwo na tondũ atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambata igũrũ makahurũke. Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. Ngai amũrathime. Gũkũ kũrĩ na kĩama kwĩ mĩrimũ na gwĩ gĩkuũ, ti ũguo kũu kwa Ngai gũgatuĩka kwega, kwega kwega kwega, gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega kanitha wa Macakaya. Ngai amũrathime. Marĩtwa makwa nĩ Lea wa Karanja, GS wa JPC. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Niĩ no njage kwaria ũhoro mũingĩ wa ithe wa Shiro, nĩ ndĩmũĩ ta mũtungatĩri wakwa, no tũtikoretwo tũikarĩte hakuhĩ mũno nake. Ngai agocwo. Mũrũ wa nyina nĩwe twakoretwo twĩ hakuhĩ mũno, no nĩ ndĩmũĩ ta mũthuri mũhoreri, mwĩnyihia na mũthuri mwendi Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoro yakwa nĩ kenete nĩ tondũ wa gwĩtĩka mwĩto ũcio mwĩtĩkĩte wa gũka kũhurũkia mũthuri ũcio nĩgetha akahurũke kwega kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkũ kwĩna thĩna, we wĩnyitĩire thĩ ũmenye gũkũ ti kwega. Kwega nĩ kũu tũthiaga. Ũguo harĩrĩria mũciĩ waku wa matu-inĩ
nigetha ukahuruka kuu gutari kieha. Ngai amurathime. Amen. Muthuri wakwa ndanahota gukorwo hamwe na ithuĩ ni tondu ena kuguru kuramuthĩnia, na riu riria arathire memorial ni hari undu kurabihevire, no akinjira korwo ekuo ahuruke na niĩ njuke. Ngai amurathime. Amen. Aya, tumpigie makofi na mutikohorire wako, mpigie ni makofi wangu, apigiwe tena na tena na tena. Aya, Mama Shiro. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kigongona, atumia na athuri, ciana, Mwathani arogocwo. Maritwa ni Elizabeth Wambui wa Kamau na kana nyina wa Shiro, na ngenda Jesu ni tondu wa kuhonokia. Bwana asifiwe. Amen. Reverend Julius atwirire waigua uri okwendaga kuga ni woigua ndukoige. Bwana asifiwe. Amen. Na riu ni kwaritio horo wa ithe wa Shiro uguo ndi kwaria. Bwana asifiwe. Nie ngwa address ciana tondu ni ndatigirwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ndemere ati nie ciugo ciakwa ihana atiriri. Ezekieli 11 muhari wemwe, no ni ugugithoma wega tondu ni njui muri athomi, ni mwaigua the legacy is uyu ni muthomi wa Biblia, ni ndamwambiriria thiini wa ibuku riu ni hari athuri 25, athuri 25 na athuri acio 25 wira uria wao ari munene ni wa guthukia. Bwana asifiwe. Amen. Ni wa gwika atia? Ni wa guthukia. Nie ngwenda kumutigira ciugo ihana uu ati athuri acio matiikara kuraihu, maikara goha o haria gate-ini, o haria kihingo-ini, uguo mugicomoka mumenye athuri 25 tondu ni mandikitwo Biblia-ini ni muri makoraga hau haria gate-ini. No mwihugire ngi aria nao mari kanua kaingi ta Azaria na Perati. Akiriguo acio ri ni marikoragwo mari ahiu kumwamurania. Bwana asifiwe. Ni ndona muri aingi, no ndamutigira ciugo ihana uu mwihugire athuri acio 25 na makiria aya eri magwetirwo, aya eri magwetirwo hatari sana kwa usalama. Bas. Na Ngai wa muoyo amurathime. Bas, mbarikiwe sana. Mpigie ni makofi. Ni horo cio ya Ezekieli muthimu gucarie na ni horo mwega. Mwathani arogocwo. Ndenda gwitikiria deacons aria twinao na tutanakinya hari deacons, ni ngwenda gutambura ati twina mutumia wa bishop na ni wega ndimutambure nigetha oke haha mbere onake ageithanie na horo cio ni ikorwo kiri mwega. Karibu sana. Niwe wa bishop. Kaba murugama akwa wa bishop warie kurugama kaba gucokithagie na ni uyu tukiri nake umuthi. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Ndamugeithia inyuothe thiini wa Mwathani Jesu muriega ringi. Ni ngwititwo ni Karangu handu haini na ni uhoro wa mandikire muini na ni ngugicokia ngatho ritwa ria Jehova rirogocwo. Toguo ndimwirire njitagwo Kezia wa Johana, na Johana ni mutungatiri uria twi nake haha muthenya wa umuthi, na Ngai ni twikite maundu mega tondu wa mbere ni ahonoketie na akanjiga na kirigiro kia muoyo. Mwathani arogocwo. Ningenaga ni tondu wa kwendwo ni Ngai, ni tondu wa guthura na kunyenda. Ona nie nguga oro kiugo kimwe o tu o kuga ati wa mbere family no ni family ya magegania, na ni ngutambura na ni njambura mutumia wa bishop witu akiri guku my mom. Oi sorry ni kwaria wi hau rugama ni iguru mutumia wa bishop witu etekera guko na ni ahurirwo ruhini tondu wa guka. Na thengio ni guikaria nyina wa Shiro. Ngai akurathime. Ucio niwe mamu witu na ni tukimwendete muno. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Ngwendaga kuga ati ni ngucokia ngatho muno ni mutumia uria gwitwo nyina wa Shiro. Ngai akurathime muno na akuhe matuku maingi tondu mutumia kurera ciana itari ciake na ni cia muthuri wake. Githe kiu ti kiheo. Hurirai mutumia ucio ruhi. Kiu ni kiheo kinene muno na ciana ici itimenyaga kana ni wao kana ni wao. Othe makoragwo me kindu giki me kindu kimwe tondu ni family ndikima amwe tuikorwo nao muno, koguo ngamenya ati ni family ikaranitie na thayo muno. No ni ngumwira kungikagia mundu tari na kibugo kiu
umanagiriria irugendo-ini endanaga imuri werũ-ini gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo mũkagĩa na ũgĩ tondũ toguo mũronia nyina wa Shirũ athuri nĩ aingĩ no mwĩmenyerere acio kĩ erĩ tondũ kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania inyuĩ mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ũndũ ũrĩa ũngĩ mũmenyerere mũtumia ũyũ mũno mũmũmenyerere mũno mũmũrorage ũũ ta itumbĩ kana ta iria rĩ riko ona kana itumbĩ rĩtigakue mũmũhe matukũ maingĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmũhe gĩkeno mwambe mũmenye mwendwa wake nĩ eka atĩa nĩ athiĩ ũrĩa ũrakoragwo hakuhĩ na mũtumia mũthuri wake arĩ gũthiĩ mũndũ ũrĩa wa bata harĩ we gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ othe nĩ ciana ciake koguo inyuĩ mũgaikaraga arĩa mũtarĩ hakuhĩ nake gathimũ mũkamũhũragĩra ka M-Pesa akona confirmed tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio twa gũkenia ngoro ya mũtumia ũrĩa tondũ rĩu mũtumia ũrĩa kĩrĩa gĩkũmũtũria mũno nĩ gĩkeno na thayũ mũmũhe thayũ na nĩ njũĩ tondũ mũrĩ andũ Ngai ndake mũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you very much kwa bibi wa Bishop, mpigieni makofi mazuri. Mutumia Bishop nĩ mũndũ mũnene nĩ akũbatara gũkĩhũrĩrwo rũhĩ rwega ũhoro ũcio nĩ mwega ndĩrenda ũngĩngeithĩka wegega no ngene rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Isaac na riugaga mĩtheko rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa tũiguithanagia nakĩo mũno nĩ gĩkeno koguo mũgeithĩke ũndũ atĩ tũngiuma haha no ndĩmũhe kanyamũ mũrĩega thĩinĩ wa Jesu. Njũkĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ arata akwa Keni na Foibe nĩ arata akwa matukũ maingĩ na tondũ ũguo ndingĩhotire gũgĩikara maũndũ-inĩ makwa rĩrĩa mena kĩeha tondũ gwĩka ũguo mũndũ angĩhurũka mwana ona kinya mũndũ akĩandĩka Facebook-inĩ kana status-inĩ na nĩ hĩndĩ ya birthday mũndũ akauga agaikia kabica ka mwana wake akauga she mean a lot to me, she is my world kana mũthuri wake kana mũtumia wake atĩ mũndũ ũcio nĩ ta thĩ yake nĩ mwanyita rĩu mũciari kana mũndũ wendete akuĩte nĩ kĩndũ kĩa goro mũno tũngĩaga gũka nĩ mũndũ ũcio eciragia atĩa nĩ andũ othe marekire atĩa rĩu nĩ wega ũkeyumĩria he mũndũ ũkwĩrĩirwo nĩgetha ũmũprũbĩre nĩ ndĩ o muoyo tũtinathi na mũndũ wa nĩgetha agakĩmenya he andũ matigwo nao akomĩrĩria na akagĩa hinya Ngai wamwe mũrathime na mwĩke wega. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Mũrĩega inyuothe mũrĩega nani ndĩ mwega amarĩtwa nĩ Samuel Mwangi. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ũhoro wa ithe wa Shirũ no twage kwaria mũno tondũ mũthuri ũyũ ararĩ wa goro na ararĩ mũthuri mũũgĩ na ũtoguo tũrirwo ũngĩracemanirie nake aria ciugo igĩrĩ gĩa gatatũ agũtwara Bibilia-inĩ. Ũndũ ũngĩ ararĩ mũthuri ararĩ bundi wa bata mũno tondũ kanjũ iria twĩkagĩra ona ta yakwa ya ũhiki mũthuri ũyũ nĩwe wandũmagĩra. Nĩ ũndũ ũcio reke tuge bamĩrĩ Ngai aromũhe hinya aromũteithia mũno na ũguo mwerwo mũnyitane nĩgetha ũrĩa atanahota kũhingia ona inyuĩ mũhingie. Ngai wamwe mũrathime. Haya tuwapigie makofi mazuri. Okay pastor Sara twinao ona iko ndũrĩ haha na wĩ pastor tikĩra kũrũgama na igũrũ tũkuone nĩ wĩkire wega nĩ gũka igongona rĩrĩ o harĩ ori na wĩ pastor pastors ya twinao pastor nĩ ingĩ okay nĩ ngũgania ũrĩa Ngai ekũndeithia nĩ tondũ wa mwathani ndona twĩna kinya pastor cia atumia reke njĩtĩkĩrie Pastor Florence nĩ egũtũgeithia njoke ona korwo wa ndaro nĩ ekũrũgamĩtio mwena wa aini ngũmũhe kamweke ageithanie tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ agĩkoretwo nao kwa ihinda tũngĩiganĩra na atungatĩri acio marĩ erĩ tondũ nĩ twa balance ya gender tũkũgeithio nĩ pastor mũtumia na tũgeithio nĩ pastor wa mwena ũyũ ũngĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũigana tũrekũguo nĩ tondũ wa mathaa ndamenya mũrĩ ũndũ mũngiuga inyuothe no ĩtĩkĩre itu tũgeithio nĩ andũ acio nĩ tondũ ũrĩa mathaa mahana. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Mwena wa kĩgongona mwathani akumio. Bwana asifiwe. Nina njĩtagwo Pastor Florence kuma Rwĩthĩgĩtĩ ndungataga ndĩ rungu wa Reverend John.
njuge nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ ona ni ndiramenya atĩ tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ matukũ mathira magũikara gũkũ thĩ no gũcoka agacoka tũiyĩre nĩgetha tũgathamake hamwe nake. Ihinda rĩa ithe wa Shiro nĩ gũthira rĩrathirire, arathiĩ kũhurũka nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra. Njehe family pole mũno, mamu witũ ndĩmwĩre omĩrĩrie, nĩoĩ nĩ tũrokaga mũno rĩrĩa ndari ararĩ muoyo na tũgoka na tũkamũgeithia, ona rĩu tũtigũtĩra ũguo tũrekaga nyina wa Shiro, noguo tũrĩkaga tũgoka tũgakũgeithia nĩ tondũ mũrĩ arata aitũ mũno a hakuhĩ. Ona mũthuri wakwa nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno, ndanahota gũka tondũ wa maũndũ matiganĩte, no iga atĩ andũmĩte mũigue mũiganĩire. Hau hangĩ ngĩkĩrĩkĩrĩria, my brother Elisha nĩwe ũhikĩtie Foibe, koguo na ithuĩ no tũrera family ĩno no tũramĩũmĩrĩria nĩ tondũ na ithuĩ niuga no tũhutĩtio tũrĩ o a family ĩno. Na rĩrĩa my brother ahikanagia nĩ ndamwĩraga Foibe nĩ kairĩtu kega mũno, ĩtĩkĩra tu gũkahikia. Na nĩ wega my brother nĩ tondũ wahingirie ũndũ ũcio, na kuma rĩrĩa Foibe okire mũciĩ witũ nĩ akoragwo e mũirĩtu mwega mũno, na Elisha nĩ arũgama nĩwe ũrĩa Foibe onawe ndũkĩrũgamia ũguo na rĩngĩ kũgathĩrĩirie. Foibe oka mũciĩ gwitũ nĩ mũirĩtu mwega mũno, tũkoragwo twĩ ndũgũ mũno thĩinĩ wa family. Ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũthiaga handũ ũguo family ya Gacura tũkeragwo ithuothe tũroneka ta tũrĩ sisters nĩ tondũ ũrĩa tũiyũkanĩtie. Wendo ũcio Foibe reke tũthiĩ na mbere na mũgĩe na hinya, Ngai amũmĩrĩrie nĩ tondũ tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ, mathĩna manguo nĩ magakwerera na mathĩna manda nĩũkaninĩrwo biũ, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũga. Mathĩna ma ndwari, mathĩna ma nguo, mathĩna ma nda, ndandi witũ ithe wa Shiro nĩ ameherera nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrĩa tũkahumbwo mwĩrĩ wa roho, tũtakarwara rĩngĩ na tũtagathĩna rĩngĩ. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Amen. Reverend Julius nawe ngũcokerie ngatho mũno, njuge Ngai akũrathime tondũ ona Reverend John aigua nĩ ũheire handũ nĩ ekuga Ngai akũrathime agwĩke wega. Thank you very much. Niwe pastor ole mweru muno gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kũrino mũtumia na ũhoro ũcio nĩ mwega, nĩ ahũrĩrwo karũhi kega. Bas ũkaha mũkũrino. Thengiũ mũno mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atongoria akwa mwathani akumio. Thuri na atumia anake na airĩtu inyuothe mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩtagwo Reverend Zachary wa Ndaro, ndungata kanitha witũ wĩ kũrĩa Kabete. Ndĩramanjĩtanagia na Gĩkũyũ, rĩu nĩ ndĩrahũrirwo transfer ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kabete harĩa Kamũtĩ-inĩ kũrĩa kũratungataga Bishop Zakaria Magondu. Tũnyuge Magondu ũrĩa wĩkuo, mwathani arogocwo. Na mweri 19 mweri wena nĩguo Bishop witũ Jeff na agoka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo induction service. Ndamunyita weni inyuothe arata akwa, ũngĩaga kuona kandi yakwa menye mweri 19 wena Kamau wa Thiomo nĩ ndagwĩta kũrĩa Kabete tondũ nĩtũgakorwo na induction service nĩgetha ngĩkindirwo kũndũ kũu tũtungate mwathani arogocwo. Tũgũkĩte na Joyce wakwa na tondũ nĩ ekũrũgamĩtio ĩno kũrũgamirie na nĩ ndũgamie wake ndĩrĩhĩri nĩ Karangũ. Nĩ Karangũ. Rĩu ũcio nĩwe Joyce wa Wandaro na nĩ tũgũkĩte na mũruna wakwa wĩtagwo JP na mũtumia wake. JP ndũkĩrũgame. Mũthuri ũcio nĩwe ũranjehereire Kabete, arathiĩ gũtungata wĩteithie, rĩu na Ngai akaga manene arehera nĩguo ndonye. Mwathani arogocwo. Ngwenda kũgweta kiugo kĩmwe tondũ nĩ wĩra ũrĩa ndutaga na nĩguo thomeire. Ndatiga warimũ ndanjirie wĩra wa ũtarani na nĩ gũthomera thomeire ũndũ ũcio. Ngwenda kwĩra andũ arĩa othe megũkũ, mũndũ wĩna mũndũ etaga mũciari, ithe kana nyina, ithe kana nyina, ndĩmũririkanie thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 12 heragwo tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ngũcokerithia Maathani 5 mũhari wa 16 tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai na wonage wega. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 20 mũhari wa 20 heragwo mũndũ ũtirika ithe kana nyina gĩcinga gĩake gĩkahorera nduma-inĩ ĩrĩa njirũ chi. Tauga njirũ chi.
na wira mundu ucio ngi tia thoguo na nyukwa akorwo riathani riu ni Ngai wandikire tia thoguo na nyukwa kuri andu makaga muoyo simply kwaga gutia thoguo na nyukwa uhonoke na uyurio na roho utugie guku no na Ngai yauga na Ngai ndaroigite niwe oroigire wike maundu maria mothe ukwenda no ukaga uthamaki wa Ngai ni undu wa guthukia riathani ria kaigana tia thoguo na nyukwa mwathani arogocwo amen ndimutia aciari anyu tondu riathani riu hamwe na guikara wega guku thi na gutura matuko maingi rina muoyo. Thank you. Tumpigie makofi. Bas, githoro ucio ndukiri mwega. Tutia aciari itu nigetha uhoro ucio ugikinyanire kuringana na uguo turakirwo ni mutungatiri wa Ndaro. Mwathani arogocwo. Hihi no wone ni ndirathi ngihitagia no ni turerirwo ungendaga tukananyita igana kwa igana ati unginyita igana kwa igana mundu gutwoga coka ni wombuka unginyita igana kwa igana no gukura ngikura kuo no nginya thi ngihitahitagia uguo nigetha ndikanyita igana kwa igana. Mwathani arogocwo. Ndakorwo ndamenyithio ni ndateithio ni murata wakwa anjira atiriri ndaheo akorino atheri na kwina mapasta matariki akorino. Mwathani arogocwo. Ndimurire muthuri uyu ni hindi atwacemanirie ni ndonire ena kirathimo thiine wake na ngimuma thutha muno toni nyiki ndamumire thutha kuri andu angi mamumire thutha. Mwathani arogocwo. ni twina mutungatiri thiine wa giikaro giki nigetha represent atungatiri aria matari akorino na riria amenyire ithe wa Shiro kuhitukira nie na our secretary wa kanitha witu kuria rukarugia amumenya ni anyitithanirie na muthuri uyu by the way ti wa kanitha witu wa JPC ona ti mukurino no wa kanitha ungi no agiuga kinya witu kanitha akiuga ni aronire ithe. Mwathani arogocwo. Akiuga muthuri uyu ni amutwe ithe na icunji ciake cia 10 na ngatho ararehagira muthuri uriku na ni mutumia ru muthi murathimira ni mutungatiri. Mwathani arogocwo. No nguhe kamweke nigetha geithanie tondu njui ni marari urata muno na mundu gwitwa ithe wa Shiro na ni njui ni marehanite gathabari kumhenda mamenyanie ku ni ngwenda gwitikiria Pastor Hana nigetha oke haha uguo mbere no nginya tugutambure umuthi tondu ru ndie kana ni ukuya nduike baba wanyu ni ukumenya ni ati ogwika. Mwathani arogocwo. Ni munjiraga no ngiri miaka yakwa kuri andu makinjitaga baba. Karibu sana. Mwathani agocwo. Ithuothe reke tuge ithuothe tondu ni ithuĩ twĩ muoyo muri wega. Njĩtagwo Hana Muthoni wa Karuri kana Pastor Hana na ni nyenda Jesu arĩ ta mwathani na mũhonokia wakwa. Akumio mwathani ni ngũiganĩire tondu ndiona ni ngwĩuragia njikarĩte harĩa thĩ he hĩndĩ twokĩte gũkũ nigetha mwaka ũrũge na ni twokĩte nigetha tukiruta igongona na tukimuonaga na ni ngwĩuragia hihi kĩrĩa twatigĩte ni arakoretwo akĩrĩa. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo twatigĩte ni augaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu no ngwĩciria ni arĩte ndangĩkorwo anjĩrire ciugo cia atarĩte akiuga ni kũrĩ andũ maheagwo wĩra magatahana tarĩ tax collector no matirĩaga makua matigaga ikĩrwo nĩ andũ angĩ koguo nĩ ararĩaga na ndarehe kĩndũ ndaiga nĩ gĩake nĩ aratigagĩrĩra era mamu atĩrĩrĩ na igua ũrĩa mũtungatĩri Hana auga kanyamu kau nĩ gakwa koguo nawe ndwagĩrĩirwo gũgeka atĩa ukarĩa okorwo nĩ kanyamu gakwa ũguo nĩ aramwĩra no ririkane na ni aranjĩraga tũrarĩ ndũ ararĩ baba nĩ ndaugire nĩ ndenda ũtuĩke baba nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe araragia nĩ ndĩraikaraga thikĩrĩirie ciugo iria ekwaria na nĩ nderaga andũ arĩa mathomaga kũu tondu ndikĩo wa JPC tondu iruta rĩa nyugire ndikĩrĩ oho ona nĩ ndĩrokĩte kuona maitũ nigetha ndakaige atĩ ndĩrathia kũu nĩ tondu wa hĩndĩ ĩrĩa mũthee muoyo no nĩ ndĩrameraga geriai mugerie gutapa maguta make. Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ na ciugo ataragaga kũnjĩra na tondu ndarĩ ho rĩ tareke ndĩciuge na ũrĩa ona mũtumia wake arakoragwo arĩ ho na hena mũtumia ũngĩ tũrakoragwo nake ũrakoragwo kũu kwao na hena mũtumia tũrathia nake na nĩ secretary wa kanitha wa Karugia. Nĩ araigaga atĩrĩ hĩndĩ atoka kũmuona mũrwaru aratwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi atĩ rĩu haha ndĩrĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngũcagũra ũndũ ũrĩkũ o ta ũrĩa Paulo augaga nĩ ndĩrarigwo gũcagũra gũkua
na nä ndä rarigwo gå cagå ra gå tå ra no akanjå ria atä rä må tungatä hana å rona atä a ngamwä ra atä rä ndå gå kua nä å gå tå ra muoyo nä getha å gane mawä ko ma Ngai na angä korwo wä ra waku ti må thuru rä ndå gå kua akanjä ra kä re mwathani å guo å ranjä ra no akaiga atä rä rä gå kua nä kwega nigetha ngamenye hinya uria wariukirie Kristo ni ngenda kumenya ugakora muthuri uria riragĩria muno na acoka oka hari muoyo akaiga atiriri ningi gutura muoyo ri ni maciaro nigetha njiarire Ngai maciaro. Bwana asifiwe. Akorino akauga atiriri we muira wake araigaga atiriri nie na Jesu twi ndugu. Bwana asifiwe. Na akaiga atiri to ndugu na to kuhonokora uguo ati no uge wi muhonoku no athie mugunda wakora irigo riaku niriye ukambiriria kuga ukambiriria gwitana ngoma na ringi uria waria ario hau etereire aigua uria kuga ati wambiriria kunegena mundu ucio kuiyite irigwa kauga atiri igua honoki aria matuonagia njira ya guthie ya guthie kwa Ngai. Mwathani agocwo. Ndiramwendete na ndamuthurite eta baba tondu anyendirie o uguo hana. Bwana asifiwe. Na kiria kiratumite ndimwende ndari muthutukanio wa ndini riu ni mukuhota gukorwo mutai na muthutukanio wa ndini mwatuona mugatwenda waga riu hindi niguo ngugi. Thank you very much. Tumpigie makofi. Ora cyo nitukorora. Mwathani arogocwo. Ucio niguo horo ria wi wama. Nä njå ä karå mutungatä ri å cio na mutungatä ri ithe wa Shiro nä makoretwo marehanä wega na å horo å cio rakä rä mwega. Må thuri å yå ndarahunjagia ndini arahunjagia å horo wa ma. Mwathani arogocwo. Arahunjagia Jesu mwambe må tharaba igå rå tondå nä aramenyaga kä rä a gä gagå tongoria nä kä rä a gägakorwo ngoro-inä yaku. Mwathani arogocwo. Å guo arakä rä må thuri mwega. Nä må rona å rä a kå rathio na andå a itå ra å ngä igua andå a itå ra rä aku magä kå rutä ra å ira ithuä tå gä kå ra rä ithe wa Joshua ri gukiamurano ni kwera gwatiriri andu a itura riaku marute uira waku andu a itura riaku marute uira waku. Riu ndio turaigwa andu a itura riri makiaria horo wa muthuri uyu ni ndirona na ni taitaramwe wega tondu ndirakora atira ngora ndiramwitiguo ni arari mundu mwaramu makiria ora ni ndirecira gukira ndireciragia uguo arakiri muthuri mutungatiri ti horo wa maturari arari muheani wa kirira woma na ni arakiri maundu maingi kinya ma mandiko ona ma muturire maundu macio mothe ni athia manyitithanitie na nikio raigwa andu aingi ni aramahaturaga ikiro-ini nyingi kuria andu marakoragwo mahatite. Mwathani arogocwo. Ndenda gwitikiria reverends marugame na iguru mundu othe wego kuna ni reverend etikire kurugama na iguru. Reverends ndenda gutukania uguo ni tondu uria mathaa maitu mahana no horo cio ni ugikorwo kiri mwega. Haya niguo kuhana okay we hau ndakuona reke njitikirie Reverend Isaac nä ngåmenya nä tå koretwo tå tungatete hamwe nake na ithe wa Shiro na nä ngwenda gå kåhe kamweke å å geithanie nä tondå wa mathaa. Njoke njä tä kä rie Rebecca Recho naye nä å kå geithania nä tondå wa Mwathani acio angä tä kä ra igwä ka andå å guo. Karibuni. tä kä ra igå ka haha å guo. Mwathani agocwo. Ngai enenehe. Ona niĩ kanya gaka ndingĩkoya oro ũguo. Wa mbere nĩ nguga mũthuri ũyũ nĩ tũkoretwo nake thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai tondũ nĩ ndĩrokaga karũgia na nĩ mũndũ ũngĩrahoire kĩrĩra na makĩria nĩ mũndũ ũroĩ maandĩko na makĩria nĩ mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo. Niĩ ingiuga Ngai aratũteithia na atũhotithie kugera o nginyo icio irageretwo ni muthuri uyu. Ngai wa muoyo agitwike wega. Amen. Arogocwo Mwathani mwena wa kigongona thĩnjĩri akibishops na bishops ahunjia kwa thĩ na aciari. Ngai arogocwo. No ageni aitũ arĩa othe mokĩte tungatĩri na aini. Ngai amũrathime. Nĩ mwangeithia. Mwathani arogocwo inyuothe aciari akwa atumia aitũ akigongona. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno. Niĩ ndarũgama mbere yanyu njĩtagwo Reverend Rebecca Recho ndungataga kũrĩa Ruiru kanitha wĩtagwo Judah out of Victory na njiarĩtwo nĩ aciari aya ũrona haha no mũgũnda wa Ngai ũkĩarama mũno gũkĩoneka he gĩcigo kĩrabatara gũthondekwo. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩ mwega nĩ nyendete Ngai na nĩ ndakena nĩ tondũ wa kamweke kau ndaheo. Niĩ
mutungatiri uyu uhurukite ndi guku ni tondu wa ciana ciake hakuhi ciothe ni aratakwa uhoro wa gukurania uhoro wa hindi turi yuthi ona guikarania nginya thaa ici tuikaraga kundu kumwe na turi ndugu na ndimwe muno no uhoro-ini wa ciana ciake niguo njui mwathani arogocwo na gitumi-ini kiu ingiuga tu njuge o kifungo kimwe kia rugo na tigi yake ni kianyu muoyo ndimwire no maundu meritu gucokerithia Maathani 30 uthome o imwe thiini waku thure gikuo kana muoyo Mwathani arogocwo gwenda ithurire muoyo kana gikuo tondu baba itu ni ahurukite we ni utigitwo na kuguo ni wega withurire kiria ukwenda nigetha Ngai waku wakinya kuri we ukamenya niha ukaigwo na niki ukanengerwo ningi wahuruka ugathaganwo nu uyu agathiriirio ni wira mwega ndioi ni twahuruka mundu akandikira rugano ati na ngoina kifungo kiu kimwe ndina kiuria ndirenda kuria athuria malika matene na mumenya mukijokerie nietha ndigire nomenyo irura na rimere handu atakire na ndoro iwaji marikure handu atakire na ndoro niritiume uguo no taguo njiraiana uguo no taguo njiraiana cia andu aria matũĩ Jehova Kurino ni moe. Kurukomo. Mire keibekereria hau toneri ora ongiaragia Mwathani arogocwo. Ngai amurathime amwike wega. Akorwo nduri thiini wa Kristo ni ta ithanji rihanditwo kundu kumu. Mwathani arogocwo na kuguo ritingikura kuguo ihinda riario ria kuma no ndagikoro imwe itikira kuhandwo thiini wa Kristo hindi iria ukahuruka nawe ugakorwo wi mundu mururu na wina ciiko njega. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you very much. Tumpigie makofi. Uhoro ucio ni mwega tuguthio uguo na nituramenya maundu mothe no tukumeka ni tondu wa Mwathani tungiaguthie tutamburite andu uguo andu aya mokite andu aya othe urona mokire muthenya wa umuthi mokire na gitumi kia family ino Mwathani arogocwo na tungiaguthie tugitamburaga andu uguo murona no kuhitane muno tondu andu aya no maigue baba utanatahita atanaheithio gitio kiria gikiagirire na koguo nikio ona tukiendaga gutengeria ni tuthiaga uguo ona tukiendaga gutengera tugagithio uguo na nikendera tungatiri marugame ngauga kugeithania atungatiri bishop Sarah twina utigara mena igongona tigaru bishop ya mehaha mbere akorwo bishop na wigi ikaro giki itikira kurugama na iguru okay oka ko tondu kiroro wika itikira tu ugeithania oro nawe ndagika imwe tu na undu ucio ni gukorwo kiri mwega. Mwathani Jesu arogocwo murega thiini wa Mwathani ni na ni ndi mwega maritwa makwa ti maingi njitagwo Philipu nginya wa Mungai na ni yenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunduria itura riri nirio ihinda ria meri ndokite mathiko mabiribo ni tondu niwe wamenyithanirie na mũrũ wa nyina Filipo twarutaga wĩra nake wa makanga ma mbathi na akinyonia mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ tũgĩkĩgĩa ndũgũ na nĩkĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ mũthuri ũyũ nĩ twagomanire ihinda rĩmwe itamũĩ wega na tũgĩikara thĩ handũ tũkĩambĩrĩria kwaria o ta ũrĩa andũ mamenyerete kwaria tukiaria uhoro wa mundu tawe na niĩ ngĩtonya ũhoro-inĩ ũcio ndĩna hinya mũno no rĩrĩa ndaririe ũhoro wa mũndũ ũcio mũthuri wake akĩnjũria atĩrĩrĩ mwanake ũhoro ũcio rĩ ũrathomire ha ngĩremwo nĩ kũmwĩra ndiathomete handũ tondũ nĩ ndaconoka na rĩu ngwenda gũcambia mũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩmwenda na agĩtuĩka mũrata wakwa nĩ ndathiaga harĩa arutagĩra wĩra ona ndingĩaga kanjũ
ta igiri atumite no my brother reke ngwire kiongo kia mundu ni kiari kindu ni tondu ndari ahe uhoro tari mwandike na kinjira uhoro ria wothe mwandike thiini waguo ri ni kuri muoyo. Bwana asifiwe. Amen. Kuma hindi ngienda kuigua na ngienda kuona gukira uria yendete kwaria. Mucemanio ria wa iguru lirio gacemanio ukanania ria mwathania keta mabuku-ini rani etire na hakiurio mwiyokete ndaga sonorithio. Ngai ithe witũ aromwĩka wega. Amen. Na mũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Atungatĩri njoera iguoko ũguo. Bwana asifiwe. Oya wega mũtungatĩri. Ma bishop makibĩte ũkĩoya wega. Oya wega tũtuĩke role model wa yangĩ. Bwana asifiwe. Amen. Acio nĩ atungatĩri na nĩo mambaga kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene hamwe na arĩa othe me gũkũ. Andũ amwe nao mũtikĩnjoere guoko. Bwana asifiwe. Andũ amwe nao mũtikĩnjoere guoko. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Njĩtagwo Bishop Ann Kĩrĩi na andũ aingĩ nĩ manjũĩ nderetwo nĩ athuri aya na angĩ ngarĩra o toguo Rebecca Leco auga ona ni wĩra wa Ngai ũkĩingĩha ngĩikio gĩkomba ngĩondeinwo nĩ Archbishop Alison Ng'ang'o ũndũ warĩ na ngumo Kenya ng'ima nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kwarama. Rĩu nani ngĩtungata na harĩa gĩkomba na ngiuga ndĩ Ngai ndanjĩrire ndute kĩremba ũguo akĩndukanĩria kũrinũ na andũ matarĩ akũninũ ngĩmera matikandutage na ni ndikamekĩrage kĩa hinya. Bwana asifiwe. Mũtirona nĩ ndũrĩtie o ũrĩa mwanjũĩ noguo na ndungataga ũhoro ũrĩa mwega wa wendani ũcio ithe wa Shiro atwĩraga na ndingĩenda kwaria mũno tondũ ti niĩ ngũhunjia no nyende kwaria ũhoro mũnini wa ithe wa Shiro. Ithe wa Shiro nĩ andũ arĩa horeri. Bwana asifiwe. Amen. Taugai kuhorera. Kuhorera. Ndĩ mũrata wa mama Julia Luce to niwe wandugamĩrĩire ũhiki hau nĩ mũngĩahũrĩra karuheni. Nĩ kũrũgamĩrĩra ũhiki nĩ mama country. na dadi Mwaũra. Bwana asifiwe. Amen. Na waikia CD yake hau nĩ ũkuona nyina Kamau hau kana Bishop Ann Kĩrĩi ithe hau gacibito karagĩra. Bwana asifiwe. Ndirenda kuga atĩ ndarĩ mũrata wa mam na ngĩkora ithe wa Shiro nĩ ũndũ wa ithe wa Njoroge arutaga wĩra kũu wa gũtuma kanjũ na ndĩrakwĩra kĩndũ kĩmwe ndathomire harĩ ithe wa Shiro tondũ ũrĩte hana ta ndĩ wa mũciĩ ũcio nĩ gũkoparĩti. Ugai gũkoparĩti erwo iname akainame erwo kĩrĩa gũkĩra. Ugai gũkoparĩti na andũ arĩa tungatĩri makoparĩtaga nĩ andũ a magegania mũno no harĩa matonaga pulpit ya kũheo makoparĩta merwo andũ arĩa makoparĩtaga nĩ ahunjia nene mũno na mũhunjia wa mũico gũtwĩra ũrĩa wa ithe wa Shiro arakoparĩtire nĩ Reverend. Bwana asifiwe. Magaikanĩrio guo na nĩguo andũ macindanaga arakoparĩti akanyiha. Nĩ tuorote ithe wa Shiro tuge ithe wa Shiro nĩ mwĩnyihia. Tuge uga ithe wa Shiro nĩ mwĩnyihia. Ithe wa Shiro nĩ mwĩnyihia na tondũ Ngai witũ nĩ arega gwĩtĩkia andũ etĩi wega wake agaitĩrĩria andũ arĩa ahoreri nenyihia. Wega ũrĩa wĩitĩrĩirio ithe wa Shiro nĩ mũingĩ na wothe nguga cokerere ciana ciake na arĩa matigwo kanitha-inĩ na njĩra nene. Rekei twĩnyihie. Ngai nĩ kwĩnyihia. Ndigũkĩria hau. Ngai amũrathime. No nĩ nguga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ-inĩ ciumbũrĩrwo iti gĩkũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩ akĩhoti. Nĩ kĩahotirwo no harĩa tũtaiguaga. Mũndũ ũrĩa ũiguaga akoragwo ebitwa nĩetĩkagia nĩ kĩahotirwo. Mũraithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamaka othe
no tondu ithuĩ tũtirĩ athĩ nĩ twĩtĩtwo bũrũri ũngĩ twakiona tugaga nĩ kĩahotirwo na gĩtitiĩtie rũbora. Mwathani amũrathime na mwike wega. Thank you for the opportunity. God bless you. Thank you very much. Mungu akubariki. Rĩu ũcio ndingĩhota kũmũima tondũ nĩ hĩndĩ ndakĩrĩ mwanake akoraga mwarimu witũ wa yuthi. Rĩu ndingĩhota kũmũima ona ingĩka atĩa tondũ no arigwo atĩ ũhoro ũcio noguo ndarutĩte mũndũ ũyũ wa gwathĩka ũgathĩkagĩra atungatĩri arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rũngĩ nĩ arutire wĩra mwega. Ayuthi aingĩ arĩa mũrona gũkũ arika rĩakwa ingĩmera marũgame marandora makainama nĩ marutĩtwo nĩ mũtumia ũcio na nĩ wega gwĩtĩkĩra akorwo no arutirwo nĩ mũndũ ona akorwo no anenehire ũgĩkinya kwĩtĩkĩra kuga ũyũ arĩ mwarimu waku tondũ nĩ arutire wĩra mwega hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo na no arakĩruta wĩra mwega. Ndĩrenda gwĩtĩkĩria mũrika wakwa gwĩtwo Timothy tondũ nĩ okire igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Timothy ndirenda ageithanie na ndirenda oke haha. Ũkana haha Timothy. Ũkana haha. Ũndũ tũrĩ arika ndĩramũnjĩraga atĩ ndirĩ rika rĩakwa nĩ rĩrĩ. Ũyũ nĩwe wakinĩ wakwa Sami. Nĩronire wakinĩ wa ithe wa Ciro. Ũyũ nake nĩ wakinĩ wakwa. Thank you very much. Andũ aya twarĩ yuthi nao na mũndũ ũyũ ndĩrenda atũhe rwĩmbo rũmwe na twakoina tũrĩ ithuo. Kaĩ mũtarauga ithuothe Kenya inyu atũhe rwĩmbo rũmwe rwega rwa Gĩkũrinũ tũine rwĩmbo rũu nĩgetha njĩtĩkĩrie Reverend Mugambi ahoere mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Twarĩkia kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no gũtĩkĩria our bishop atũtũrebe hau hangĩ na tũgũthiĩ nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu sana Reverend mwenzangu. Rugamai na igũrũ tũine rwĩmbo namba 100 ngoro hetwo menyo na wendo nĩ igai rĩa ma ta ũrĩa ngoro ya mũthuri ũcio ĩrakĩhanaga. Ngoro hetwo menyo na wendo nĩ igai rĩa ma rĩciaraga ũthingu na ũrerina ũtugie na wendani ũtarĩ ngai rĩu ũkĩrabia na betha atindana agunaru icio nĩ iciara agĩkuo emeya na maeni awadi-inĩ ciandirwo ũtukũ andũ metoro igwe thĩinĩ wa ngano ĩrĩa aya maciandirwo nĩ ũrĩa mũrũ thutha-inĩ igĩcoka kuonwo njamba cia Jehova aigĩte matu-inĩ ũhingagie watho wake nĩcio ũciũke igethe ngano itũ ikũmbĩ rĩake hĩndĩ ya thawani nĩgacokererio ciowo oite aicinwo na mwaki naguo ĩwakĩirio Saitani hamwe na ndungata ciake ciothe. Amen. Mwathani Yesu akumio sana. Kanitha Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Mwega inyuothe. Betagwa Bishop Jesron Mugambi. Na ndi monoku na nyumite kundu gwitagwo Tharaka Nithi County na ucuka Meru agoco Mwathani ndae inda ria kuhoera muhunjia na ni ndirakena ngimuhoera na ndiramurehere
Bishop wetagwa Johana arogocwo mwathani Fola bakais haleluya Eure tondu ida nĩ nini no bishop wondera murere hamũinjirie nĩ ndĩmũĩ kuma mũnini nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai na twanatungata nake mũno hagocwo mwathani rĩu ona ngĩra Ngai amũhũthĩre nĩ ndĩramenya tarĩ nĩ amũhũthĩrire Bwana asifiwe sana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na mũtumia akora njĩte ndĩ mũgeithie mũgeithĩka Ngai tuoe Yehova Ngai wa muona wonokio Ngai wa Ibrahimu we Jehova Ngai wa Jakubu Baba we Jehova Ngai ithe wa mwonokio witũ Jesu Kristo Baba no tũkonyie mũciĩ ũyũ mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ndungata yaku na atĩrĩ mwene muoyo tũrathiĩ kwaria kiugo gĩaku Baba kĩrathiĩ kwario nĩ ndungata yaku Bishop Johana Baba mũhũthĩre ta ũrĩa wanamũhũthĩra anokererie kũmũhũthĩra mwathani harĩria ngoro ici ũhoro wa muoyo wa tene na tene na harĩria ngoro ici ũhoro ũrĩa ũmwete meciria-inĩ na moyo-inĩ wake nĩgetha atĩrĩ haorerie kanitha ũyũ Baba na wĩkĩre hinya ĩkĩra hinya kanitha ũyũ kũmwĩtũkĩra toyo mũtongorie ũmũmenyerere na ithuĩ tũe ngoro ya kwĩnyihia toro ya ngoro ya gwĩkĩra kiugo gĩaku mwathani nĩgetha kĩrĩa gũtwĩra kiumĩte kũrĩ we gĩtũtungatĩre na gĩtũrie mĩciĩ itũ na gĩtũrie mũno mũciĩ ũyũ mwathani rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo Ngai na roho na Yesu mũkori witũ amen karibu Naomba tu na tusimame tumkaribishe Bishop ili atupe neno ya leo. Tikiri turugame na iguru, tikira ukana hahugo Bishop. Ndwari marugamite oguo we no koma herutha maikare thĩ kana mahunjirie oguo marungie. Ngwenda gũkũhe ndagĩka 15 kinya 20. Yes. Bwana asifiwe. Ikarai thĩ. Ngai amũrathime. Ndimenyerete gũkorwo andũ makĩrũgama. No nĩ wega tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũke tumagarie ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Johana Irũngũ wa Karũrũ. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa nĩ andeithagia mũthenya wa ũtukũ. Mwathani arogocwo. Ngũgĩkena mũno na ngagoca Ngai tondũ wa kahinda gaka ona gatarĩ kanene ga kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Biblia yugaga thĩinĩ wa Johana 10 mwari wa 14 Jesu nĩwe mũrĩithi mwega. Mwathani arogocwo. Ng'ondu ciake nĩ imũĩ ona nĩ ciũĩ mũgambo wake. Mwathani arogocwo. Onake we mwene nĩ aciũĩ. No ngĩenda gũikara wĩna hinya ũkĩenda kũrĩithio no mũhaka ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Tũbatiĩ kuma Jesu mũrĩithi witũ thutha tondũ nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũhũna. Mwathani arogocwo. Ngwamba njĩte mũtumia wakwa kĩndũ gĩkĩonirwo nĩ Karangũ gĩacoka kĩonwo nĩ Reverend Julius na kĩu nĩkĩo ndonete mbere. Tũine rwĩmbo rũmwe. Twaina rwĩmbo rũmwe tũcoke heane kiugo kwa ndagĩka nini tondũ ndaheo ndagĩka 15 na nĩ njũĩ ingĩkĩiguĩrwo tha no nyongererwo 5 cinge 20 tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũine rwĩmbo na mũtumia ũyũ wakwa. Ndũnoka na thimũ yaku tũkũina rũrũ. Akamũiroke mũthuri ũyũ kana mũtungatĩri ũyũ hurũkĩte nĩwe watũthondekeire nguo iria ndaingĩrire kanitha-inĩ ndĩ mwanake ngĩcoka ngiuma ndĩ mũthuri. Onake ngwĩciria athondekeirwo no nĩguo athondekeirwo neti nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa Cirũ na ũhoro ũcio wakĩrĩ mwega mũno. Twaingĩrire tũrĩ mwanake na mũirĩtu mĩaka 30 something nĩ gũthiĩ na igũrũ na Ngai witũ no agĩtũtũragia. Namba 7 tũkũina rwĩmbo rũu
na nä njå ä tå tigåcokera tondå nä waigua ndagä nä nini ona ti ndagä ndaheo nini nä kå ringana na å rä a mahinda maikarä te na må thomi må gä nä aikagia maitho hau kabere agakä ona na akona ihinda å rä a rä tariä na tå tigå kä enda kuma gå kå na nduma Ngai witå nä egå tå teithia ä katä Rukuga ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ĩno na maithori ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ĩno na maithori ngwĩoria na ngoro yakwa na ngakinya igũrũ nĩ njũĩ na ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu araciona na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thĩ mbĩo thamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hĩndĩ ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩragĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu amen Mwathani arogocwo gĩkeno kĩa mũini gĩkeno gĩaku gĩkeno gĩakwa nĩ ũmenye atĩ nĩ ũgatũrania na Mwathani akũrĩithĩtie wega tondũ agũrĩithia nĩ ũgakinya ũthamaki-inĩ wake Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũikare twĩharĩrĩirie tondũ tũtiũĩ thaa ona kana mũthenya ĩndĩ nĩ gũikara hingo ciothe tũkĩmenyaga atĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ mwĩrĩ nĩ wa gũkũ thĩ na nĩkĩo wĩriragĩrio maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani arogocwo no arĩa mena kĩĩrĩgĩrĩro nĩ maramenya atĩ ihinda no rĩkinye na mathiĩ makahurũke Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kũgweta no nĩ atĩ nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai twaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩu nĩkĩo gĩtũtũragia kĩu nĩkĩo gĩtũtindĩkaga na he hĩndĩ ĩgakinya tũkorwo tũtarĩ thĩ ĩno Mwathani arogocwo naguo hĩndĩ ĩyo tũtagakorwo tũrĩ gũkũ thĩ-rĩ hihi twakinya cira-inĩ wa Ngai tondũ maandĩko nĩ marauga thĩinĩ wa Hibirania 9:27 atĩ nĩ Ngai watuire andũ othe makue macoke mathiĩ cira-inĩ niĩ hau nĩho ngoragwo ndĩ na guoya mũno tondũ nĩmenyaga cira no ũke mwena ũyũ na no ũke ũyũ ũngĩkorwo ndũhingagia watho wa Ngai Mwathani arogocwo Ngai arotũteithia cira nĩ ũgatuĩrwo cira na ũgatuĩrwo cira na kĩhoto kiugo kĩrĩa ngũkĩenda kwaria gĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 mweri wa 31 nĩ kĩaragia ũhoro wa ũrĩa gũgaikara hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũrĩkĩtie wĩra Mwathani arogocwo
tondu mwathani witu ni akamurania amwe guoko-ini gwake kwa urio aria angi guoko-ini gwake kwa umotho. Mwathani arogocwo. No ngenagira Ngai ona kana Jesu akiaria ciugo ici iria ciandikirwo ni Mathayo, tondu aragiria andu matakuite. Mwathani arogocwo. Ihinda riri tungienda gukorwo ni turenda kwaria na muthee ndiite muno na ni ndirokite kumuona ica ikui. Mwathani arogocwo. Twende kumuhe uhoro ndangigua. Twende kumuonia kindu kana moriru maria mekuo ndangiona. No we muthenya wa umuthi wina kahinda kega ga kumenya ati theno ndugutura. Mwathani arogocwo. Uguo wina ihinda riega okorwo wi mundu moru ugaruruke. Mwathani arogocwo. Okorwo wi mundu mwega ukiriririe gwika maundu mega maria magatuma ukinye uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu ucio ri agikiaria ciugo ici ri ihinda ria muthia gugathie atia Jesu akiheana uhoro. Mwathani arogocwo. Ithe wa Njambi oya kamero nigetha uthome kiugo kiu nigetha tuikurukanie nakio na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Kei tuthome ni Mathayo 25 turutie hau 31 kwambiria 31 no ni 25 ya hau 31 25 na riri riria muru wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hindi iyo ni agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri, na nduriri ciothe ni ikonganio mbere yake, nake ni agaciamurania o ta uria muriithi amuranagia ng'ondu na mburi. Aige ng'ondu mwena wake wa urio, no mburi acige mwena wake wa umotho. Hindi iyo muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri, ukani murathimwo ni awa gwatai igai rianyu, igai ria uthamaki uria mwathondekeirwo gwata riria thi yombirwo. Ni gukorwo ndari muhutu na mukihe irio, ndari munyotu na mukihe gia kunyua, ndari mugendi na mukindariria kwanyu, ndari njaga na mukihe gia kwihumba, ndari murwaru na mugiuka kundora, ndari korokoro-ini na mugiuka kuri nie. Hindi iyo ari athingu abokinye hau muru wa ithe witu. Amen. Twakirwo he hindi gakinya riria ithuothe tugakorwo turikitie wira, toguo muru wa ithe witu arikitie wira. Mwathani arogocwo. Muthamaki ni akarugama akiambiririe kuga akigayanie kuringana na uria andu maturite mekite. Ngukena ni undu waku muthenya wa umuthi, tondu wina ihinda ria gwika wega, wina ihinda ria kugarurira ona mithiire yaku ugeraga itari miega. Bwana asifiwe. Nigetha umenye kuri hindi andu makagayanio, amwe mwena wa urio amwe mwena wa umotho. Ngai arotuteithia. Mwathani arogocwo. Na hindi iyo marutaga mawira macio mari muoyo toguo uguo umuthi uyu ndirahunjiria Ibrahimu. Ibrahimu ni athiite kugaya kiria oire. Mwathani arogocwo. Twakirwo atiriri andu acio ni magakigayanio, amwe merwo ukai inyue murathimitwo ni awa, tondu ndari muhutu na ni mwaheire gia kuria, ndari munyotu mukihe gia kunyua, ndari njera mugiuka kundora, ndari Mwathani arogocwo. Ni maundu maingi muno maritio na atiriri ni makaga muno, tondu tariu muthee ni aturite ari na ni twaigua kinya rugano rugithomwo uria agithiite aruite mbara agatwarwo thibitari ino ingi. Mwathani arogocwo. Na ni angiratumire we urathimwo, no ni wamenyire ni murwaru ringi ona ni wi wa family, no uturite ugite ni ndithie o kahuthia karia gatuturaga nako. Mwathani arogocwo. Na andu amwe mendaga kuoneka ta maritha riria mundu eka atia ahuruka. Ngai arotuteithia. Hindi wahuruka ri ona ngiri imwe yaku angirarire ri ndanakorwo amiruma
no hindi yo akua ri 10,000 ikatia dinauga itikarutwo no ni ati ni kaba muthuri uyu angirarumite kanyamu gaku nigetha akurathi tondu arari murwaru na we ni urakirire na uraga kahinda ga gwika atia gakumurora mwathani arocio ugoco ngai atuteithie muno nigetha riu twambiririe kumenya kihonokio kiria turabatara gukorwo kinakio ni gia ciiko gia gwika ciiko njega nigetha riria tugakinya kuu mwathani arogocwo tukerwo ukai inyue murathimitwo ni awa hari angi mena hau thi meretwo herai hari nie umai hari nie tathoma hau liukana ni photo wanu mwathani arogocwo tathoma photo wanu hindi yo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri umai kuri nie inyue mugwatitwo ni kirumi umai ni andu kwirwo umai ni hera hari nie tondu yo turite na kiahuthiriria gagwika we aya tathie mbere hindi yo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri umai kuri nie inyue mugwatitwo ni kirumi muthie mwaki-ini utahorekaga uria uthondekeirwo mucukani na araika ake mwathani arogocwo amen thie hani nigukorwo ndari muhutu na mutihe irio ndari munyotu na mutihe gya kunyua ndari mugendi na mutindariririe kwanyu mwathani arogocwo amen acio nao ni kuingatwo marangwatwo ugikaona werwo uma hari nie jeherera mwathani arogocwo ngai arotuteithia werwo uma hari nie muthie mwaki-ini na ningenaga ni ngai tondu ndakirie mwaki kana ndugakio ni undu andu a ngai wakeirio Saitani hamwe na araika ake acio ni guarantee hatire hindi mageka atia makahonoka kana magaruruke toguo ngigaruruka muthenya wa umuthi mwathani arogocwo ngai arotuteithia tondu tungithie uhoro wa mwaki-ini ni twaigua mwaki ndwakeirio andu anga ona ndugakirio andu a ngai mwathani arogocwo no ni wathondeketwo ni undu wa Saitani na araika ake tiga kwenda kurumirira Saitani na araika ake kiugo giakwa ni kimwe kiria guthoma na nigetha ndikie uguthie hari kuguririo ni thomagwo kaingi muno muthenya wa mathiko ta maya no ni ati ni wega tumenye ati ciiko citu nicio igaturumira kugurio ni 14 muhari wa 13 na wathoma kiugo kiu no guikara thi gwiciria mahinda makwa ni mathira na ndikwenda gutinda ngigutuka guku twiragwo njigwa matu na ndindikwo nayo mago riu menya kana ni ukwambiriria gwika wega tondu riu ri Biblia ona mwathani akiaria ndeto icio ri riria mwekire mundu umwe waria nyinyi muno maundu macio ni nie mwekire mwathani niguo arauga mwathani arogocwo ni undu ucio ona riu ambiriria gwiciria gwika wega ngai arotuteithia tathoma kiugo kiu muru wa ithe witu kai tuthome gicoka ni kuguririo 14 muhari 13 gicoka ngeigua mugambo oima iguru ukiuga andika atiriri gukenari ni aria akuo aria marikoragwo makuite me thiini wa mwathani mwathani arogocwo ningugoca ngai ngiona muru wa ithe witu haha tondu ahunjitie ona riria turari guka kumuona ona agituragwo aratuhe kiugo kia ngai mwathani arogocwo ni mundu ukuite thiini wa mwathani tathirikiriria hau muru wa ithe witu gwata riu na thutha uyu nake roho ekuga niguo makihuruke matigane na mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka mwathani arogocwo amen gukena ni aria makuite na aria makuite me thiini wa mwathani riu nie ndiuyu kahimbanĩria atia tondu mukathoreki ni araugire
gukua no muhaka tugeka atia tugakua tutingihota kweheria no kiuria kinene ri ni giki ukahobanirio uhana atia mwathani arogocwo Biblia thiini wa Luka 12 mwari wa 35 ni waritie tuikarage twihotorete na matawa maitu magikaga atia no ngeikaikũrũka hau nĩ ũkũigua nĩ agakenera ngombo iria igakorwo ciĩiguĩte Ngai arotũteithia ngombo iria ona angĩkorwo nĩ ũtukũ gatagatĩ agoka aringaringe akore ngombo icio nĩ ciĩiguĩte augĩte atĩrĩrĩ nĩ ngamaihũrĩra nĩ ngamekĩra rwĩga nĩgetha marĩe Ngai arotũteithia niĩ nĩ ndĩrĩgĩrĩirie rwĩga rũrugĩtwo nĩ Mwathani nĩ ndĩrĩgĩrĩirie gũcabwo nĩ Mwathani Ngai arotũteithia tondũ wa ũrĩa ngũkorwo ngoro yakwa ĩigue namo mawĩko mao mawĩra mao marĩa matũrĩte marutĩte nĩ marũmanagĩrĩra na andũ acio Mwathani arogocwo Ngai arotũteithia rĩu he gĩko tũgwĩka haha Mwathani arogocwo na andũ aingĩ nĩ magaga kwenda gwĩka wega no niĩ ingiuga wambĩrĩrie gwĩka wega haha nĩ tũkũruta igongona na rĩrĩa rĩothe tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mathiko nĩ igongona twĩkaga atĩa ona ũmũthĩ nĩ mũthenya wa igongona Ngai arotũteithia na rĩu igongona rĩturutagwo nĩ mũndũ moko mathe nĩ tũkũhotha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ gĩko gĩa wega gĩko gĩa tha gĩko gĩa kũmenyerera kanitha waku gĩkwambĩrĩria ndagĩka ĩrĩkũ ĩno Mwathani arogocwo Ngai atũteithie nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kwenda Ngai tondũ twenda Ngai tũkũmwenda na indo citũ na mĩoyo itũ ona mĩĩrĩ itũ Mwathani arogocwo na nĩkĩo tũinaga ũhothe ngoro na ũhothe mwĩrĩ na ũhothe indo ciaku wĩyendei no tigage gũtukia gĩthithi tondũ mbeca igwetagwo kũrĩ andũ aingĩ andũ magathũkia gĩthithi Mwathani arogocwo Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai no ngĩkorwo nĩ wendete Ngai rĩ muhe ona kĩndũ kĩrĩa kĩega Mwathani arogocwo tiga maandĩko marĩ thĩinĩ wa Malaki nĩ marĩtie ũhoro wa atĩ andũ mathiaga gũthũkia kana gũthahia metha ya Jeho tondũ mararehe kĩndũ kĩrĩa kabũri karĩa karaharwo kegũkua kau nĩko maraguthũkĩria Jehova Mwathani arogocwo kana iria ndumumu Ngai arotũteithia rĩu kĩu ndingĩiguo wega tondũ andũ aingĩ matiendete gũcoka mũhuko Mwathani arogocwo no nĩ wega ũgĩthiĩ igongona-inĩ ũrutĩre Ngai kĩndũ kĩega nĩgetha kene hothera Ngai mũhothi akene mbere ũmũhothere ngoro yaku kerĩ ciĩga imũtungatĩre Mwathani arogocwo rekei twĩtĩkĩrie mũrũ wa ithe witũ niĩ ndikũhunjia ũndũ ũngĩ andũ nĩ mambĩrĩrie gwĩka wega andũ nĩ mathiĩ makarore arĩa arwaru andũ nĩ maheana irio arĩa aũtu maheo irio Mwathani arogocwo andũ nĩ meke maũndũ mangĩtũma Ngai amarathime na nĩgetha rĩrĩa tũgakinya kũrĩa tũrĩkĩtie wĩra ũkerwo ũka haha mwana wakwa mwende tondũ nĩ wahikagĩra ndĩthĩ ikaraga o hakuhĩ naniĩ Mwathani arogocwo niĩ no nyende gũgakuhĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai ona nĩ mũthomaga maandĩko mũgakĩigua kũrĩ andũ mambĩrĩrie kwenda kũrũĩrĩra harĩa mũndũ agaika nĩ ciĩko ciaku igatũma mũkuhĩrĩrie tondũ wa ũrĩa wĩkaga ciĩko njega Ngai aromũrathima. Thank you very much. Tumpigie makofi mazuri. Nĩ atũhe ũhoro mwega. Mwathani arogocwo. No andũ aingĩ matukũ maya arenda kwĩrwo ngari yaku nĩ ĩroka. Atĩ ona nyũmba yaku nĩ ndĩku. Mwathani arogocwo. No rĩu twahunjĩrio ũhoro wa nakũ wa nagũkũ ũthiĩ wĩthuthurie ũmenye atĩrĩrĩ ndĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa ng'ondu kana ndĩ mwena wa mbũri Mwathani arogocwo ratiria ma ya gwĩthima nĩ ngoro ya mũndũ ũthiĩ wĩthime ona ni ndĩthime ndĩyũrie atĩrĩrĩ ndĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa ng'ondu kana ndĩ mwena wa mbũri kana ndĩ mwena wa andũ acio magathinĩkanio makerwo umai heraiha no nĩ kũingatanio kũu ti kwĩrwo ehera wega nĩ kũingatanio Sami kuhatiga kohehega na kuingatanio na mwĩndũrĩrĩ nyingĩ
ndore wiki muingatane mugikuru ko kuri makagwa marangiriro ni ari angi matari marakinya mwaki-ini tondu kuingatanio taru hange ukandu haha matindikania andu aya guku ukora amwe ni maguire amwe ni makurumanire amwe ni mekire atia amwe ni maunikire ti kuingatwo ati githayo ati egerai haha vita ni kuingatanio erai haha mwathani arogocwo uthi wimenyerere uthi na ndi menyerere uthi urie ngoro yaku uthi withime tondu ratiria ma ya gwithima ni ngoro ya mundu mwathani arogocwo ni wega ni tondu wa muhunjia witu tondu ni atuhe uhoro mwega uhoro uria uguteithia ngoro citu mwathani arogocwo riu twakinya hau ni twakinya muthia wa maundu maria mothe megutumite tukorwo twege ikaro-ini giki akorwo kwina undu ungi tugwika tukwikira na hau tutigitie o maundu meritu o toguo muhunjia atwira ni tutigitie uhoro wa kuhotha Bwana twarikia kuhotha ni tukuhoera family ni tondu ni kwagiririo guo muno tondu bishop ekunjirite maundu mothe ekwenda marikire guku kiharo twathie kuria mucii tuguthi o kuiga mwiri haria wagirire mwathani arogocwo ithu tukihotha riu ni turatigire kuinaga na ni turatigire kurehaga kiondo kuu kwa gutire mundu rarehe kiondo kuu na tutikuina tondu o undu na ihinda ria guo ni tukuinaga hindi ya tukuinaga na tutikuhothaga riu ni ihinda ria kuhotha mwathani arogocwo no ti ihinda ria kuina koguo korwo hindi ya tukuinaga we uguikarite thi riu tutikuina riu ni kuhotha mwathani arogocwo ko ndenda kureherwo indo cia kuhotha ni irehwo haha uguo indo cia kuhotha rivondo wiha rivondo namba ni kuheana uhorero ro uguo aria namba na inyi murute namba murute thimu tukuheana namba ni ndandikirwo haha uguo ni my secretary nigetha tuheane namba iyo tukurehe muhothi haha uguo no Bishop Mugambi na ndigenda kumukararia tondu ni murutani wakwa niwe underete anjira ni ekuona ari wega tuine rwimbo ithe tiguo Bishop ni ndaigua waheherera uguo koguo ni tukuina rwimbo rumwe Timotheo no ngagithire uka Timotheo nigetha utuhe rwimbo rumwe rwa muhothi nawe wiharirie kuruta indo ciaku kirugamai na iguru ni njuri murutite mbeca mathaa macio mothe na ndahuthira gitio kia Bishop Mugambi nigetha tuine rwimbo tukihothaga na horo cio ni ugukorwo kiri mwega ni ndiratambura ati family ya wathio moi guku tikira gwika uguo thank you very much ni wega ni tondu ni mutungatiri witu wa tene na njoo yari murata wa family no muno na nikio mwana kwa kinyite thiini wa giikaro giki na ni turatambura moi guku ari othe tutanahota kugweta namba ni tukuheana ari tutanahota kugweta utanahota kuhoka utanahota andu matinarugama na nio njetire marugame na iguru niki hameno thiri uguo tikira ikurugama na iguru andu hameno tutiguthi na mbere mutari murarugama tikira ikurugama na iguru nigetha Ngai amurathime ni tondu wa gwathika tondu gwathika ni Ngai na maregete kurugama andu hameno ndiramenya ni atia meke riu ni kiega kia hama ya gukomborwo na itari ya gukomborwo riu ni kioro na matwikite comfortable go basi riu tugukihotha na Timotheo ni akinyire tuhe rwimbo rumwe na tugika uguo tukihothaga na family hariria yukana haha uguo abo mahe namba ni na family kole kihariria yukana haha uguo na mbere ndaheo ni 0720 mundu wina thimu 0720 952 821 0720 952 821 ekuruta Samuel Mwangi wa Joga nditiguo niguo ekuruta koguo undu cino ikorwo kiri mwega na he mundu renda namba ringi kana ni muhota kumioya 0720 952 821 erute Samuel wa Joga na gikuyu ni kibugu 7 2 kibugu 9 5 2 8 2 1 erute Samuel Mwangi Muhonokia rogocwo nĩ ithuĩ andũ ake kaĩ tũngĩ thirĩ witũ na Jesu Muhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega mathangania macaitani na njiriri gũtikire
ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũrũmĩrĩri ndingĩmwendani hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa endete Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya tũgathakara na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũrũmĩrĩri ndingĩmwendani hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa endete Mwathani no ũtũteithie nĩtũkwĩhokaga wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ nĩkuo twendaga gũkinya nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ nĩkuo twendaga gũkinya nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Bas oka Pastor Florence oka ũhore mũhothi ũyũ nĩgetha tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa Bishop. Ngai tũhoe twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa Ngai mwega na mũtugi nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũkinyĩtie tũkuonete wĩ Ebeneza amũkĩra kũgocwo amũkĩra gũkumio nĩ wega nĩ tondũ mbere yakwa he mũhothi nyitĩte ũyũ wetĩkĩra andũ aku mahothe mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ itũ twaũrathimithia na kũrĩ we tĩkĩra kũũrathima na kũũtheria ũkĩruta ũtungata wothe Ngai mwega na mũtugi twetia rũtha kuma kũrĩ we nĩgetha ũkorwo ũrathimĩte na ũkaweka maũndũ mega namo moko maya matambũrũka nĩgetha marute mũhothi ũyũ ĩtĩkĩra kũmarathima ĩtĩkĩra kũmaguĩmithia nĩgetha ona rũciũ rĩrĩa tũgakorwo tũnganĩte toũ Jesũ itũ tũkona kĩndũ gĩa kũruta mbere ya ũthiũ waku nacio ngumo na ũgoci nĩ ciaku nĩ twakĩũrathimithia harĩ we ũrathime no wamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Thank you very much. Sami athire mũnengereria hau ũguo. Bas Mwathani arogocwo nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo family metĩkĩre gũka rĩu na haha nĩgetha nao atungatĩri aitũ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoya andũ a family rĩu arĩa maramwĩtaga guka arĩa maramwĩtaga mama arĩa maramwĩtaga baba ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ ũramwĩtaga ĩtĩkĩra igũka na haha ũguo andũ a family na arĩa matarĩ na hinya nĩ manyitĩrĩrwo moke na haha ũguo nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri Bishop Jeshurun Mugambi nĩgetha ahoere family ĩno amaneane mbere ya Ngai nĩgetha rĩu kuma haha Ngai amaikaragie nĩgetha Ngai amagitĩre na nĩgetha rĩu mamũranio na baba wao nĩgetha athiĩ akahurũke no meikarĩre thĩ ĩno na thayũ. Family haya na nĩguo mau maingĩ andũ a family nĩ inyuĩ twetereire ona arĩa me bara nĩ merwo moke nĩ tũrameta andũ a family wamona hau ũguo na hau nja ĩtĩkĩra kũmeta ĩtĩkĩra kũmwĩra nĩ kũretanwo moke na haha ũguo ona ciana cianyu kũngĩhotekeka nĩ moke ciana iria iretaga mũtungatĩri guka na nĩ tuma nao haha ũguo na nĩ ngũgĩte matigaikare kũnene maikare o hakuhĩ
nĩ marehwo muona hau kamwĩra hiũha bas na atungatĩri marũgame na igũrũ nĩgetha tũthiũrũrũkĩrie andũ aya nĩgetha mahoerwo nĩ Bishop Mugambi. Wona Bishop Mugambi ahoya niĩ ndigũcoka ho ũkanda atĩa bas family na tungatĩri metĩkĩre gũkũ ũguo mathiũrũrũke kinya na gũkũ mbere. Okay, eko Bishop Mugambi ũka mwena wa mbere kana haha ũguo. Family nĩ makinya othe nĩ mahiũha tu please nĩ tondũ wa mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno na no tũtigĩtie gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gũthiĩ kũrĩa mũciĩ, ũguo metĩkĩre kũhiũha andũ a family. Twendaga mũno tũkĩhoya makorwo me haha othe tondũ igongona rĩrĩ rĩkorwo igongona rĩa bata mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ macokaga hĩndĩ ya mũndũ ahurũka ũkaigua mũndũ akiuga nĩ tuma na baba nĩ akũnjĩrĩria ndĩa nyima tondũ nĩ tũkwaragia nake nĩ tũkũrĩaga nake. Maũndũ macio nĩkĩo kũ family ĩtagwo hoerwo nĩgetha ũhoro ũcio ũrũgamio. Mwathani arogocwo nĩgetha mũthee athiĩ akome na thayũ na inyuĩ mũikarage mwĩna thayũ mũtegũcererwo nĩwe tondũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka, gũtirĩ na kĩhoto gĩa okage mũkoragwo nake. Bas, karibu sana mchungaji. Oka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya ndĩ gũthondekera wageria mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakuoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe mathĩna macio manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. Atungatĩri oya imoko na igũrũ inyuothe twoere bamĩrĩ ĩno. Tũkũhoya na rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũgwĩtana ũtatũ-inĩ wa Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Jakubu, Jehova Ngai wa maithe maitũ. Ngai we warĩ ho na rĩu wĩho, nĩ twoka rĩwe mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa ciana ici cia ndungata yaku Ibrahimu. Twoka rĩwe mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa Ngai wahete Ibrahimu na rĩu muoyo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Jesu witũ na Mwathani witũ, tũrakwĩra ribikinti nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũroheire muoyo ndungata yaku Ibrahimu. Na nĩ wamweire ciana ici. Nĩ wamweire anake aya hai. Nĩ wamũnengeire airĩtu au Mwathani. Werĩ nĩ wamahete nginyagia ũcũĩ aya. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩroneneha. Twoka rĩwe twĩ ndungata ciaku Mwathani. Tũkuoya atĩrĩ aya mekĩre hinya ũrĩa uma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Mahorerie ngoro-inĩ ciao Mwathani. Na atĩrĩ Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ merwo atĩrĩ atiribikinti arĩa mwĩrĩga-inĩ kwĩna athuri 25 na nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho mũũru ũrĩa ũngĩmagendera nĩ twawatha ũmũthĩ na twaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wa gĩthagathago, roho wa maeni, Jesu witũ na Mwathani witũ ũmaingatĩre. Twoya thayũ ĩrĩa uma kũrĩ we Mwathani. Ithe witũ maikarie no mamenyerere. Jesu witũ twamahoera kĩrathimo kĩa mĩciĩ kwao Mwathani. Twamahoera kĩrathimo ona kĩa mawĩra marĩa mahete. Twamahoera kĩrathimo, twamahoera nginyagia itũũra-inĩ. Jesu witũ na Mwathani witũ marathime. Makiumaga na magĩcoka magĩthiĩ thukuru ame thukuru Mwathani na magĩthiĩ wĩra-inĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku. Ithe witũ na Mwathani witũ na wĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Twoya marathimwe pale basi harĩa matarĩ na mĩciĩ manengere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega matarĩ na mawĩra manengere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
thayo nĩguo twahoya mũciĩ mwathani, nĩguo twahoya mĩciĩ-inĩ kwao, nĩguo twahoya ng'ombe-inĩ ciao, nĩguo twahoya indo-inĩ rũmaete. Jesu itukuma rĩu nginyagia rĩrĩa twa mũiro wa riũa-rĩ, twahoya marathima na ngumo njega na mathikagĩre Jesu mũciari wao, ona mathikagĩre thirikari itũ nĩgetha makumithagie rĩtwa rĩaku, magocithagie rĩtwa rĩaku. Jesu witũ na mwathani witũ na kanitha-inĩ rĩ ũmarathime, tũtungate nao matukũ maingĩ nginya watũnengera muoyo wa tene na tene. Marathimo matungatĩrwo magitĩrwe na twamariga thakame yaku Jesu Kristo, Saitani ndakamone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na Roho na Yesu Mwokozi witũ. Amen. Bas, rĩu nĩ twakinya hau, ndĩrenda gwĩtĩkĩria bishop. Rĩu wona twauma haha nĩ wega kũheana direction, tondũ ndahe bishop ndigũcoka kũmũtia kamero gaka tondũ na gũtiagĩrĩire ũguo. Wona twauma haha ithuothe nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ, nĩ tondũ nĩkuo tũgũthiĩ kũhurũkia baba witũ. Kũu mũciĩ nĩ kũharĩirio irio nyingĩ mũno iria cikũrĩo. Ũguo mwĩtĩkĩre tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie wĩra kũrĩa mũciĩ, na irio icio cirugĩtwo kũu cirugĩtwo nĩ tondũ witũ. Please mũtigetĩkĩre gũtiga irio icio, tondũ family ĩno nĩ ĩrutanĩire na njĩra nene mũno ũhoro wa gũtũrugĩra irio icio. Koguo ithuothe nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ, na nĩkuo irio cirĩ, na nĩkuo tũkũrĩkĩria wĩra wothe. Ona mũndũ wa ngatho egũtũcokeria kũrĩa twarĩkia wĩra, tondũ na tũngĩmwĩra tũcokerie ngatho we mũndũ wa Steve wa Peter na tũtikĩrĩkĩtie wĩra-rĩ, ithe mũtiũka na ngatho icio ti ngatho nginyanĩru, tondũ no akiuga nĩ waikia tĩri atĩ nĩ agũcokeria ngatho na ndũikĩtie. Aca, rĩu koguo wega nĩ tũthiĩ kũrĩa tũrĩkie maũndũ mothe, wona twarĩkia tũcoke tũgĩũka na gũkũ. Hena ngari ĩrĩa Rivondo ndiramenya harĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa mĩhuko ya tungatĩri, na kũrĩa mĩhuko ĩ haha ũguo nĩ ũkũbatara ũmĩoe mĩtware ngari-inĩ icio, nĩgetha atungatĩri marĩkia nĩ tũkuonio nĩ Rivondo ngari ĩrĩa tũgũthiĩ nayo kũrĩa mũciĩ, tondũ tũtikũruta nguo, tondũ tũtirĩkĩtie igongona. Ũguo tũrĩ ithuothe atungatĩri tũgũthiĩ tũingĩre ngari ĩyo, he ngari ĩharĩrĩirio kũndũ. Akorwo nĩ ũgũkĩte na ngari ndũkũingĩra ngari-inĩ ĩyo yaku, rĩu ũkũingĩra ngari ĩrĩa ũkuonio nĩ Rivondo. Ngari yaku mĩtige gũkũ kwĩna andũ a security, mũndũ wa security ngari icio cigũtigwo gũkũ tondũ tũrakũheire wĩra na nĩ tũrakũheire deposit na nĩ tũgũkũrĩkĩria. Wĩtĩkĩre gũtũrorera ngari icio cigũkorwo ci mũciĩ ũyũ, nĩgetha itikagĩe na ũhoro wa kũhutio nĩ mũndũ. Mwĩtĩkĩre tũthiĩ mũciĩ kũrĩa ithuothe, tondũ nafasi ya kũgererwo nĩ ngari nĩ nini mũno. Wona mauga tũthiĩ na ngari tũgũtũra handũ he haha ũguo na jamu, na kũrĩa mũciĩ kũndũ gwa kũpaki ngari gũtirĩ. Kabara kau gathiĩte hau gakinya wa ithe wacirũ gakana ta gakinya mũico. Koguo rĩu gũtirĩ atĩ na kũndũ tũngĩga tũkũpaki ngari. Ũguo tũngĩhoya angĩkorwo no ũhote gũthiĩ magũrũ na ũthiĩ na ihenya, ĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ, na nĩ gũkinya ti hanene no handũ hanini haha tũgũthiĩ ũguo tũingĩre ũguo tũkinye kũrĩa mũciĩ. Ũguo nguga Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega na mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Tũtirĩkĩtie ndiugĩte tũthiĩ, rekei tũheo rũtha nĩ bishop nĩgetha atwĩtĩkĩrie tũthiĩ. Karibu sana bishop. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Mũrege inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Ngai amũrathime. Ũhoro ũrĩa tũhetwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩongererwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo ithe wa Joshua kana Johana Wili. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ũcio mũnyendi, na nĩ nduĩte matua ma gũtũũra gwake. Arogocwo Mwathani. Ũndũ ingiuga no ũndũ ũmwe tu, tondũ nĩ tũgũthiĩ harĩa tũgũthiĩ. Ũhoro ũrĩa tũngĩaria tũgũthiĩ kwarĩria harĩa irima-inĩ, no nĩ ngũhoya njĩtĩkĩrio njarie ciugo igĩrĩ na njĩra nguhĩ mũno. Eko wa Njambi, oya ibuku ũthomere ciugo igĩrĩ na ndigũtarĩria tondũ wĩra nĩ ũrutĩkĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32 na mũhari wa 39, na nĩ na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũthiĩ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Gũcokerithia Maathani 32 na mũhari wa 39. Kei tũthome. Menyai ũũ atĩ niĩ o niĩ nyiki nĩ niĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ, Ngai ĩngĩ tiga o niĩ. Niĩ nĩ niĩ njũraganaga na nĩ niĩ ndũmaga gũtũũrwo muoyo. Niĩ nĩ niĩ ndihanagia na ngacoka kũhonania, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa. Tondũ nyambararagia guoko gwakwa kũrorete igũrũ, ngoiga atĩrĩ, o ta ũrĩa ndũũraga muoyo tene na tene-rĩ,
ingĩkorwo nĩ norete rũhiũ rwakwa rũrĩa rũhenagia, ona ngaitĩka gũtuanĩra cira na kĩhoto-rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ thũ ciakwa, ona andũ arĩa mathũire nĩngamarĩhia ũũru ũrĩa mananjĩka. Arogocwo Mwathani. Amen. Thoma kiugo kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 5 gũcia mũhari wa 9 ũrũgamĩrĩre 11. Wa kerĩ 5 9 ũrũgamĩrĩre 11. Kei tũthome. Korintho wa kerĩ 5 hau 9. Na tondũ ũcio ningĩ tũgeragia na kĩo gũtũma akenage nĩ ũndũ witũ, ona twakorwo tũrĩ o gũkũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, ona kana tũkoretwo tũthamĩte kuo, tondũ-rĩ, no mũhaka ithuothe tũkoneka ũrĩa tũtariĩ tũrĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo kĩrĩa gĩa ituĩro, nĩgetha o mũndũ akaheo kĩrĩa agĩrĩire nĩ kũheo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka arĩ na mwĩrĩ, makorwo marĩ mega kana marĩ moru. Arogocwo Mwathani. Amen. Ciugo ciakwa nĩ igĩrĩ. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nyiki nĩ niĩ Ngai, na nĩ niĩ njũraganaga, na nĩ niĩ njugaga gũtũrwo muoyo, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa. Arogocwo Mwathani. Kanitha ũyũ wa Irembo wĩtagwo kanitha wa Roho, na Roho Mũtheru akĩaria oigire atĩrĩ, athamaki othe inyuĩ arĩa mwathaga thĩ, ũnene wa Jehova nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, nĩ ũndũ nĩ kĩhoti etagia mũndũ muoyo akamũtunyũkithia guoko-inĩ kwa ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ ahana tarĩ ũndũ angiuga akerwo o nawe, na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ nĩ ake. Arogocwo Mwathani. Paulo nake akĩandĩka atĩrĩ, na tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩu tũtanetio muoyo, nĩ tũgeragie na kĩo gũtũma akenage nĩ ũndũ witũ, ona twakorwo twĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno twĩ nayo, nĩ ũndũ-rĩ, ithuothe nĩ tũkoneka ũrĩa tũhana twĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo kĩrĩa gĩa ituĩro, nĩgetha mũndũ arĩhwo maũndũ make marĩa aneka ena mwĩrĩ, makorwo marĩ mega kana marĩ moru. Maũndũ marĩa marĩtio ma mũthuri ũyũ ithe witũ nĩ marĩa ekĩte rĩu ena mwĩrĩ ũtanetio muoyo, nĩ ũrĩa gũtangĩoneka mũmũgiria tondũ andũ nĩ ake. Rĩu ambĩrĩria kũgeria na kĩo ũrĩa arĩkenaga nĩ ũndũ waku. Rũgamai na igũrũ. Kwenda tũine rwĩmbo rũkuga atĩrĩrĩ, rwĩ namba 113 nyĩmbo ciatũmwo. Thiĩi athigari a Jehova Ngai, kũringana na ũhoro ũrĩa mwarĩirio haha ũmũthĩ, kũringana na ũrĩa Ngai agũtuĩte ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ, na niĩ ndingĩtuĩka we ndũngĩtuĩka niĩ, mũtikũrũgama. Arogocwo Mwathani. Thiĩi athigari, tondũ ũyũ nĩ mũthigari wĩtĩtio muoyo wĩra-inĩ. We nĩ ũtuĩtwo mũthigari wĩ wĩra-inĩ. Atĩrĩrĩ, thiĩi mũhikĩre wega mũnene wanyu, na mũtikanacoke thutha ta amwe, tondũ andũ amwe nĩ macokete nakĩ? Na thutha. Wĩkũ agacoka Timothy. Thiĩi athigari a Jehova Ngai, mũhikĩre wega mũnene wanyu, mũtikanacoke thutha ta amwe, no mũthiage na mbere mũhane take. Thiĩi athigari mũhe mbara ikĩrai Jesũ nĩwe mũnene. Shaitani na andũ ake nĩo thũ citũ, mekwenda tũtahwo tũtwarwo gwake. Imenya
thĩna ithĩa tũhete na nĩ kwenda gũtũma tũtigane na Ngai ithiĩ athigari inyuĩ mũrũe mbara hingĩrai Jesũ igwe nĩwe mũnene mbara no ti yayo na indo ta ngũĩ nĩ mbara ya ngoro na thuti ciacio Jesũ Kristo nĩakuire ũigwe nake riũka nĩguo athondeke ngoro ituĩke theru ithiĩ athigari inyuĩ mũrũe mbara hingĩrai Jesũ nĩwe mũnene Saitani ndehota gũtũtoria tondũ mwene hinya nĩ njamba itũ akaingata Saitani na andũ ake othe ti-itherũ nĩ makahotwo nĩ mũrũ wa Ngai thiĩ athigari mũrũe mbara inyuĩ hingĩrai Jesũ nĩwe mũnene. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Ndenda kũmwĩra atĩrĩ tũkĩrĩkia tondũ gũtirĩ ũhoro ũngĩ tũkwaria. Inyuĩ tondũ mwĩthigari cia kũrũĩra Kristo o ta ũrĩa kiugo kiugĩte, we are ambassadors, ithuĩ tarĩ arĩrĩria a kwarĩria Kristo, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai tondũ ũrĩa watũtuire ũguo ndarĩ wĩhia ehĩtie. Thiĩi mũikĩre wega mũnene wanyu na mũtikanacoke thutha ta amwe, no mũthiage na mbere mũtuĩke ũtanetio muoyo. Kiugo gĩa mũthia nĩ atĩrĩ, ũyũ nĩ mĩhũmũ ĩrĩa Ngai amũhũmũkĩire oete agathiĩ nayo. Ngai nĩ arutĩte wĩra wake, ithuĩ twĩ haha ũmũthĩ na ithuĩ tũkarute witũ watĩa, tuoe mwĩrĩ ũyũ witũ tũthiĩ tũkaige harĩa wagĩrĩire. Ngai tũhoe. Arogocwo Jehova Ngai mũtheru na roho na Jesũ mwathani witũ. Twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, ũndũ we nĩ ũrutĩte wĩra waku ũrĩa ũtigarĩte nĩ witũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte ndungata yaku agakoma thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa ugĩte atĩrĩ, arĩa othe maiguaine nawe ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ maku. Amũkĩra ngatho citũ, ona ithuĩ tũkwenda ũteithio waku nĩgetha tũkũhikĩre nama rĩrĩa ũrĩũka gũtwĩtia muoyo. We wiki ũraganaga na ũkauga gũtũrwo muoyo, tũtikanakorwo tũhĩtanĩtie na kĩĩranĩro kĩrĩa watwĩrĩire. Gĩũka ũteithio witũ matukũ maitũ marĩa matigaire magũtũra thĩ, ũtũteithie gũkũhikĩra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Basi rĩu ngwenda transport manager oke atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha kuma haha ũhoro ũcio ũngĩ tũkwarĩria mbĩrĩra-inĩ. Ako wapi?
Yebuoe na iguru vende rana ibaranete Yebuoe na iguru vendera yake Murutera motare na guaya Wera mwathani ne muingi ma Rana motare na guaya Kahora kahore monene ito Sikuri mbele kore aike muno Toria Raidama Nando Atotigei Paraya Dira Amore Waku Waku Igoro Toka Ewe Monene Vito Inga Kena Muno Taki Nyaigoro Ekole Amwadani Tualire Neo Kandelia Mao Kandelia
ili mwamenya mwetie na Ngai na Jesu na Roho mukimera nĩho airanyu nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai andũ othe me mũhuro wa riũa ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩra mũciĩ ũrĩa amana kĩhoto nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu na Johana ekĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta mũgĩtuo itugĩ cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai igata ciothe cia makanitha mwaigĩrĩirwo moko mũkĩrĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtua ira nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaikithanirio nĩ kanitha Ngai amehumbĩte irĩkanĩro amĩtwa yothe nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai anake na airĩtu mũthenya ũrĩa mwaciarirwo rĩngĩ nĩ kanitha mũgĩgatĩrio
Inane gaota negwo oede akwa akinya gukwa negwo kaigurira omo abwa otowa gutoria iona kuriyoka okamoinera Jesu utoria mune onete ereirwo iguru anabe na tumwa araika kaithe wao Ibrahimu wakena muno muno marikaro rwa ikuo tuthie iguru bũrũri wa andũ arĩa othe nĩmoririe gatũrũme gĩkinya rĩtũgũkũra na maithori nayo nĩno ũhoreri tũrakena mũno mũno marikaro rwa ikuo tuthie bũrũri wa andũ arĩa othe nĩmerirwo arĩa mekũnyariĩka Algo trágico. Rico, uregi. Uregi. Ona reka makinye haha.
ina igoro ora ina wana etya dugata yara etya kurale kwemo kino ina ko waya ola maki ana mwanane wao ina me amigu ina malale yo ina wone eliana yo elera mala ina iwo ora ina mala edera gotugata edera ina mwere yekaraya wayoragia ino kadiguru yeneroge tojitete yekeire matwide yuoiria baba yekaira gione Jesu oreigora kanoga Kwale toine ya kwitha ruenga wito na roho na Yesu Kristo mwathani wito. Amen. Roho cio Jehova Ngai wito na roho na Yesu Kristo mwathani wito. Amen. Twagotea mwathani. Twagucokeria ngatho. Nundu ni wetekera tukinya giikaro-ini giki. Nyumba ino yahariirio haria ndungata yaku ikuhuruka. Tuige mwiri wake tiri-ini. Nigetha eterere hindi iria karumbeta gaithiriro gakahuhwo. Otoria maandiko maku moigite ni woete mihumu iria wahomokeire mundu uyu waku ugathie nayo na kiria tutigiirwo ni mwiri witu nigetha tuige tiri-ini otoria ugite muthamaki. Nitwagucokeria ngatho niguo tutongorie rugendo-ini ruu watukinyia haha mwathani. Riu nitwakwenda gukuhoya atiri mwitikire kwamura na gutheria giikaro giki mwathani nigetha gituike giikaro githeru kiria ndungata yaku ikuhuruka aikare ho eterere riria karumbeta gakahuhwo ni muraika uria munene nigetha aria othe makuite metha-ini wa mwathani mariukire iriukiro-ini ria muoyo na tondu ni mwitikiretie gukuoya thiini waku amukira ngatho citu tugikia wira uyu mwathani twahoya nigetha giikaro giki gituike githeru na kiamure iria ndungata yaku ikuhuruka agweterere hindi iria aria aku makariukio na aria me muoyo matagakorwo mahitukite aria akuo ni undu niwe ugite uguo mwathani itikira tu giikaro giki gituike githeru na kiamure ukimwiga ho kugia na rutha rumite kuri we nitwenira Ngai witu na roho wa Jesu mwathani. Amen. Amen. Basi riu nituguthoma kiugo kia Ngai Isaac thiini wa injiri ya Johana 11 na muhari wa 25. Kiugo giki gikirutwo nikwenda kumwira ciugo ici hindi iria muthuri uyu akoretwo murwaru tukoretwo tugithie kumuona ona andu aingi magathie kumuona na ni kuri muthenya wakinyire Lazaro agikorwo arwarite o ta uria ndungata ya Ngai ararwarite na andu aria mari arata a Jesu arata a Lazaro ni mamenyaga arata ake ni mamenyaga Lazaro ni murata wa mwathani Jesu bagitumanira Jesu makiuga erwo Lazaro ni murwaru no agikara muthenya wa mbere ona wa kere okinya muthenya wa gatatu ugituma no rita ria kere Mwathani arogocwo. Amen. Ugituma no rita ria kere gukirwo ni athie amenyithio riu Lazaro niarikitie gukua ona riu akuite na makamuoya makamutwara makamwiga mungu-ini. Mwathani okire Lazaro arikitie gukua na gaikara thiku ya gatatu. Riria Mwathani okaga atanoka ni arire arutwo ake murata witu Lazaro ni akomete ni athie kwao no negukira murata witu Lazaro ni akomete makimwira tuguthie tukamukirie akiona gutire kindu mwamenya akiuga akimera murata witu Lazaro ni akuite makimwira ni tuguthie tugakuanire nake basi akimataurira wega ila Lazaro ni akuite magikiumagara na Ayahudi mari nyumba aria makumwita gucakaithia Mariamu na mwana wa nyina Maritha mari nyumba thiini no gukigia mundu umwe wamenyire
ati mwathani nĩ oka akĩmuona atanatonya kĩhingo agĩteng'era agĩthiĩ akĩeherera Mariamu akĩmwĩra mũrutani egũka arogocwo mwathani akiuma na ihenya na andũ arĩa matigirwo nyũmba makĩgereria atĩ athiĩ kũrĩrĩra mbere nyara maigĩte Lazaro no acemania na mwathani erire mwathani atĩrĩ wee ũngĩrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire arogocwo mwathani nake mwathani akĩmũcokeria ciugo ici yoma nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua ũguo nĩ wĩtĩkĩtie ciugo icio nĩcio mwathani acokeria Mariamu akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ kũriũka onakorwo nĩ ũranjĩra mũrũ wa nyũkwa nĩ akuĩte na ingĩrarĩ kuo ndangĩrakuire Jesũ akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo na mũndũ wothe wĩhokete ena mwĩrĩ ũyũ ona akua no agatũra muoyo arogocwo mwathani ũrĩa wothe wĩhokete ũcio ndagakua tondũ nakua no agatũra muoyo arĩa othe makuĩte me thĩinĩ wa mwathani no magatũra muoyo no gĩkuũ nĩ maita merĩ kwĩna gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere kĩrĩa gĩkuagwo mwĩrĩ ũyũ wa ndũire na nĩ kũrĩ na gĩkuũ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩatũmire mwathani oke akĩruta kĩambo mũtharaba-inĩ nĩgetha atũgũre na igongona rĩa thakame nĩguo tũtikanakue gĩkuũ kĩu gĩa kerĩ arogocwo mwathani ũrĩa kwandĩkĩtwo erire mũndũ ũrĩa mambĩtwo nake nĩ mũtharaba-inĩ mambĩtwo marĩ andũ atatũ Jesũ akambwo gatagatĩ-inĩ kao no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ mũndũ ũmwe akĩnyũrũria Jesũ amwĩrire atĩrĩ wee nĩ ũhonokagia arĩa angĩ wĩhonokie no tũhonokie ona ithuĩ no mũici ũrĩa wambĩtwo mwena wake wa ũrĩo akĩhĩtũkia ũthiũ wake akĩhĩtũkia mũndũ ũrĩa marĩ nake agĩthiĩ agĩkinyĩria maitho make harĩ Jesũ erire Jesũ atĩrĩ niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa ũgoka wĩna ũthamaki waku ndagũthaitha atĩrĩ wĩtĩkĩre ũkandirikana tondũ rĩrĩ akĩhũgũrĩra mũratawe akĩmwĩra ithuĩ twambĩrwo mehia maitũ no ũyũ-rĩ ndarĩ ũndũ wekĩte anga ona Ngai ndũkĩmwĩtigĩra akĩmwĩra Jesũ rĩrĩa ũgoka wĩna ũthamaki waku ũkandirikana acokerio atĩrĩ ũmũthĩ andũ acio mambĩrĩria kũnegenania mwathani arogocwo erirwo atĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa kwĩ maroho marĩa metĩkĩtie na nĩkuo gwĩtagwo mũgũnda-inĩ wakwa Ngai arogocwo mwathani arĩa othe metĩkĩtie Jesũ erire andũ akinya thĩ atĩrĩ ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie niĩ etĩkĩtie ũrĩa wandũmire ũrĩa ũndegete niĩ ti nĩaregete aregete ũrĩa wandũmire arogocwo mwathani Jesũ agĩkĩmwĩra ũmũthĩ ũrĩkorwo hamwe na inyuĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga na nĩkuo gwĩtagwo mũgũnda-inĩ wakwa Ngai arĩa othe makuĩte me thĩinĩ wa mwathani aigua andĩkire atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi nĩ Daudi wandĩkire Thaburi 116 na mweri wa 15 arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Ngai ĩtĩkĩra tu thĩinĩ wa mwathani wĩiguithanie na Jesũ tondũ kiugo gĩatwĩra atĩrĩ no mũhaka tũkoneka ũrĩa tũhana twĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo kĩrĩa gĩaituĩrwo nĩgetha o mũndũ witũ arĩhwo mawĩra make marĩa anaruta ena mwĩrĩ makorwo marĩ mega ona kana marĩ moru arogocwo mwathani thiĩi mwĩra-inĩ ma Akorinitho Korinitho wake wa mbere 15 Rekei tũthome
ahihi mundu agakwiyuria atiri riu andu aria kuo mariukagio atia magiuka ri magakorwo na mwiri muthemba uriku kirimo giki kiria uhandaga wa mwana ri gitimeraga gitambite gukua na kiria uhandaga ri nduhandaga o mwiri uyu giracoka kugia naguo tiga o hindi theri hihi ya ngano kana hihi ya muthemba ungi. Ngai arathime ciugo ciake kamuharibote tu na kwa kuriuka kwa andu aria akuo noguo gutariĩ kĩimba kĩhandagwo gĩa kũhutha gĩgacoka kũriũka gĩtarĩ gĩa kũhutha kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene gĩgacoka kũriũka kĩna riri kĩhandagwo gĩtarĩ na hinya kĩhandagwo gĩtarĩ na hinya ũyũ wa ndũire gĩgacoka kũriũka gĩtuĩkĩte mwĩrĩ wa kĩroho. Akorwo mwĩrĩ ũyũ wa ndũire nĩ kũrĩ rĩ mwĩrĩ wa kĩroho onaguo nĩ kũrĩ. Arogocwo Mwathani. Kĩrĩa ũhandaga nĩgetha ũkagetha gĩtihandagwo gĩtambĩte gũkua. Wandĩkĩirwo atĩrĩ wee kĩrimũ gĩkĩ kĩrĩa ũhandaga na nĩkĩo ũkagetha gĩtiambaga kũhanda gĩtigethagwo gĩtambĩte gũkua. Nakuo kũriũka kwa andũ arĩa akuo ũguo noguo gũtariĩ. Ũrĩa Mwathani oiga arĩa othe mehokete ona makua no magatũra muoyo. Kĩu ũhandaga na nĩkĩo ũcokaga kũgetha kĩambaga gũkua. Mwathani arogocwo. Atĩ nakuo kũriũka kwa andũ arĩa akuo ũguo noguo gũtariĩ. Kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ kĩa mwĩrĩ wa ndũire no nĩgĩgacoka kũriũkio gĩtuĩkĩte mwĩrĩ wa kĩroho. Akorwo mwĩrĩ wa ndũire nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa kĩroho onaguo ũrĩ kuo. Arogocwo Mwathani. Mũrĩgi kana Njoroge. Thank you. Nĩtũkwenda ũndũ ũmwe nĩgetha tũgĩthoma ciugo ici ingĩ gwĩtĩkĩra ariũ ake. Mũndũ ũraikũrũkia mwĩrĩ ũyũ nĩgetha monie Njoroge harĩa kũhingũrĩra na Mũrĩgi ũtuĩke ũira wa atĩ nĩ mwetĩkĩra ithe wanyu nĩathiĩte ũkiri-inĩ. Njoroge cieri nĩgetha tũthome ciugo thĩinĩ wa marũa ma kũguũrĩrio 14 na mweri wa 13. Twathoma tũine rwĩmbo nĩekuonio. Tiga ũguo nĩngũmwĩra kũguũrĩrio 14 mweri wa 13. Tuthome. Gĩcoka akĩigua mũgambo waima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ ũkenarĩ nĩ arĩa akuo arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Arogocwo Mwathani. Ona angĩkanagio nĩngwenda kuga andũ acio me gatara-inĩ kau nĩ mwaima igongona rĩrĩ gĩtĩo. Andũ acio maranegena makire akorwo tio megũka kwaria haha makire. Nĩtũhetwo rũtha rwa gwathana nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩ nĩ igongona twĩnarĩo. Tafadhali ũhoro ũcio mũraria nĩ mũkwaria thutha. Ndarĩkia hau nĩndehera. Kiugo kĩoiga atĩrĩ gĩcoka ngĩigua mũgambo woiga atĩrĩ gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ ũkenarĩ nĩ arĩa akuo arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩni nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Arogocwo Mwathani. Ũrĩa wothe wĩkaga ũtanakua tondũ gũkua nĩ lazima. Gũkua nĩ watho wa Ngai na nĩwe ũraganaga nĩguo twathoma na nĩwe ugaga gũtũrwo muoyo. Gũkua nĩ lazima
na mo maundu maku warĩkia gũkua makarũmanĩra nawe koguo ikaraga andũ acio mũikaranagia nao ũngĩenda kũmenya ũira wa atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku nĩ mũthingu tigana na andũ acio mathomaga nao ta thiĩ twĩrie ũhoro kũrĩ andũ acio maikaraga arĩa marutithanagia wĩra acio maikaranagia itũũra-inĩ rĩao ta ũrĩa kwĩna ngumo njega ya mũthuri ũyũ waku-rĩ ũkerwo atĩa nĩ njugĩte na ngauga maita maingĩ na nĩ ngugĩra haha ũmũthĩ ngumo ya mũthuri ũyũ nene na mũno na nĩ tũkoretwo na andũ matarĩ na ngumo njega na ngoiga tũrathikira mũndũ tũgĩthiĩ kũmũthika tũmũrutĩte kũrĩa General Kago ũkerwo nĩ mũndũ mũgima mũriũ wake koiga ũyũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo mũthike andũ aya moca nĩ matwĩtĩirie mũno nĩ matũikaririe mũno tondũ rĩrĩa ararĩ muoyo mami witũ ndarĩ agĩa na thayũ ona niĩ ngĩthika ngaigua atĩ ndathiĩ gũthika kĩndũ gĩtarĩ na cama na ũyũ tiguo atariĩ thondeka ũrĩa andũ makoiga ũhoro waku arekereirie atĩrĩ ona kũrĩa arathiĩ gũthikwo tũima haha egũthiĩ gũthikwo gĩthaka gĩtarĩ na mũndũ tondũ ndarekaga tũrĩme ũgwĩciria andũ makoiga atĩ ũhoro waku tambĩrĩria gũthondeka ũrĩa andũ makaria ũhoro waku nĩkĩo kiugo twathoma koiga atĩrĩrĩ na ithuĩ rĩu nĩ tũgeragia na kĩo gĩa gũtũma akenage nĩ ũndũ witũ ona gwakorwo twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa ndũire tondũ mũthenya nĩ ũroka maũndũ marĩa twĩkaga matũrũmĩrĩre Ngai amũrathime rĩu tũkwenda mũndũ ũyũ nĩ harĩa kũhingũrĩra atua kũhingũrĩra tũina rwĩmbo rũrĩa mũthuri ũyũ araugĩte mũthuri ũyũ nĩ araugĩte atanakua rwĩmbo rũrĩa agaikũrũkio narwo nĩ rũrĩa rugaga atĩrĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũmũikũrũkia naruo tondũ nĩkĩo kĩrĩko ĩtiguoni basi muonie harĩa kũhingũrĩra niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe norewe onaguo nĩweheire nĩwe ũngĩaria kwe ũngĩthengia wĩra waku ndigĩtinda kamwe mũthenya ona ũtuĩka Ngai nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabarana kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmane wende mũno na kũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiagia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga kamwe ingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage Mwathani arogocwo mũira andũ ameheria indo ciitũ kũina rwĩmbo hamwe na Mwathani ũmĩndĩ na mĩndĩ nĩ ndakena ndaigua atĩ nĩguo gũtariĩ hamwe na Mwathani ũmĩndĩ na mĩndĩ nĩ ndakena ndaigua nĩguo gũtariĩ rĩu ndĩgũkũthĩna ndĩna magerio na ngahurũka na kinya matu-inĩ igũrũ
mwena ũrĩa. Ende yakwa Arogocwo Mwathani atũma manyina nĩ ndakena ndaigua nĩguo gũtariĩ tondũ gũtariĩ atĩa gũtariĩ atĩrĩrĩ nĩguo hĩndĩ yakwa we ngwata guoko kwa ũrĩo ikae kũgwa rĩngĩ nĩguo hĩndĩ yakwa yakinya ya gũkua taũ mũrũ wa ithe witũ akuĩte gĩkuũ gĩkahingũrĩra mũno wa igũrũ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere gĩtingĩkũhingũrĩra gĩkuũ kĩrĩa Mwathani akuire nĩgetha tũgũre nĩguo tũtikanakue gĩkuũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩgakuo na kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ na itharia na oragani na hoi mĩhianano ona mũndũ wothe wendaga ũndũ wa maheni na akawĩkaga na makĩria arĩa maregete gwĩtĩkĩra thakame ya Jesũ hĩndĩ yakwa yakinya gũkua gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere gĩkuũ kĩrĩa gĩakuirwo nĩ Mwathani gĩkahingũrĩra mũromo wa igũrũ arogocwo Mwathani rĩu twĩ marũa-inĩ ma kĩambĩrĩria ithatũ na mũhari wa 19 Reke itũthome. Ngĩthoma ciugo ici atungatĩri othe waicatĩri othe waikia ithandũkũ-inĩ ũikie mwena-inĩ mũndũ wa ithandũkũ nĩ ũciaraga kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ ho Reke itũthome. Irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amwe ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Andũ acio angĩ a kerĩ nĩ bamĩrĩ yake mũtumia nĩ wa bamĩrĩ kuma mũtumia wake nĩwe Gacĩra kũu nĩkuo gwĩtĩkĩra nyina wacio waheo handũ ahĩtũke agakorwo e hakuhĩ ciana ciake rĩkĩano wake ciana rĩu kĩetu ciana ciake no ririkane ngiuga ciana ciake andũ arĩa me hakuhĩ ũmenye nĩwe hinya wa mũndũ ũcio ũngĩ nyina wacio nĩoka nĩarekwo aikie tĩri ũng'amaio hanini tu rekei nyina wacio aikie tĩri subiri kidogo mũnyitĩrĩrei mũndũ ũrĩa warerire wa mbere nĩ Jesũ rĩrĩa twarirwo harĩa Lazaro aigĩtwo augire nyoniai harĩa mamũigĩte onageria kwĩrwo na ninĩte thikũ nyina nĩaranunga augire nyoniai akinya ho akiuga heriai ihiga Mwathani arogocwo agĩĩta Lazaro akĩriũka na kĩande kiuga twana tũtũ nĩ tũrorwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nao Mwathani arogocwo atĩ ũrĩa wĩ muoyo nake ehoka ndarĩ hĩndĩ agakua na nĩ gĩkuũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ metĩkĩrio tu na thayũ maikie tĩri athire agĩcayaga okinya mbĩrĩra-inĩ kinya andũ makiuga onei ũrĩa amwendete gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩra ũngĩkorwo ndakwendete na nĩndĩrakorire andũ maroiga atĩ kũrĩra nĩ ngoma ndĩrenda kuga ũcio nĩwe wĩna ngoma kũrĩra nĩ Jesũ wa mbere no warerire maithori ma mbere marerirwo nĩ Jesũ nĩ ũndũ ũrĩa endete Lazaro kinya andũ makiuga atarĩtie onei ũrĩa amwendete nĩ ũndũ ũcio kĩrĩro kĩu kĩngĩgirĩrĩrio gĩtuĩkaga mũrimũ marĩkia gũikia ũmateithĩrĩrie macoke na hau thutha macokiei na hau thutha marĩkia gũikia nĩgetha andũ acio angĩ magĩe na mweke wa gũikia tĩri tafadhali oyai ciana icio nĩ tondũ nĩ mamwendete oyai ciana icio mũcihe handũ mateithiai nĩ inyuĩ ũteithio wao matirĩkĩtie arĩa maikĩtie maikie nĩwe hinya wake mũtiganĩria arĩa mekũhota ndagoke basi nĩ ũguo cokiai na hau thutha arĩa othe nĩ aingĩ na nĩ marenda gũikia nĩ marĩkwo maikie meherere hanini mahe nafasi no ũkorwo ũyũ ũrĩa ũteithio wake rekei ici waikie
waikia tu niguo itikira ati baba ni athiete gukora matu na waikia aleko aikia orerayo uguo tu Nuestro madre que aguiquia, que yo que te quería y tú, te quedas tu día era. Que yo shonge, ne wa duli a Canada, ara mara tu ka taga mo nake. Ni mai wa teri na gishiko. Ona kwa ndio kike ka tu ka teri aduli a Canada. Ara mara tu ka taga mo na muduli oyo. Ota koroma na guoko, ota wacha wa gishiko. Oria mwana kania soka na duda reu. Ndio shoki na duda. Na duda. Te kira tu joroge. Te kira tu. Dulia Canada. Dulia Canada. Dulia Canada. Tuena tumia Canada. Nigenda kukorwa. Kuti rohoka vitu tano likawera. Pale hanu gawi tume oneki. Tumia Canada. Kweli yai mwanengero teli mwana na gishiko. Kama kama nyikana moko, mamarecho. Karibiani. Nimara hewa teli mwana na dukalete ni maina. Atumia Canada hata kwa ikeke tu. Atumia nimekuhera atumia leo ni ojera leo ndio ndio tukora tukotie mono kana passport wera inyoyo ndio toina nawero ni twande kiwa ni mwadhani na mushara wagwo ni moyo leo alama watene tene arogo sho mwadhani ndio tu na rumana ngoko aiki Malekia durante o meu trabalho lá ela azulia a maikia anterior eu conto maikia então deu ela é mana tu kata kero mo zulio yo male ko maikia anterior eu tô até muga de mole kia de o goleu pas eu tô era ebo kole golori mwega ba atogete kia to ona na gwakora kwe borori mwega ma ona muruma ne kole kole andwara mata gwitikia kole borori mwega ma na kugitikia bwana na mugai na kwere wako
nake Isaka agĩtuĩkana agĩkua agĩturanĩrwo na andũ ao arĩa manakua, nake agĩkorwo mũkũrũ aninĩte mĩaka mĩingĩ, nao ariũ ake Esau na Jakubu makĩmũthika. Arogocwo Mwathani. Nake Ibrahimu tũigaga ũmũthĩ mĩaka ĩrĩa aikarĩte nĩ mĩingĩ, aikarĩte mĩaka 80. Ate Mũrungu arĩ na ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ Mũngũi arĩ o kuoya muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ rĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonda ici ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngona Ngai, nĩkwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa makamwĩrorera, na ti mũgeni, ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka nĩkĩ thĩinĩ wakwa. Arogocwo Mwathani. Ona ikonda ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa wa nyama wakorwo ndũrĩ ho, ũguo nĩguo aiguire. Aigua akiuga ciugo icio nĩ njĩra iria nĩ atarĩirwo mũno, ũrarĩ na indo ndũrĩ nacio, ũrarĩ na ndungata ndũrĩ nacio, ũrarĩ na ng'ombe na mbũri rĩu ndũrĩ, agĩtarĩrwo kũrigĩrĩria ũhoro erirwo atĩrĩ rĩu mwĩrĩ waku ũiyũrĩirwo nda. Aigire ciugo ici, ona ikonda ciakwa cia mwĩrĩ ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa wa nyama wakorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩngona Ngai, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, amu nĩ njũĩ Mũngũri arĩ o muoyo, na hĩndĩ ĩyo ngamwĩrorera ndigakorwo ndĩ na mwĩrĩ ũyũ ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Arogocwo Mwathani. Nake Roho Mũtheru akiuga tũthiĩ harĩa, kiuga ciugo ici, ũrĩa wĩna mũtharaba angĩkaga kũhurũkia, ona ndekuona mũnyaka nĩakagaĩrwo tũgakena mũno mũno nĩngiciaga tũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu, arĩa athingu nĩarathika nĩkĩa mekũnyariĩka nĩũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra bũrũri wa arĩa me muoyo. Nũngĩgaya ta Musa rĩrĩa rĩkwa Firaũni akiuma nyũmba yo nene akĩgaya mĩnyamaro, kwagwo gakenwo mũno mũno nĩ ngiri cia gatũrũme nĩmakagocaga Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu. Arogocwo Mwathani. Tũhandaga mũtharaba kĩrĩ kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ Jesũ agire ciugo ici, ũrĩa wothe ũkwenda kũhingĩra nĩoyage mũtĩ wake wa kwamĩrwo anũmĩrĩre. Nake Roho Mũtheru akiuga ũrĩa wĩna mũtharaba ona na angĩaga kũũhurũkia ona atekuona mũnyaka nĩakagaĩrwo ũthamaki. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩa atĩ Ibrahimu akuĩte oendete Ngai tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ngũkwenda mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho. Nake Isaka arĩkia gũtuĩkana, ariũ ake makĩmũthika na makĩhanda ihiga, na kuma o hĩndĩ ĩyo ĩtũire ĩtagwo na nĩguo gũtũra ĩtagwo ĩno nĩ mbĩrĩra ya Ibrahimu. Ngai wa muoyo mũrathimĩkana. Kei tuoe na tuigĩrĩre mahũa baadaye. Arogocwo Ngai Mũtheru wa witũ na Jesũ Mwathani witũ. Ithuĩ nĩtwarĩkia wĩra witũ Mwathani, tondũ warutĩte waku ũkarĩkia, na ũrĩa gũtigarĩte nĩ witũ na nĩtwarĩkia. Twaiga mũndũ haha tĩri-inĩ nĩgetha mũndũ ũguo eterere hĩndĩ ĩrĩa Karume
Ego makena ume akangiri nindo kama hebo yo tagathira. Uthamaki ura wa tene na tene. Twahoya uguo ni twenyerea Ngai tha witu na roho na Jesu mwathani witu. Andu aya othe megukite gikaro giki mwathani megucoka moimagare o mundu acoke kuria ekumite. Aria meguthie na maguru, aria meguthie na ngari, twahoya utongoria umite kuri we na makiria utongoria rugendo-ini rwa muoyo nigetha riria woka guturora ndukanakore tuikarite turi utangire tukorwo tutarie thiini wa ritwa ria Jesu tuteithie gutura thiini waku nigetha riria tugakoma tukome tutahurukitie mutharaba nigetha tukainuka bũrũri ũrĩa twĩriragĩria rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Hau hangĩ nĩ ha mũigĩrĩria wa mahũa rĩtwa rĩa mũtharaba rĩa kanitha nĩ rĩrehwo rĩa mũtharaba nĩgetha rĩigĩrĩrwo nĩ athuri a kanitha, athuri a kanitha special kanitha wa Karugia arĩa matungatĩirwo nĩ mũthuri ũyũ mũno na Julius ni akiri wega wali urenge rĩa ngoro na mutumia wake mwene ngari KBL abeco ingĩ 499C utigire ngari barabara na nĩ hingĩrĩirie ngari nyingĩ mũno rĩu andũ matirathiĩ marenda matiroka ona marenda gũthiĩ matirathiĩ bas ihũa rĩa ngoro nĩ rĩũke ihũa rĩa ngoro na nyina wa Shirũ anyitĩrĩrwo eha nĩ rĩũke iheha nĩ rĩrehwo ihũa rĩa ngoro ihũa rĩa ngoro ihũa rĩa ngoro nyitĩrĩrie imam rĩgĩ ihara kenda wa ihũa rĩa mũtharaba nĩ bangwo wega hapo ni sawa mamwe na hinya Ngai nĩ amũteithĩtie ihũa rĩu rĩngĩ nĩ rĩa ciana ciake nĩ rĩũke ihũa rĩrĩa rĩkũigĩrwo nĩ ciana ciake Njoroge Foibe Wanjirũ Amora nĩ ũkai Njoroge na ciangĩ ho methikire kũnyita nĩgetha akoti othe tondũ rĩngĩ no gũkĩremia andũ othe thank you very much yeye yule kindigiro nera mara mwitaga guka ciana ira mwitaga guka wacio manyitĩte nĩ ndĩramenya mwene mara mwitaga guka nĩ moke manyitanĩre arĩa meho nĩ nyitanĩrai ũguo ciana ira mwitaga guka aguka etoguka ri tweru thank you very much ndiona ta kwĩna rĩngĩ mau mangĩ nĩ ma mũndũ arutirwo heanai mawaru mahando na mũtikahande mwena ũmwe nĩ mahando round nĩ magĩrĩire gũsukumwo kidogo nĩ mahando round na mũndũ ũracokia ngatho eharĩrie mũndũ wa gũcokia ngatho eharĩrie oke haha hakuhĩ na niĩ nĩgetha ndĩmũhe microphone ĩno nĩgetha acokerie andũ ngatho andũ nĩ mahande mahũa bas nibondo harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra kuonia atungatĩri nĩ mambatĩte ĩtĩkĩra kũmonia harĩa megũikara nibondo akorwo nĩ ũranjigua wĩtĩkĩre kuonia atungatĩri